Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muyore tone oiguano waro mutheru no mutheru amuciarire mutwike aithe umwe na mutwike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muyore tone oiguano waro mutheru thiaga imoyoirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano waro mutheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano waro mutheru muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano waro mutheru roho mutheru atonya ngoro agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano waro mutheru anyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia
aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra,
maithori Yekuria gutari na maithori Ugatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ndakinya iguru Ugatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ndakinya iguru nĩngahurũka Na kũu ngatũũra na gĩkeno Kwĩna arata arĩa angĩ mambatire Tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Arata kwa mũtigetigĩre Ona Mwathani mũtikamake Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo Mbara iria ciothe twanahũrana Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Kinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Umeinuliwa juu
twakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu na tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utu, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utu, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utu, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana. Tunasema ni asante Bwana kwa siku ya leo. Tunasema wewe ni Mungu na hakuna Jehova mwingine Bwana kando na wewe Bwana. Asubuhi ya siku ya leo Bwana, tunataka kujiepusha na mambo ya dunia Mfalme, ili Bwana tukanene Bwana kutokana na utukufu wako na jina lako Jehova. Tunaliinua jina lako Mfalme wa Israeli. Sema hakuna Mungu mwingine kando na wewe Mfalme. Jina lako litukuzwe, jina lako liheshimiwe. Tumeona mkono wako Bwana pamoja na Mungu wa Israeli katika ile juma ambayo imepita Bwana, tumekuona Jehova. You have walked with us, O Lord, that week, my God. Oh, my God, you have protected us, my Father. In the mighty name of Jesus, we worship you. We exalt you. We lift your name. In the mighty name of Jesus, there is no other God but you. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you have given us breath, my God. You have given us life. You have met us, O Lord, at the point of our needs. We say thank you, my God, for the grace of provision, for your protection. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Uabudiwe siku ya leo Bwana. Uinuliwe siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tawala maisha yetu Bwana. Tawala familia zetu Bwana. Tawala mawazo yetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship you, my God. We exalt your name. Tunalishukuru jina lako, tunaliheshimu Mfalme wa Israeli. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Mfalme wa Israeli. Katika jina la Yesu Kristo, jina lako liheshimiwe, jina lako lihimidiwe. Asubuhi ya siku ya leo tunasema ni asante. Hatuna lingine Mfalme ila Bwana kukuinua, ila Bwana kukuheshimisha. Katika jina la Yesu Kristo umekuwa mwaminifu Jehova, umekuwa mwaminifu Mungu. Tunaliheshimu jina lako
asubuhi na lives, my siku ya God. leo. In the mighty Hatuna name of mengine Jesus. mfalme In the mighty ila name of Bwana Jesus. In kukuinua, the mighty name of hatuna Jesus. mengine In the Jehova mighty name of ila Jesus. Bwana In the mighty name of kukuheshimisha, Jesus. hatuna In the lingine mighty name of Jehova Jesus. ila In Bwana the mighty name of kukuinua Jesus. In the katika mighty name of jina la Jesus. Yesu We Kristo. worship you. Mataifa We yakajue glorify your name. jinsi ulivyo In the mighty mwaminifu, name of Jesus. mataifa In the mighty yakajue name of Jesus. jinsi ulivyo mtakatifu Wewe ni katika Mungu jina mkuu. la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema. Asubuhi ya In the siku mighty ya name of leo Jesus. Bwana, hatuna Have your way, Mungu my God. mwingine, Mungu Have your way, my Father. ni wewe tu, In the mfalme wa mighty name of Israeli. Jesus. In the mighty name of Tunakuangalia Jesus. mfalme mwenye We heshima exalt your zote, name. tunataka Have Bwana your way, my God. utuinue, Have tunataka your way, Bwana my God. utusaidie We speak Bwana to this katika atmosphere. ibada hii We tunaelekea speak Bwana to this kuanza, atmosphere. tusianze In the na mighty nia name of yetu Jesus. Bwana, May tusianze it na obey you, my fikra God. zetu Jehova, In the mighty name of tusianze Jesus. Jehova njile Tuongoze na sisi Bwana. wenyewe Bwana, Tuongoze Bwana. tujiendeleza In the mighty name of mfalme, Jesus. tunataka In the Bwana mighty name of tupelekwe Jesus. na wewe, In the mighty Mungu name wa of Jesus. Israeli, In the mighty name katika of Jesus. jina la Yesu We Kristo. worship you. Wewe ni We mfalme glorify mwema, your name. wewe ni In the mfalme mighty name of mwema, Jesus. wewe ni In the mighty mfalme name of mwema, Jesus. In the katika mighty name jina of la Jesus. Yesu In Kristo. the mighty name Wewe of Jesus. umekuwa Jehova We njile, worship you. msaada We wetu exalt Jehova, your name. umekuwa In the mighty name mwaminifu of Jesus. Mungu wa In the Israeli, mighty name of mbele na Jesus. nyuma tumekuona, Have your katikati way, Bwana my God. tumekuona, Have your way, my Mungu wa Israeli, juu na chini Tunasema ni asante tumekushuhudia Bwana. ukitenda Tunasema ni makuu, asante Bwana. ukitenda Tunasema ni mazuri asante Bwana. katika jina la Yesu Tunasema ni Kristo. asante Bwana. Lihimidiwe jina Tunasema ni lako asante Bwana. Mfalme, In the lihimidiwe mighty jina name of lako Jesus. Jehova, In the mighty name of katika Jesus. jina la In Yesu the mighty name Kristo. of Jesus. In the mighty Wewe name of umekuwa Jesus. mwaminifu We Bwana worship kwetu. you. We glorify Katika your name. jina la Yesu Have your way, Kristo. my God. Have your way, my Father. Wewe umekuwa In the mighty name of mwaminifu. Jesus. In the mighty Wewe name of umekuwa Jesus. mwaminifu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We exalt your name. We lift your name, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tawala maisha yetu Bwana. Kuja utawale Bwana. Tawala familia zetu Bwana. In the mighty name of Jesus. Tawala na hii ibada Bwana. Hii ibada ya kwanza Bwana. Kuja utawale Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are gathered here, my God, to praise you, my God, to say you are our good God, my God. In the mighty name of Jesus, we are gathered here, my God, to call you Prince of Peace, my God. In our lives, my God, you are Prince of Peace. In this church, my God, the Ophilas Church, thine, my God, you are the Prince of Peace. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we say thank you, my God. 16th of March, my God, 2025, my God, we say thank you, my God. We say thank you, my God. My prayer today, my God, is that we are going to have, my God, a lifestyle, my God, of giving you thanks, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in this life, my God, help us, my God, to say thank you every time, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in all circumstances, my God, help us, my God, to say thank you, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we say thank you, my God, for the baptism we had, my God, on Friday, my God. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have opened, my God, our spiritual eyes, my God. You have opened, my God, our spiritual ears, my God, so that we can listen, my God, so that we can obey, my God, to your voice, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I pray, dear Lord, for all the men in this altar, my God. They are in your hands, my God. I speak a blessing to them, my God. Those who are here, my God. Those who are coming, my God. I speak your blessing, my God. Dear Lord, I pray, dear Lord, for all the ladies, my God, in this church, my God. They are blessed of you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I pray for the youth, my God. May you visit them, my God. May you give them strength, my Father. In the mighty name of Jesus. We say thank you, my God, for all the children, my God, of this altar, my God. In the mighty name of Jesus. They are blessed of you, my God. Wherever they are, my God, they are blessed of you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, for you are doing something new, my God. You are doing something new, my God. This morning, my God, you are going to elevate our lives, my God. In the mighty name of Jesus. You are going to give us, dear Lord,
new names, my Father, in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. We worship you, we glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu tena ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu tena ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe? Basi tunasema na kama wewe. Basi tunasema hakuna kama wewe Bwana. Basi tunasema hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Basi tunasema hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Nani kama wewe Bwana? Ni nani ainua Bwana? Nani kama wewe? Ni nani aokoa Bwana? Nani kama wewe? Basi tunasema hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Basi tunasema hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Basi tunasema hakuna kama wewe Jehova Bwana wa mabwana. Basi tunasema hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Basi tunasema wewe Bwana wa mabwana. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani aokoa Bwana? Nani kama wewe? Ni nani adumisha
maisha Jehova. Wewe ni nani yuko hapa Jehova? Nani kama wewe? Basi tunasema hakuna kama wewe. Basi tunasema hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Basi tunasema hakuna kama wewe. Jehova. Basi tunasema hakuna kama wewe. Bwana wangu. Basi tunasema hakuna kama wewe. Hatuzuiliki Bwana wangu. Basi tunanena hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Bwana wa mambo. Basi tunasema hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Bwana wa mambo. Basi tunasema hakuna kama wewe. Jehova. Bwana wa mambo. Basi tunasema hakuna kama wewe. Bwana wa mambo. One more time. One more time. I say one more time. Lord, I need you now. One more. One more time. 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 Lord, I need you. One more time. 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 Lord, I need you. Every day, every hour, every minute, Lord, I need you. One more time. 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 Lord, I need you. One more time. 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 Lord, I need you. One more time. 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 Lord, I need you. Mshukuru Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. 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 Ametenda maajabu. Fadhili zake za milele. Ametenda miujiza. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele.
fadhili zake za milele, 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 fadhili zake za milele. Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele, mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele, ametenda maajabu, fadhili zake za milele, ametenda maajabu Yesu, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za tunalinua jina lako milele. mfalme wa Israeli tukisema Bwana fadhili zako ni za milele mfalme wa Israeli. Fadhili Umetenda zako ni za maajabu milele, Bwana, umetenda makuu Umetenda katika jina maajabu. la Yesu Kristo. Umetenda makuu Jina lako Bwana In the limehimidiwa mighty name Bwana, of Jesus. limeinuliwa In mfalme the wa mighty name of Israeli. Jesus. In the mighty name Umetenda of Bwana Jesus. mambo ambayo Umetenda Bwana makuu hayawezi Bwana. kutendwa na mwanadamu In the mighty mfalme. name of Jesus. Katika You jina have la met Yesu us, O Lord, Kristo wa at the Nazareti. point of our need. Wewe umekuwa In the mighty mwaminifu name of Mungu wa Jesus. Israeli. King of kings, my God. You are worthy to receive praise. You are worthy to receive honor. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship you, my God. We glorify your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Umekuwa mwaminifu Bwana maishani mwetu Bwana. In the mighty name of Jesus. Umekuwa mwema Bwana. In the mighty name of Jesus. We worship you, my God. We glorify your name. In the mighty name of Jesus. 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 We lift your name, O Lord, above all other names. We declare there is no other God, creator of heaven and earth. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have been our good God, my God. In our lives, my God. In our families, my God. In our areas of work, my God. In our businesses, my God. In the church, my God. You have been our good God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have fought our battles, my God. We say thank you, my God. We say thank you, my God. Tunasema ni asante Bwana for the plans you have, O Lord. For the plans you have, O Lord. Plans to prosper us, O Lord. Plans to elevate us, O Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We pray, dear Lord, that you will take us, O Lord, to another level, my God, of praising you, my God, of loving you, my God, of seeking you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you take our prayer life to another level. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are going to elevate us, O Lord, in supporting your work, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship you, my God. We glorify your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We call you the beginning. We call you the end. We call you Alpha and Omega, my God. In our lives, my God. In our lives, my God. We don't have any other God but you, my God. In the mighty name of Jesus. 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 We call upon, dear Lord, your kingdom to come, my God. This morning, my Father. This hour, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you for your divine visitation. Thank you for your divine visitation. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We say thank you for your word. Your word is light, my God. It has been light in our lives, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Your word, my God, is our daily bread, my God. Is our daily bread, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Your word, my God, it has been our daily bread, my God. In the mighty name of Jesus.
that has given us life, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. And this Sunday, my God, we pray that you nourish us, O Lord, with your gifts, my God, with your heavenly gifts, my God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we worship and glorify your name, because you are our good God, and we don't have any other God but you. In the mighty name of Jesus, we worship and glorify your name. Amen. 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 Fadhili zako za milele, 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 Fadhili zako za milele. tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini, chini ya miguu yako Bwana, tunasongea, twanyenyekea, twanyenyekea chini, chini ya miguu yako Bwana, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini, chini ya miguu yako Bwana, twanyenyekea. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe tegemeo, ni wewe Bwana,
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe uliye juu, ni wewe uliye juu, wewe ni wewe siku ya leo, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe Bwana, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Bwana, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na neema. Wewe Bwana, kama sio wewe Bwana, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Bwana, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema tele, umejawa na neema tele. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako wewe. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa
heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Na kuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu. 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 Na kuinua wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuinua wewe ni chanzo cha uhai wangu. Yes, Jesus. Tunakuinua sababu wewe ni chanzo na mwisho wa maisha yetu. Asante Yesu, sababu kweli wewe ndiye chanzo na mwisho wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Amen. Asubuhi ya leo, kwa majina naitwa Paul Jihia. Nimeokoka na nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Amen. Asubuhi ya leo niko hapa nikitaka tunene neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sababu bila neno hakuna mahali tunaenda. Pia wewe mshirika wetu wa online, member wa TV, pia wewe bila neno hakuna mahali tunaweza enda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko hapa hii asubuhi ya leo ili tunene neno la Mungu, ili tujue maisha bila Yesu ni bure. Bwana asifiwe. Amen. Wewe hapana jari yoyote yenye watu wanaongea na huko kukuhusu, ni kama huyu amekuwa mjinga, ni kama huyu hata hajijui, sababu ya kukuja asubuhi na mapema ili usikie neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kuna mshahara juu ya yote. Bwana asifiwe. Biblia inasema ukiamua kufanya mabaya, fanya kabisa. Bwana asifiwe. Biblia inasema ukiamua kufanya mazuri, tenda yote. Bwana asifiwe. Amen. Sababu kuna mshahara. Sasa ni wakati wako, ama ni jukumu lako wewe mwenyewe ujichagulie, unataka kutenda mema ama unataka kutenda mabaya. Bwana asifiwe. Ni kwako wewe mwenyewe. Jichunguze ujue unataka kufanya nini. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tukimbie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
12. Tukifika hapo tuseme amen. Haleluya. Nataka Bwana asifiwe. Ni Wakorintho. Haleluya. Wakorintho wa kwanza rango ni wa 12 hapo 12. Teacher Danson taka utusomee ili tusikie vile neno la Mungu linataka, sababu linasema kuhusu. Bwana asifiwe. Amen. Zile jukumu lenye umepewa katika madhabahu. Bwana asifiwe. Amen. Ili tuweze kufanyisha kazi bila uoga wowote. Wacha tusomewe ili tusikie. Wow, God is good. At the time. God is good. At the time. Wow, it is the book of 1 Corinthians chapter 12 verse 12. Bwana asifiwe. Amen. 1 Corinthians chapter 12 verse 12. And the Bible says, for as the body is one and has many members, but all the members of that one body, being many, are one body, so also is Christ. Verse 13, for by one Spirit we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks, whether slaves or free, and have all been made to drink into one Spirit. Verse 14, for in fact the body is not one member but many. Bwana asifiwe. Amen. Verse 15, if the foot should say, because I am not a head, I am not of the body, is it therefore not of the body? Verse 16, and yes, Zafikisha hapo. thank you. Tutaendelea. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii inaongea kuhusu mwili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Na katika hii maandiko inaongea kuhusu mwili wa Yesu Kristo. Na mwili wa Yesu Kristo inatengenezwa na mimi na wewe na huyo mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni mimi na wewe tunatengeneza mwili wa nani? Mwili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ndipo inafika mahali inauliza. Inasema ati alikuja kwa ubatizo. Akakuja akabaptize mwenye ako na makosa na mwenye hana makosa, mwenye ameamini na mwenye hajaamini. Bwana asifiwe. Ili tukue mwili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ndipo inafika mahali inasema ingekuwa mimi, juu mimi si kidole, sitafanya. Bwana asifiwe. Amen. Sitafanya chenye mguu inafaa kufanya. Bwana asifiwe. Amen. Tutaishi hapo sababu tunagoja hiyo kidole ili iweze kufanya kazi yenye inafaa. Bwana asifiwe. Amen. Nayo mguu umeitwa hapo ukiwa kama mguu ili mwili wa Yesu Kristo ikamilike. Bwana asifiwe. Amen. Lakini juu umeitwa ukiwa kama mguu, ukipata chenye mkono inafanya, unasema mimi sitafanya sababu kama kazi yangu ni ya mguu. Bwana asifiwe. Amen. Ukiwa mguu na umekataa kufanya chenye inahitajika, tutaishi hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Unatuvuruta nyuma sababu tunataka kuenda mbele, lakini juu wewe ndiye mguu unataka tu kumark time. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sijui kama mnanisikia. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Unataka tu kumark time. Hakuna chochote unataka kufanya. Lakini wewe
umeitwa ukiwa mguu ili ukamilishe mwili wa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Na wewe sikio, umeitwa kama sikio, usikize neno la Mungu, usikie ili ukifika na hapo uweze kueneza neno la Mungu. Uko tu pale. Bwana asifiwe. Amen. Unasikia lakini unanyamaza, utaki kueneza neno la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Hakuna mahali unajenga mwili wa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Ingekuwa ni season ama ni service ya Kikuyu, tungeimba ile wimbo inaimbagwa, agi moigaga matire na iheo icio. Bwana asifiwe. Amen. No niki ruragia, no niki we mwene waheirwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Tutaiba hiyo sababu ni wakati wa season ya Kiswahili ama Kiingereza. Bwana asifiwe. Amen. Lakini jiulize swali, mimi nimeitwa nikiwa nimepewa kipawa gani katika kanisa la Yesu? Bwana asifiwe. Amen. Uko pale, uko muibaji. Haleluya. Amen. Uko pale, uko muibaji, lakini unagoja hata wenye hawana hiyo sauti ya kuimba, umenyamaza tu, nasema wacha tu wang'ang'ane. Haleluya. Amen. Hakuna kujenga, unajenga mwili wa Yesu Kristo. Uko tu pale nyuma, uko na uongozi fulani ama umechaguliwa ama kumechaguliwa mtu mwenye anaweza simama kama pengo la chairman wa kanisa, lakini uko tu pale. Wewe unajua umeitwa ukiwa kiongozi katika kanisa. Haleluya. Amen. Lakini uko tu pale, utaki kufanya kitu. Hakuna kujenga, unajenga mwili wa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Sababu tukirudi nyuma pale karibu pale raini ya 7:6 hapo inasema ati tulipatizwa, tukajazwa na Roho Mtakatifu na tukagaiwa kila mtu kipawa chenye ataenda kufanya nacho kazi. Bwana asifiwe. Amen. Lakini uko tu pale. Haleluya. Amen. Piga hesabu ndio ujue kila kitu inahitaji kile kingine. Na mimi jua na kuhitaji, sababu wewe ni wa maana. Bwana asifiwe. Amen. Wewe unaweza kaa tu pale chini, unaweza kaa tu hapo nyuma useme kwa kanisa hiyo naonanga tu ni Pastor Rusi, naonanga ni Pastor Wainaina, wako na maana. Bwana asifiwe. Amen. Imagine unakosea. Haleluya. Amen. Nikwambie siri moja mpaka wewe mwenye unatuangalia kwa TV. Nikwambie siri moja. Wewe ni wa maana. Amen. Wewe ni wa maana. Bwana asifiwe. Amen. Hebu geukia huyo mwingine umwambie yeye ni wa maana. Wewe ni wa maana. Haleluya. Amen. Mwambie wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana. Sema mimi ni wa maana. Mimi ni wa maana. Nikwambie sababu sasa ni gani wewe ni wa maana. Bwana asifiwe. Amen. Ingekuwa wewe si wa maana, singekuwa nimepewa hapa hii wakati niseme Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Ningekuwa nasema Bwana asifiwe, hizi viti haziwezi niambia amen. Haleluya. Amen. That's why I'm saying wewe ni wa maana. Bwana asifiwe. Hii kiti haiwezi niambia amina. Haleluya. Amen. Hii kiti haiwezi niambia amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ukiwa umekaa hapo chini, hata kama ukue hukujangi kuimbisha hapa, hata ikue hakuna uongozi yoyote umepewa katika kanisa, jua wewe ni wa maana.
kutoka siku ya leo, jua wewe ni wa maana. Bila hii mkono, bila hii kidole, kuna kitu haiwezi itwa. Bila hii kidole moja. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo inaitangwa kwa Kiswahili wathe witagwo tena Githweri na. Bwana asifiwe. Uremavu. Itakuwa unaelezewa, mnaongelelea kuhusu yule Paul. Paul mgani? Yule mwenye hananga kidole moja. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. That's why I'm saying each and every one, we are building the body of the Christ. Bwana asifiwe. Amen. Juu wewe umeitwa kama kidole. Wewe umeitwa kama sikio. Wewe umeitwa kama mguu. Wewe umeitwa kama kichwa. Wewe umeitwa kama macho. Bwana asifiwe. Amen. Na kila mtu, Mungu yeye mwenyewe amejigawia kila mtu kazi yake yenye anafaa kufanya. Bwana asifiwe. Amen. So wacha kukaa tu ukisema hata nikienda pale mbele sitaonekana kama nilikuwa. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Wacha kusema hiyo maneno. Hata kama sisi hatutakuona, hata kama our bishop hata kuona, hata kama our pastor hata kuona, jua kuna mwenye anakuona na anajaza faili yako ulikuwa. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ukikaa hapo chini kupanguza tu hiyo kiti, Bwana asifiwe. Amen. You are building the body of the Jesus Christ. Bwana asifiwe. Amen. Usichoke. Ona kazi yenye unafanya, hiyo ndio yenye Mungu amekuitia. Bwana asifiwe. Amen. I'm sure, and I'm saying this, I'm sure, kutoka tuingie kwa hii kanisa, ama miaka yote yenye hii kanisa imewahi kuwa, kuna mtu hajawahi osha toilet. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Mnakubaliana na mimi? Bwana asifiwe. Amen. Mnakubaliana na mimi? Ndio. Lakini kuna mwenye ana play hiyo role ya kuosha hiyo choo inakuwa safi. Na unaenda wewe mwenyewe. Hallelujah. Huyo ameitwa anakamilisha mwili wa Yesu Kristo na hiyo njia. Hallelujah. Na ndio maana tunaambiwa kila mtu amejigawi. Kwa hivyo usione tu ni kukuja tu na kuhubiri hapa. Unaweza kosa hiyo yote. Bwana asifiwe. Amen. Lakini hii kiti unapanguza. Lakini hapo kwa ofisi wewe mwenyewe ndio unajuanga hapa panahitaji hii na hii na hii. Hallelujah. Amen. Lakini umekaa tu hapo. Unajua role yako ni gani, lakini hutaki kuifanyisha kazi. Bwana asifiwe. Amen. Juu ninakuhitaji na wewe unanihitaji ili tukamilishe nini? Mwili wa Yesu Kristo. For example, saa hii umetoka tu hapa. Tuseme unaenda mahali na penye unaenda hakuna matatu yenye inafika huko. Bwana asifiwe. Amen. Hakuna matatu yenye inafika wapi? Huko. Inafika huko. Lakini stage yenye umefika unauliza ni gari gani zinaingiaga huku? Unaambiwa hakuna gari zenye zinaingianga. Lakini wale watu wa bodaboda au tu ndio wanaweza kupeleka. Lakini umedharau huyo mtu. Umemdharau kwa nini? Bwana asifiwe. Amen. Amewekwa hapo ili na yeye afanye chenye na wewe huwezi fanya. That's why I'm saying nayo sasa hiyo ni mambo ya usafiri. Nayo hapa inakuja wakati wa neno. Hautapeana neno, hautaimba, hautaosha kanisa,
hautafanya ile ingine yenye inahitajika katika madhabahu. Bwana asifiwe. Amen. Jua kuna kitu wewe mwenyewe ufanye. Bwana asifiwe. Amen. Jua kuna kitu wewe mwenyewe hautaki kukamilisha mwili wa Yesu Kristo. Ndio maana unasikia ati mkono. Usiseme ati juu mimi ni mkono, ati sitafanya chenye mguu anafanya. Kuja fanya chenye unafanya ukiwa kama mkono. Mguu asimame katika pengo lake, sikio isimame katika pengo lake, macho isimame katika pengo lake. Bwana asifiwe. Amen. Ili mwili wa Yesu Kristo ikamilike. Bwana asifiwe. Amen. Tulienda ubatizo on Friday wenye walikuwa. Bwana asifiwe. Amen. Our askofu aliachilia ama alinena maneno ya nguvu. Ameachilia nguvu, ameachilia uwepo ndani yenu. Bwana asifiwe. Amen. Na mkajigawiwa mambo mingi sana ili muweze kukuja kueneza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kuna mwenye aliachiliwa unabii. Bwana asifiwe. Amen. Kuna mwenye aliachiliwa maraika wa maombi. Kuna mwenye aliachiliwa mambo na uibaji. Kuna mwenye aliachiliwa kipawa cha uponyaji. Bwana asifiwe. Amen. Na hiyo yote, hiyo ndio inakamilisha mwili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Mwenye aliachiliwa kipawa ya uponyaji, mwenye aliachiliwa kipawa ya uibaji, mwenye aliachiliwa kipawa ya uchungaji, mwenye aliachiliwa ile kipawa yoyote yenye wewe mwenyewe Mungu yeye mwenyewe alikuachilia. Bwana asifiwe. Amen. Tukiziunganisha zote, tuziunganishe, zinatengeneza mwili wa Yesu Kristo. Lakini tutatengeneza mwili wa Yesu Kristo kama tuko kitu ngapi? Sababu anasema amejigawia mambo mingi, lakini mwenye amegawa ni nani? Ni mtu mmoja, lakini kazi ni mingi. Amefanya nini? Na roho ni ngapi? Roho ni moja, lakini roho zenye ameachilia kwa kila mtu ni mingi, lakini mmoja tu ni Roho Mtakatifu mwenye amegawa. Bwana asifiwe. Amen. So mwili wa Yesu Kristo ni moja, lakini chenye inatengeneza mwili ya Yesu Kristo ni mambo mingi. Ni mimi, wewe na huyo mwingine. Bwana asifiwe. Roho wa Yesu Kristo ni moja, lakini amekuachilia roho ya uponyaji, amekuachilia roho ya uibaji, amekuachilia roho ya kila aina. Lakini roho ya Yesu ni ngapi? Ni moja. Tukiachiliwa hivyo, tunafaa tutengeneze ama tukae chini, kila mtu afanye kulingana na chenye amegaiwa. Bwana asifiwe. Juu nasema hivyo sababu tuko na daktari hapa. Daktari, unaweza jitengeneza? Bwana asifiwe. Hawezi jitengeneza. Anahitaji daktari mwingine ili aweze kumtengeneza. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Hebu ambia huyo mwingine, mimi nakuhitaji. Mimi nakuhitaji. Mwambie na nguvu, mimi nakuhitaji. Mimi nakuhitaji. Nakuhitaji katika hii ushirika. Nakuhitaji katika hii ushirika. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Sababu hatuwezi ama siwezi nikiwa peke yangu. Daktari anahitaji daktari mwingine ili amtengeneze. Lakini usisahau yeye ni daktari. Ni daktari. Kuna mtu hajui kinyozi. Bwana asifiwe. Amen. Ukienda kwa kinyozi
ukuje uniambie kama kuna kinyozi mwenye ataweza kujinyoa design. Kunaye? Kuna. Hallelujah. Amen. Kunaye ataweza kujinyoa design? Basi jua wewe ni wa maana. Amen. Hallelujah. Amen. Jua wewe ni wa maana. Na ndio sababu tunasema hakuna kinyozi, hakuna daktari anaweza kujifanyia kitu yoyote. Lakini ako na hiyo experience ya kufanya ya nini? Ukienda wewe atakufanyia. Lakini yeye hata umpate na ako na hiyo ujuzi yote, haezi jifanyia. That's why anahitaji kinyozi mwenzake. Ndio maana daktari anahitaji daktari mwenza. Naye ndio maana mshirika na yeye anahitaji mshirika zake. Hallelujah. Amen. Sababu ikifika ati ni mimi nitaimba, ni mimi nitahubiri, ni mimi nitapanguza hizi viti, ni mimi nitapanda huko juu kutengeneza hiyo speaker, ni mimi nitatengeneza hii sauti, siwezi. Bwana asifiwe. Amen. Ndio maana unapata kila mtu akona mahali Mungu yeye mwenyewe amejigawia yeye. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekwambia wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana. Abia huyo mtu mwingine, wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana. Mwambie asijidharau. Usijidharau. Bwana asifiwe. Amen. Hilo ndilo nilikuwa nalo neno la leo. Ya kila mtu ajue ako na sababu ya kuwa katika madhabahu. Bwana asifiwe. Amen. Ili tuweze kutengeneza mwili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo ikuwe hauimbi, ikuwe wewe unapanguza viti, jua wewe ni wa maana. Nimekwambia ingine rahisi sana ni kuwa wewe ni wa maana, sababu uko hapo unasema amen. Sababu hii kiti haiwezi sema amina. Bwana asifiwe. Amen. So Mungu awabariki na watende mema, kila mtu akijua chenye ameitiwa katika nyumba la Mungu la Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Mbarikiwe na Mungu awatende mema. Amen. Tukijua kila mtu chenye anafanya. Amen. Amen. God is good. God is good. And all the time. So thank you so much, Paul, for that teaching. And we are reminded that there is a role that God has given you to take here in church. Bwana asifiwe. So to add on that, we are still in our first service, and we thank God for this Sunday, 16th of March 2025. Bwana asifiwe. So as we come to the end, I would like us to open the book of Ephesians. Ephesians chapter 6. I will not take long, but there is something that I feel we need to remind ourselves. It is not a new teaching. Ephesians chapter 6. It is still one of the epistles of Paul. We have just read 1 Corinthians chapter 12, verse 12. Now we are in Ephesians chapter 6. I will start from verse 11. So even as we do the different duties, the roles that we have been given here, it's very important to know as a believer, as a Christian, how you are supposed to be. Bwana asifiwe. So Ephesians 6 verse 11 says, put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles
of the devil. Bwana asifiwe. Of course, for us who were baptized on Friday, we thank God for that service. And if you reflect on still on the baptism of Christ, after baptism, what happened? Bwana asifiwe. So even as Christians, after that baptism, we also need to arm ourselves. Bwana asifiwe. So we are being reminded in the book of Ephesians chapter 6 verse 11 to put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Verse 12, for we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. So we don't wrestle against flesh and blood. There are some things that we go through in life, and you cannot go and report to the police station. Bwana asifiwe. There are some battles that, spiritual battles, of course spiritual battles, you can't go to a police station. Bwana asifiwe. You start explaining to them what you are going through. Or maybe some attacks. We cannot go to the doctor. Bwana asifiwe. But as believers, as Christians, we have been told to put on the full armor of God, because we don't wrestle against flesh and blood, but against principalities. So to fight against those principalities, what do we need? I read verse 13. Therefore, take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day. The evil day. So the Bible is talking about the evil day. So it is there. In this life that we are living, things will not just be smooth from the beginning up to the end. No. There will be that day of evil. Okay, and having done all, to stand. So verse 14 we have, stand therefore, having guarded your waist with truth. So the first thing we are being reminded is truth. Bwana asifiwe. Truth. So even as we think about the fight, the spiritual fight, the spiritual battles that we have, number one, we need to armor ourselves with truth. Bwana asifiwe. So stand therefore, having guarded your waist with truth, having put on the breastplate of righteousness. Number two. So we have talked about truth. The other one is righteousness. Bwana asifiwe. There is a teaching that was here last year. I think it was last year, if I'm not wrong. There was a guest here, one of the bishops in this country, around the month of April there. And he said that in his teaching, he talked about that thing that attracts God in your life, you guard it. Bwana asifiwe. And if we may go back to the Old Testament, we know the story of Noah. He was saved by God because of righteousness. Bwana asifiwe. So this is another thing that we are supposed to have, the breastplate of righteousness. Verse 15, verse 15 I read, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. Verse 16, above all, taking the shield of faith. Bwana asifiwe sana. Number 3, shield of faith. Last Sunday, in our first service, we were taught about faith. God is good. And we read, I think, Hebrews chapter 11, if I'm not wrong. The shield of faith. We cannot please God if we don't have faith. Bwana asifiwe. And Romans, I think Romans 10 verse 17, if I'm not wrong. It says that faith comes by hearing, Bwana asifiwe,
and hearing the word of God. So, as we continue with this journey of faith, journey of salvation, we must shield, we have to take the shield of faith, with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Bwana asifiwe. So that is number 3. Number 1 was truth. Number 2 was the breastplate of righteousness. Then number 3, we are being reminded about faith. So as a believer, I need to ask myself, which part do I need to work on? Is it the area of telling the truth? Maybe that week that has passed. If I don't want to ask those people who lied, I don't want to ask that. But in case I ask, I know I'll get a number. Bwana asifiwe. Verse 17 we have, and take the helmet of salvation. The helmet of salvation. Bwana asifiwe. I continue, and the sword of the Spirit, which is the word of God. Bwana asifiwe. The word of God. The sword of the Spirit. So if I take a week without reading the word, then I am becoming a weak Christian. Weak. Bwana asifiwe. If I take 2 days, I am not meditated on the word, then I am a weak Christian. If I don't have faith, we don't walk by sight, we walk by faith. Bwana asifiwe. So let me repeat verse 17. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. This word of God is light in our lives. And it is the only book that we have where we can get the moral values. Moral values. So we need to allow the message of Christ to dwell in us richly. Bwana asifiwe. God is good. As I conclude, I am in verse 18. So the present worship team should be preparing. We shall have a moment of worship even as we conclude this service and as we usher in the second service. So praying always with all prayer. Bwana asifiwe. God is good. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit. Bwana asifiwe. Praying always. So prayer should be a lifestyle of every believer. A lifestyle. It should be something that you need to have, I need to have. And we have been asking God for protection. Bwana asifiwe. I hope you have taken a day or two asking for the protection of the Lord. Bwana asifiwe. We have also been praying a prayer of thanksgiving. And I think it's also a lifestyle. In our prayers, we are supposed to have that thanksgiving in all circumstances. Let's not just have a prayer of asking. In our prayers, let's have this thanksgiving. So praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints. Verse 19. And for me, that may be given to me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel. Bwana asifiwe. So I think I will stop at that, and I hope it will be a moment of self-reflection, a moment of self-evaluation. I ask myself as a believer, which area do I need to improve? Is it the area of the reading the word, which is the Spirit, which is the sword of the Spirit? Is it about faith? And as we have said, we have read there, faith.
It comes by hearing, and hearing the word of God. Do I need to improve in truth, breastplate of righteousness, helmet of salvation? Remember, Philippians 2 verse 12. Philippians 2 verse 12. Working out your salvation. So it's something that you need to work out. Bwana asifiwe. So I'll stop at that. I would like us now to rise up on our feet. I believe there is an area that you need to tell God to help you, to improve. Bwana asifiwe. You have listened to the word in Ephesians chapter 6. You have listened to the word in the book of 1 Corinthians chapter 12, verse 12, going forward. So as a believer, you are there. You feel that I need to work on this area. We are going to make a prayer. Are we together? You just tell God to help you. And also telling him thank you for the many things he has done, for that moment that we had, asking for the protection of God and saying thank you. Kindly stand up. May the Lord bless you. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Bwana yanitosha, sauti zote nilizosikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Bwana nitosha, sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba, yote ni makweli, maana pia wayatenda kwa upendo. Yale umetenda Baba, yote ni kweli, maana pia wayatenda kwa upendo. Yale uyatenda Baba, yote ni kweli, maana pia wayatenda kwa upendo. Yale umetenda Baba, yote ni kweli, maana pia wayatenda kwa upendo. Uweponi mwako kuna amani, napenda nikae na wewe Bwana. Uweponi mwako kuna amani, napenda nikae nawe Bwana. Sema weponi
inua tu sauti yako, mwambie Bwana, uweponi mwako ningependa tu nikae nawe asubuhi ya leo. Maishani mwangu ningependa nikae nawe Bwana. Ningependa uwepo wako ukawa ndani yangu siku ya leo. Ninapotumika katika madhabahu haya, naomba uwepo wako Bwana ukawe ndani yangu siku ya leo. Ninapenda nikawe nawe Bwana. Ninapenda nikakae ndani yako Bwana, kwa kuwa sina mwingine ila wewe. Uweponi mwako ninapenda nikakae tu pale. Ninapenda tu nikalinua jina lako. Ninapenda tu nikakuabudu katika uweponi mwako. Ninapenda tu Bwana nikalisifu jina lako. Ninapenda Bwana nikakutukuza. Ninapenda Bwana nikakupenda with an endless love God. Bwana ninapenda tu ukaniinua. Ninapenda tu Bwana ukanibariki. Ninapenda tu Bwana ukanipa ile nguvu nikikutumikia uweponi mwako. Wacha Bwana nisiwahi dhihirika. Wacha Bwana nisiwahi anguka. Wacha niishi ndani ya nyumba yako. Wacha nikaishi ndani ya uwepo wako, kwa kuwa ndipo pana amani. Kwa kuwa ndipo pana amani. Kwa kuwa ndipo tunapotoa nguvu. Kwa kuwa ndipo tunapotoa mamlaka yote. Uweponi mwako tungependa Bwana tukakae nawe. Tungependa uweponi mwako Bwana tukalisifu jina lako, tukalinua jina lako. Nalisifu jina lako Bwana ila niwe salama. Nalisifu jina lako Bwana ila niwe salama. Napenda Bwana nikakae ndani yako, hemani mwako Bwana. Uliniambia nijenge hema Bwana, lakini ila ni hema ya kukaa Bwana pamoja nawe, hema ya kuzungumza pamoja nawe. Si ukanitendea Bwana asubuhi ya leo. Si ukanitendea Bwana asubuhi ya leo. Si ukaniinua asubuhi ya leo. Si ukanipa nguvu na tumaini. Si ukanipa nguvu nyingine mpya Bwana. Ningependa uweponi mwako nikaweza kuona furaha. Ningependa uweponi mwako nikaweza kuona tumaini. Ningependa uweponi mwako nikaweza kuwa na nguvu. Ningependa uweponi mwako nikatoka na ushindi. Ningependa uweponi mwako nikaweza kuenea mahali pazuri. Whenever you are, just tell God thank you. Uliza Bwana kile ambacho uliniambilia nyumbani mwako. Ningependa siku ya leo nikaweza kukifikia. Kile ambacho uliweza kuniahidi nikaweza kukipata siku ya leo. Nimeongojea wakati, nimeongojea kwa muda, lakini siku ya leo nimekuja. Nimenyenyekea malangoni pako, nimenyenyekea miguuni pako. Bwana si ukanitendee. Bwana si ukaniinua. Bwana si ukanibariki. Bwana si ukaniongoza. Bwana si ukanilinda katika njia zangu. Ningependa Bwana nikakae na wewe katika nguvu zangu. Bwana wacha ukatumika ndani yangu. Wacha nisi waste my energy serving other gods, but I lift your high name. But I lift your high name because I know wherever my blessings shall come from your name. Ati my livers shall not go dry. Ati ningeomba moyo wangu siwahi rudi chini. Ningeomba moyo wangu ishi kukutumikia. Ningeomba moyo wangu ishi kukuinua. Ningeomba moyo wangu ishi kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Father, you are good. Father, you are worthy. Father, you are great. You are wonderful. There is none like you. We give you all the glory. We give you all the honor. Oh, Bwana, natamani kutembea nawe. Natamani kutembea nawe siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. Natamani kutembea
nawe, natamani kutembea nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Mimi natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani ushirika nawe, natamani ushirika nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani ushirika nawe, natamani ushirika nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kuinuliwa nawe, natamani kuinuliwa nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kuinuliwa nawe, natamani kuinuliwa nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Nitwathia ritwa rĩaku Jehova mwene hinya wothe, twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ mũthĩ ũtũgomithanĩtie thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũgĩgũthaitha Jehova mwene hinya wothe, wĩtĩkĩre kuohera ngoro citũ, wĩtĩkĩre kuohera meciria maitũ, wĩtĩkĩre kuohera mĩĩrĩ itũ Mwathani, na wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakwambararia na twakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa rũcinĩ rwega ũtũhete,
Ũgatuhe mĩhũmũ Mwathani, ona ũgatuhe gwĩtĩkĩrĩka kũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ũndũ ũcio tũtingĩoya oro ũguo Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtugi waku mũnene wĩkĩte thĩinĩ witũ. Na twakwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa njatha-inĩ Mwathani. Theophilus Jehova mwene hinya wothe nĩ tũkuonete Mwathani ũgĩtũrĩithia kũgerera Ngai witũ maguta marĩa Ngai witũ maratũthamakĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ma Bishop Gĩthirĩ. Nĩ twahoya Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmũikaria na kũmũmenyerera riumagarĩro ona ihũndũkĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tugacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa praise and worship ĩrĩa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ marũgamĩte ithenya Mwathani rĩa gũkwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twameteria hinya kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na manyitithanio nĩ roho waku mũtheru thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa mapasta arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Ndĩramahoera wega waku Mwathani ũmaigane. Rĩu ningĩ Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmatheremia thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngahoya nĩ tondũ wa anake na airĩtu thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Kristo Jesu wĩtĩkĩre Ngai witũ kũmatongoria ona kũmamenyerera Mwathani, kũmamũrania Ngai witũ na anasa cia gũkũ thĩ Mwathani iria itwaraga andũ aku mehia-inĩ na magatuĩka a gũkaga muoyo Jehova mwene hinya wothe. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri na atumia ona twacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga gatagatĩ-inĩ ũtukũ magĩkũhoya Mwathani, nĩ tondũ wa wĩra wa kĩgongona gĩkĩ o mũthenya. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ hoti. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe hĩndĩ ĩrĩa wahoyo nĩ ũiguaga Mwathani, na nĩ ũcokaga Ngai witũ gũtuĩka wa gũcokia mahoya nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Kiugo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku Jehova wa matu-inĩ atĩ Ngai mwene hinya wothe ithuĩ twĩ ciana Mwathani. Na rĩu Jehova mwene hinya wothe ciĩga ciaku cianaga hinya Mwathani, na cioka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani igatuĩka cia gwĩkĩrwo hinya mwerũ thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru. Nĩ tũrĩ na ũira ũcio Mwathani Ngai mwene hinya wothe atĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ nĩ kĩrestoaga Mwathani ngoro iria ithuthĩkĩte Mwathani, ngoro iria itarĩ na hinya Mwathani, ona magũrũ marĩa matarĩ na hinya Mwathani marũgama mbere yaku Jehova mwene hinya wothe, ũkamerũhĩria irĩkanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩkuo rĩa kĩbatithio. Nĩ tũkuonete Mwathani Ngai mwene hinya wothe ũgĩtũkĩra hinya mwerũ, nĩ tondũ kando Ngai witũ na kũheo marĩtwa mangĩ Mwathani, nĩ kũrĩ na maũndũ wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia Mwathani nĩ tondũ ũndũ wothe ũrekĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũratuĩka Ngai witũ wa kũgĩa na maciaro o ndagĩka ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngĩhoya nĩ tondũ wa andũ marwarĩte Mwathani, andũ Ngai mwene hinya wothe matarĩ na hinya wa kuumagara Mwathani, andũ Ngai witũ makuĩte ngoro Jehova wa matu-inĩ, ngamera gũkũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ kĩambararagio wee, na Ngai mwene hinya wothe nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na thĩinĩ wa Kristo Jesu kũhoya na gũcokia ngatho. Amen, amen and amen. Nĩ wega nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ ndaheo ndagĩka nini na nĩ ngwenda gwathĩka nĩ tondũ gwathĩka nĩ Ngai, na ndĩrenda tũhumbũrie maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 15. Thaburi 15 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 655, nĩgetha twambe tũigue kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ, nĩ tondũ rĩmwe nĩ twĩũragia kana tũkaigua ta tũtakinyanĩire, no nĩ harĩ ciugo ndĩrenda gũthoma haha thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Thaburi 15 namba cia magũrũ-inĩ 655. Mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo mũgeni wa gũtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩgetha hĩndĩ yothe tũroka thĩinĩ wa nyũmba Ngai tũkagĩa na ihinda rĩa gwĩthuthuria, na nĩgetha tũkagĩa na ũhoro ũcio wa gwĩthima, nĩgetha tũgĩũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtigoke gũtuĩrwo cira, nĩ tondũ nĩ tũrabatara gũka na ta ũrĩa hihi Daudi onete, nĩ tondũ nĩ kĩũria orĩtie, na ngĩciria Ngai nĩwe wamũcokeirie maandĩko maya, nĩgetha tũgakorwo tũharĩrĩkĩte gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na nĩkĩo Thaburi ĩno 15 no thaburi nini, na nĩ tondũ tũrĩ andũ nĩ twĩhagia, nĩ twĩciragia, thaburi ĩno ĩkĩenda gũ-capture ũhoro wa mũndũ wa Ngai, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo ahana. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũririkanio tũraririkanio, nĩ tondũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka mawĩra maingĩ tũrutĩte, tũgakorwo tũrakarĩte nĩ tondũ nĩ biacara, tũgakorwo tũtikaire ũrĩa Ngai arenda, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai akenda kwaria kũgerera thaburi ĩno,
no akiuria Jehova no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikara hema-inĩ yaku nĩ tondũ nyũmba ya Ngai nĩ theru, nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ watho nĩ ĩrĩ mĩhaka, na nĩkĩo kĩũria gĩkĩ kĩrorio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no ũngĩgĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre, no ũcio ũngĩhota gũtũũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre. Na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ithoma rĩrĩ nĩ ndĩrona Daudi he maũndũ maingĩ ekire, hihi ona mangĩkĩrakaria Ngai, ona akorwo arĩ mũrata wa Ngai mũno mũno mũno, he maũndũ ekire ona matarĩ mega, na ngwĩciria nĩ endaga kũmenya nũ ũcio ũngĩgĩikara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ akorwo nĩ gũtharia Daudi nĩ atharĩtie, akorwo nĩ kũragana Daudi nĩ oraganĩte mũno, he tũmaũndũ ekĩte twarĩ o tũritũ mũno, na agĩkinyĩrwo nĩ kũũria Mwathani nũ ngĩhota gũtũũra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na agĩcokerio namba 2 kauga atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga o maũndũ ma ũthingu na kwaria aragia ũhoro wa ma o ũrĩa wa ngoro yake, atĩ nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega tũgĩe na gĩthimi thĩinĩ wa mũndũ o mũndũ, na nĩgetha tũrore mĩthiĩre itũ kana nĩ mĩkinyanĩru kana nĩ mĩagĩrĩru thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Roho wa Ngai agĩũka nĩtũinaga njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthima ũrũngano wa ngoro cia arĩa atheru. Roho wa Ngai angĩingĩra rĩ, nĩ tũkuoneka mĩthiĩre itũ nĩ mĩkinyanĩru. Na ũhoro wa mĩthiĩre gũkinyanĩra to gũkũ kanitha-inĩ, nĩ kũrabatara mĩthiĩre ĩyo nayo ĩkorwo nĩ mĩagĩrĩru ona matũũra-inĩ maitũ kũrĩa tũikaraga. Ũrĩa wĩkaga o maũndũ ma ũthingu, maũndũ marĩa twĩkaga niĩ nawe nĩ maronania ũthingu wa Ngai, na kwaria aragia ũhoro wa ma ũrĩa wa ngoro yake thĩinĩ wa mĩarĩrie itũ rĩ, nĩ twaragia maũndũ marĩa me ngoro-inĩ citũ, kana hihi nĩ tũrĩ na maũndũ twaragia hihi mataringaine, tũkagĩa na rũrĩmĩ rwĩna maheni. Mũndũ ũtarĩ na njambanio rũrĩmĩ-inĩ rwake na ndekaga mũthiriti we ũru, maũndũ macio Roho wa Ngai nĩ araria ũhoro wamo rũcinĩ, atĩ nĩmĩ citũ rĩ itirĩ na njambanio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũtiĩkaga athiriti aitũ ũru. Andũ arĩa tũikaranagia nao nĩ tũikaraga nao wega, tũtimekaga maũndũ moru. Roho wa Ngai nĩ wega akĩaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo tũtherũkanĩire ngoro, na nĩgetha tũkorwo twĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa gũtonyaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twĩragwo nĩ ĩrĩ na kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. Na tũngĩaga kũmenya position itũ, mĩũkĩre itũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no twĩkorage tũgĩtuĩra cira thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kana akoya kiugo gĩa kũmenereria mũndũ ũrĩa ũngĩ wa itũũra. Mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa matũũra-inĩ maitũ nĩ twaragia ũhoro wa gũcambania, tũkamenereria hihi andũ arĩa matarĩ, andũ arĩa mena wagi, ona tũkaigua ũru nĩ tondũ andũ arĩa marathimĩtwo. Tondũ thĩinĩ wa neighbor wakwa he mũndũ ũkaga na ngari nene, twaragia atĩa ũhoro thĩinĩ wa matũũra maitũ? Angĩkorwo nĩ twaragia kando no maandĩko marauga, no tũkorwo tũtagĩrĩire thĩinĩ wa gũtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Maitho-inĩ make mũrahuhu nĩ gĩthemba kĩrurũke, no arĩa etigĩri Jehova nĩo ekĩrĩire. Kwoguo nĩ tũrabatara tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩtigĩra Jehova, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩ na bata mũno mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ya thĩinĩ na nja ya kĩgongona. Tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩtigĩra Ngai na gĩkĩro kĩnene. Ona akorwo ehĩtĩte mwĩhĩtwa, ũngĩmũnũha ndangĩgarũrĩra. Ndohoragĩra mbia ciake nĩgetha one nyongeri. Ũhoro wa kuhanĩra mbia nĩ ũhoro naguo ũrehage mathĩna maingĩ, nĩ tondũ andũ arĩa maratonya nyũmba ya Ngai matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkorwo na nyamũ ciĩtagwo Shylock, ũgakombithia mbeca nĩgetha wone nyongeri. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga gũkombithania no mũrĩhĩtania, nĩ tondũ mbeca nĩ irehaga maũndũ matarĩ mega. Kwoguo ndũngĩhe mũndũ mbeca kana ũmũkomborithie nĩgetha wone baita. Ũgĩkorwo nĩ wĩkagwo gwĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũhoro ũcio nĩ ũraregwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ndangĩiyũkia ihaki rĩa gũtũma amene mũndũ ũtarĩ mwĩhia. Akorwo nĩ mũruti wa magongona, kana hihi ona mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndũngĩoya mahaki nĩgetha ũmene mũndũ, ũhinyĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ. Na
uria urumagia mitugo iyo ndari hingo angienyenyeka ati mundu uria urugamagia mitugo eno toguo twaigua mandiko-ini ndari hindi angienyenyeka. Koguo ni turabatara tuikare na uge muingi muno thiini wa utungata wa Ngai, na nigetha Ngai atuike wa gutuonekanira, tutikaingirage thiini wa murango thiini wa nyumba eno na tugatuika a gutuirwo cira ni tondu undu ucio ndwagirire. Tugie na horo wa gwitigira Ngai na gikiro kinene ni tondu twetigira Ngai maundu manene no marituika magwikika thiini wa miturire itu na thiini wa kigongona giki. Ngacokia ngatho ni tondu wa ihinda riu ndaheo. Ngai ni mwega, ni akoretwo akinduga na utugi wa magegania, na ndetikia ati Ngai ni egutwarana nani na atwarane nawe ni tondu tukite guku nigetha tumathe uhoro wa muoyo, na ndetikia ati Kristo wa Ngai ndagatutiga ni tondu we ni mwihokeku ndahana mundu wa thi. Na hindi ya gukirite thaa 8 cia utuku kuhoya ni heiro ibuku ria Jeremia 35 uhoro wa andu metagwo Marekabu, ciana cietigirite kirumi gia ithe. Riu kuoguo uhoro ucio ni ngwenda uthi withomere ni tondu hatiri na mahinda, na nigetha one ati ithui ni twetigirite kirumi kia muciari gukira uria twetigirite Jehova. Koguo ni turabatara tugie na uhoro ucio wa gwitigira Ngai na gikiro kinene ni tondu ciana icio cia Rekabu ni ciatuikire cia kurathimwo ni Ngai o uguo tuhu ni tondu wa gukorwo mathikiire ithe wao. Na noho nguthoma thiini wa Jeremia 35 na muhari ucio wa nigetha ndikie wa 18 nigetha uigue Kristo wa Ngai ni ari na hinya munene muno, ni tondu rucini ruo muthi ni aria na thaburi ya Daudi, na uningi arenda kurikiriria na Jeremia rucini ruo muthi nigetha uigue ati ungitia aciari aku ni kuri na kirathimo kinene kiumaga kwi Ngai. Ona korwo hihi ni rugano runene rwagirirwo ni guthathaurwo, no gwenda kwaria o haha hanini ha kirathimo kia Ngai ni tondu kwana korwo kwina irumi. Amen. Aciari magatiga irumi na igatuika cia kunina ciana, gugatigwo irumi na igatuika cia kuharagania itura ona mabururi. Amen. Na he mundu mwatigire kirumi, mutumia akira mwana wake wa murumaga akamwita ngui, akamwira na akimwira na riu tondu turaga unjitaga ngui ugakugaga otayo. Amen. Murarigwo ni gukugata ati. Amen. Ungi agitigwo ari provincial medical officer ndi kwenda kugweta niku, nake agitigirwo kirumi ni muciari wake na ni erega gukua. Koguo uhoro wa kirumi ni uriho. Koguo ni turabatara twetigire Ngai na twetigire aciari nigetha tutuike andu a kwihokeka maundu-ini. 18 kauga atia 35 na 18. Ningi Jeremia agicoka akira andu a nyumba ya Rekabu atiri, Jehova munene wa ita o Ngai wa Israeli ekuga u, tondu wa uria mwathikiire uge wa ithe wanyu Jonadabu na mugetikira maundu mothe maria amwathire na mugeka o ta uria watho wothe uria amwathire utariire. Ucio Jehova munene wa ita o Ngai wa Israeli ekuga u, Jonadabu na Rekabu ndakaga mundu wa kurugama mbere yakwa tene na tene. Koguo uhoro wa gwathikira Ngai ni mwega ni tondu ciana ici cia muthuri uyu ni ciatuikire cia kurathimwo ni Ngai, na gugituika gutikaga mundu ukarugama mbere ya nyumba ya Ngai tene na tene. Koguo ni turona ati uhoro wa gwathikira Ngai ni kuri na kwandikira muciari ona gwathikira Ngai ni kuri na igai nene muno, ni tondu ni hari na kirathimo kia Jehova giukanagia no horo wa wathiki. Koguo ngumutigira hau na Ngai amurathime, na rekei tuture kwa Ngai na tuture wega nigetha tukona muo wa tene na tene. Kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu, kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu, kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu Kristo,
kwina hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesu. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo. Nasema ni asante kwa nguvu na uwepo wake. Mwathani agocwo. Ni Mungu ametufikisha wakati huu, nazidi kumshukuru. Bwana asifiwe. Sio kawaida kukuja katika na nyumba ya Mungu every Sunday, lakini ni neema na rehema za Mungu. Ndiramwira ni wega, ndiramucokeria ngatho na ngakena ni tondu ni nyumba-ini ya Ngai, twe nyumba-ini ya Ngai ni wendo munene. Mwathani agocwo. Tumucokagirie ngatho hindi ciothe na kumuhoya na kumwiraga ni wega tondu maria twikire ni manene. Ngai witu akumio ni aturutite kurayama. Mwathani agocwo. Ni tuonete guoko kwa Ngai, tunazidi kumwambia ni asante, ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ametutoa mbali, tulikuwa tumepotea. Bwana asifiwe. Lakini kwa uwepo wake na neema na rehema zake akatuleta katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Nigenaga muno ni gukorwo ndikigongona-ini giki gia Theophilus Jathaini. Ninamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Dirikanaga gera Mwathani, ingekuwa pale mbele ningekuwa nilijua venye najua saa hii. Bwana asifiwe. Tuketini kidogo tumshukuru Mungu na tugathio yugo kia Ngai. Nasema ningelikuwa nimejua wakati mbeleni venye ninajua wakati huu, tondu ni arathi agituhinguraga maitho, tungekuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tutiemenyaga no riu no turathie tukimenyaga. Bwana asifiwe. Athiete agituhinguraga maitho nginya makiroho. Bwana asifiwe. Ninamshukuru sana, nazidi kusema ni asante. Kutoka asubuhi tumelisikia neno la Bwana na kila mmoja amesimama anaongea venye Mungu ametenda na venye Mungu anaenda kututendea. Lakini yale yote ni tuwe kwa maombi. Bwana asifiwe. Toho yake tutekunoga. Mwathani agocwo. Na tutasoma neno kutoka Luka 18. Washa tusomewe na ndugu yetu na brother Wainaina kwa Kikuyu, yangu ni ya Kiswahili, na tutamshukuru Mungu. Kiugo kiu kiratohe uhoro wa mahoya. Sema tukae katika maombi. Mahoya ni mama tuheaga hinya. Mwathani agocwo. Tungiathirire tene. Bwana Yesu asifiwe. Mumenye mushukanira twendagira mawega. Kwanza katika wakati huu tumetoka kwa ubatizo. Bwana asifiwe. Tuzidi kumshukuru Mungu. Ametutendea. Aigeito ni tuafathirio kama mimi nilikuwa nimesema nilikuwa nimebatizwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sikuwa nimepanga nitaenda kubatizwa. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa nimebeba nguo mbili kama tulipoambiwa na Pastor Rusi. Bwana asifiwe. Nilipofika pale nikakumbuka ya ile ndoto nilikuwa nimeota usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ati tulikuwa tumefungwa miguu na mikono tukawekwa mahali. Bwana asifiwe. Nikiwa pale nikakumbuka mimi ndio nilikuwa nimefungwa pale. Bwana asifiwe. Nikajua na maithe timomaya. Nikaingia kwa nikaekwa kwa maji. Bwana asifiwe. Na ninafurahia sana bishop wetu. Bwana asifiwe. Maana mimi niliona makuu, sijaiona. Bwana asifiwe. Todo ndire ndathi hadu gakora bishop wake ingira maini. Wanakaanga kule kando watafute raini. Bwana asifiwe. Lakini bishop anaingia kwa maji. Na asema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bishop wetu ni bishop mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Ni tigirite Ngai. Bwana asifiwe. Na mwana tokagia ithe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mundu aragia tao. Jesu Petro araria tao. Ni ndungate ni aria manyitete Jesu. Aragia tao. Kwa hivyo tuongea kama nani? Bishop wetu. Bwana asifiwe. Maana ni mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Ukikutana na ile na yeye kuni unaweza mpita tu. Ana kujiweka anakuwa ni mkubwa. Bwana asifiwe. Ni kwa maana anaogopa Mungu. Tuogope Mungu. Bwana asifiwe. Tungetigira Ngai tungekona wendo mwingi muno. Unajua mtu anaogopa Mungu anapenda wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wende ciana ciaku uciaragirio gicikomaga. Kwa maana wakati ungimuko matamenya dangi ukaga hakuhe nawe. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe na upendo sana. Katika ile nyumba kuna upendo. Bwana asifiwe. Maana nilipokuja hapa nilisikia nimefika mahali palipo. Bwana asifiwe.
Nyendete Ngai muno na ningenagio ni Theophilus Church. Bwana asifiwe. Maana nilielekezwa hapa na nilishukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitagwa Margaret Wangui, wengine wanijui. Kuna wana rika hawezi niita Margaret Wangui, naitwa Mama Dennis, Mama Martin, Mama Shiro. Bwana asifiwe. Hao yote ukiniita namshukuru Mungu maana ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie neno la Mungu maana ndio nilatuleta katika nyumba ya Mungu. Luka 18 Luka 18 twambĩrĩrie hau ĩmwe yambĩrĩria hau ĩmwe. Namba cia magũrũ-inĩ ni 1193. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano akamarute atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Akiuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai kana agaconokera mũndũ. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa, nake nĩ athiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, ndĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake. Nake akĩrega ihinda, no thuo agĩcoka akĩĩra na ngoro atĩrĩ, ona itetigagĩra Ngai na ndiconokagĩra mũndũ, ĩndĩ tondũ mũtumia wa ndigwa nĩ andangaga-rĩ, nĩ ngũmũrĩhĩria nĩgetha atige kũnogagia nĩ gũkaga haha hingo ciothe. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, iguai ũrĩa mũtuanĩri cira ũcio mũũru oiga. Githĩ nake Ngai ndangĩrĩhĩria andũ ake arĩa ethurĩire, o arĩa mamũkayagĩra mũthenya ona ũtukũ, ona makĩria ona angĩ maikaria ihinda. Bwana Yesu asifiwe. Kinya hau asante, namshukuru Mungu, nasema ni asante. Kwa turafundithio atia kuhoyaga Ngai hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Kama yule mtu mbaya yule alisumbuliwa na yule mama mpaka akasema ona harĩa itetigĩrĩte Ngai, ona harĩa itoĩ Ngai na itetigĩrĩte mũndũ, nĩngũrĩhĩria mũtumia ũrĩkũ? Ni kwa maana alikaa akimsumbua. Bwana asifiwe. Na sisi tukikaa tukiita Mungu kila dakika na muda, Bwana Yesu asifiwe, atatutendea. Bwana asifiwe. Tutigakue ngoro na tutikanoge ni kuhoya. Bwana Yesu asifiwe. Washeni tukae kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tigane kuhoya na tutingire gũkũ. Tulikuwa tunalia mahali mtu alikuwa Ngai witũ nyonia njĩra, nyonia harĩa ngũthiĩ, Mwathani nyonia. Bwana asifiwe. Na ni kwa maombi. Kwa hivyo tuzidi na kuomba, tutikone hata turakinyire. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tunaweza fika tuone bishop wetu anatuombea sana, pastor Luce kila wakati anakaa kwa maombi, ndugu fulani anakaa kwa maombi, wewe una relax. Bwana asifiwe. Tusiwe hivyo, tukae kwa maombi. Na wahoya ririkana ũcio ũngĩ. Kumbuka wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wetu wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanauliwa huko njiani. Wengine wamekunywa madawa ya kulevya. Bwana asifiwe. Tukiona youth kama hao wako katika ile nyumba ya Mungu, tunashukuru kila dakika na tunawaombea. Bwana asifiwe. Na wale wako kule nje, tuikarage mahoini ya Ngai. Tukae kwa maombi. Nipende hata kama unijui kindani sana, kaa ukiniombea. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kunijua kidani sana. Omba Mungu atakupea mambo yangu yote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Reke ituhoe tuthaithe Ngai tugicokagia ngatho ni tondu ni atwikite maundu mega na mamagegania. Mungu ni mwema. Tusimameni tumshukuru Mungu. Asante Baba yetu asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Neno lako asubuhi ya leo limetuambia tuzidi na kukuita na kukuomba Jehova. Amen. Jina lako liinuliwe maana wewe ni Mungu mkuu. Uishie milele na milele Baba yetu. Amen. Kutoka asubuhi neno lako linaongelewa katika hii ibada Mfalme. Twasema wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Umetenda mema Baba yetu. Utukiririe rushini muthamaki wa kigongona. Waturehe nyumba-inĩ yaku ni tondu wa gutwenda Ngai witu. Twakwambararia na twagucokeria ngatho. Ngumo na ugoci ni igucokereria wa muthingu. Ni tondu we Ngai mwega, we Ngai mutugi na we Ngai muigwatha. We wombire thĩ na igũrũ Mwathani witu. We niwe turahoya Jehova Jireh. We waugire kũgĩe na gũkĩgĩa Jehova. Niwe turacokeria ngatho muthamaki mwega.
ni utwikite maundu mega na manene na motugi mwathani mangiona tutangihota gutariria Ngai witu twagucokeria ngatho na twauga ni wega kuria tugereire kuma na mitino muthamaki witu Jehova no ni utumenyereire Murungu wakwa ni tondu ni umenyire tukite nyumba-ini yaku mwathani gukugatha na gugucokeria ngatho Murungu mwega kuga ni wagereire Jehova Jire gutire Ngai ungi na gutikagia Murungu twazidi kusema ni asante ni kwa neema tuna rehema una uwezo na mamlaka ya kila jambo tawala maisha yetu baba yetu tawala maisha ya watoto wetu Jehova Jire tawala maisha ya watumishi wako wale wamesimama na kweli na haki Jehova twasema ni asante kwa kila jambo tawala maisha ya wazee wa ile nyumba baba yangu umetenda mema umetenda makuu Jehova tawala maisha ya mama Jehova Jire tawala maisha ya wanarika Jehova Jire tawala maisha ya watoto baba vijana na wasichana rabii na ukifanya hivyo twasema ni asante tawala maisha ya Bishop wetu Jehova John Githiri baba yetu twamuombea mema baba twamuombea nguvu zako na uwezo na mamlaka Jehova yeye ni shombo tu ni wewe ulimteua mfalme mwema wamwamuririo kimenyaga hena gitumi Ngai kirereria kumurathima na kumwika wega twamweteria security yaku maigoro matwini ni tondu uri hinya muthamaki wa kigongona twaranaga nake kuria guothe arithiaga Jehova mutegurire mitego yothe muthamaki turakwambararia ni tondu ni wikite wega ni umuhete kwinyia mwathani ni umuhete gutwenda na kwenda andu othe mwathani wakwa ngumo na ugoci na igucokerere ni tuiti kawaida lakini ni neema na rehema zako mfalme wewe ndio unamjua vyema baba yangu mkumbuke na familia yake Rabi muonekanie na umtendee mema baba yetu kiragereria kumuhyo guorio ra muthenya na ndagika Ngai witu ni tondu we mwega Ngai twakwambararia ni uria wikite ti kawaida ni tha ciaku Murungu ni utugi waku muthamaki wakwa ni tuonete hinya waku Ngai wakwa ni tuonete utugi waku muthamaki mwega thiine wa kigongona giki gia Theophilus Jehova Theophilus tasio the haria ciaro mwathani twahoya wega no tugi waku mwathani ni tondu mwambereria ni Bishop muthamaki John Githiri oro murathima no mweke wega ni tuonete gwa gukaga kuririra mwathani ni tuonete gwa gukaga gukugocera Jehova ni tuonete gwa gukaga kuga ni wagereire Ngai ngumona ugoci ni igucokerere my Father wastahili sifa na utukufu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova asante baba yetu kwa wateule wako katika ile nyumba aliothe waitiriria maguta mwathani ni twakwambararia Jehova rucine tuheirwo kiugo giaku ati utuhete iheo mwanya Jehova ni wega ni undu wa undu ucio my Redeemer gutire Ngai ungi utana tawe mwathani ni kuri tuwira wake ni kuhura hia kiugaga we Ngai ni kuri ungi ni gututhaithanirira na guthaithanirira na ndungata ciaku Murungu ni wega ni tondu wa undu ucio my Father ndakwambararia na ndagucokeria ngatho muthamaki wa thamaki hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova umetenda mema asubuhi ya leo Jehova asante kwa kila mmoja baba yetu uinuliwe na upewe sifa turagucokeria ngatho ni gutuhe gikeno Ngai ni gutuhe thayo muthamaki wa thamaki Ngai witu ngumo na ugoci gucokerere ni gutuhe wendo Murungu mwega urotura tene na tene Jehova gutire Ngai ungi na gutikagia Ngai witu twikigongona-ini giki no gamete kigongona-ini giaku ndahoya ndauga tutikainamira na mehianano we niwe utuwi Ngai wa iguru mwathani gutire Ngai ungi muthamaki mwega we niwe turiragirwo gatugiria maithori mwathani wa kwenyiheria mwathani ni utwikite maundu manene Gumona ugoci na igucokerere twasema ni asante baba yangu hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova umetutendea mema asubuhi ya leo wewe niwe kiabereria kiega na kirekiriro kiega wewe ndio mwanzo na mwisho Jehova Jire hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova asante kwa wachezaji wa vyombo mfalme mwema twasema ni asante Jehova sio kawaida lakini ni mkono na neema zako Ngai witu wangekuwa
kwa mahali pengine, lakini wako katika nyumba lako. Twasema ni asante my Redeemer. Asante rinaime Jehova. Rikai Mesia, asante riwakai Jehova. Hiyo Rabai Jehova, uinuliwe na upewe sifa. Nimeona mkono wako asubuhi ya leo Jehova Jire. Umetutendea mema Jehova rinaye. Umetuosha Jehova rikai Mesia Jehova rikai. Rabi, uinuliwe sana mtakatifu wa watakatifu Baba yangu. Hakuna aliye na uwezo kama wako Jehova Jire. Zidi kutuongoza mfalme. Sisi ni shombo tu Baba yangu. Wewe ndio maji ya uzima mfalme mwema. Umetenda makuu asubuhi ya leo. Netukuonete mwathani tikwerero wagai wito. Negokuona tukuonete ogitwika maundu manene. Netukuonete okihanania thiini wa kigongona giki Ngai witũ. Nĩ ũtũrutĩte mathĩna-inĩ mũthamaki witũ. Nĩ ũtũhete thayũ, nĩ ũtũhete gĩkeno Ngai. Ngumo na ũgooci nĩ igũcokerere Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba yetu. Umetutendea mema. Twasema ni asante. Ũtũrathimĩte nginya na ciana Ngai. Ũgatũhe iheo cia ciana mũthamaki witũ. We nĩwe mũrĩithi wacio tũrocirĩithĩtie Ngai. Toro marorete mũthamaki witũ. Arĩa me mawĩra-inĩ na arĩa me mathukuru Jehova. Ma university na makoleji Jehova. Tunasema ni asante Baba yetu. Sekondari mfalme na mpaka primary Jehova. Twaweka mikononi mwako Jehova. Ihinda rĩrĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Mũcukania hetete Jehova Jire. Nĩtwamwagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo wa Nazareti. Twetia hinya waku mũthamaki. Ithuĩ tũrĩ atoria tondũ tũrũmĩrĩire ũrĩa ũtoretie mothe Ngai. Mũrũguo nĩ arakuire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Jehova aratũrũĩrĩra na ararũa mbara citũ ciothe Mũrungu. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria Ngai. Twasema ni asante rinaye Redeemer my Father. Here rikai Mesia asante rivae. Here Jehova asante rivae Jehova rivakai Mesia Rabi. Uinuliwe sana na upewe sifa kwa wema na ukuu wako. Tumeona mkono wako siku ya leo. Tutazidi kusema wewe ni Mungu ishie milele na milele. Ni thengio Ngai witũ nĩ arĩa maratwĩrorera meja wa bũrũri wa Kenya. Nĩ twakwambararia na twacokia ngatho Jehova. Nĩ twĩti kawaida lakini rehema na rehema zako. Zidi kuwainua na kuwabariki Baba yetu. Zidi kuwatendea mema na makuu Redeemer. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba yangu. Ninasema ni asante asubuhi ya leo. Tuongoze kiongozi mwema. Bila wewe hatutaweza Baba yetu. Utariho tutingihota Mũrungu. Tutingihota gwitongoria wa mũthingu. Tutongorie na tunyite guoko mũthamaki wa thamaki. Twarana na ithuĩ Jehova Jire. Aria na ithuĩ mũthamaki mwega. Kĩrĩrĩria gũtũhingũra maitho ma kĩroho mũthamaki witũ. Nĩguo tuonage mĩguĩ yothe ya mũcukani Jehova. Asante Redeemer my Father. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba yetu. Nĩtwagũthaitha Ngai witũ. Nĩtwagũthaitha mũthamaki mwega. Twagũcokeria ngatho tukiugaga we Ngai. We Ngai mũthamaki mwega. We Ngai mwega. We Ngai mũhotani. We Ngai mũtoria nĩ ũtũtoranĩirie Jehova. Twasema ni asante Baba yetu. Asante kwa wema wako Rabi. Asante kwa ukuu wako Redeemer. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetenda mema Jehova. Ni thengio nĩ gũtũtegera gũtũgwaku Ngai. Ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ ciana ciaku Ngai. Nĩkĩo tũragwĩta tũgĩgwĩtaga Ebeneza. Tũgĩgwĩtaga Ngai mũnene. Tũgĩgwĩtaga Ngai mũtugi. Ngai mũhotani mwathani. Nĩ thengio Jehova nĩ ũndũ wa nginya Pastor Lucy mwathani. Nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Nĩ twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo.
kumwetiria rũirigo rwa mwaki wa roho mutheru rĩrĩa kũrũgama mbere ya andũ aku mũthamaki witũ yeye ni shombo tu mfalme mwema mwĩkĩrage kĩrĩa kĩega thĩinĩ wake mwathani Jehova Jire nĩ wega nĩ kũmũmenyerera nĩ wega nĩ kũmũgitĩra mogwati-inĩ mothe Jehova nĩ wega nĩ kũmwambararia Ngai witũ nake agatuĩka wa kwĩnyihia mwathani twamũhoera wega waku Ngai twamũhoera ũtugi waku na famĩlĩ yake Jehova mũrathime no kamwĩka wega Ngai witũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno twĩ famĩlĩ yake Mũrungu Jehova mũmenyagĩrĩre Ngai witũ mũheage hinya Ngai witũ mĩguĩ yothe twamiunangia Ngai wa kĩgongona marima mothe menjetwo mathike nĩ tondũ nĩ gũthika mũtegũrĩre mĩtego yothe Ngai witũ nĩ tũkwendete mũno Ngai wa kĩgongona nĩ tondũ ũrũaga mbara citũ nginya iria tũtoĩ Mũrungu ngumo na ũgocine igũcokerere osemani asante asubuhi ya leo wewe ni Mungu mwanzo na mwisho Jehova gatagatĩ-inĩ Mũrungu mwega tũtongorie mwathani wakwa twĩkĩre hinya Mũrungu mwega tondũ mbara ĩno no nginya tũrĩhotana no twĩna ũndũ wa kuga nĩ wega Ngai nĩ ũhete magũrũ maitũ hinya nĩ ũtũhumbĩte riri waku Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua tharari twasemani asante Baba uinuliwe sana na upewe sifa na ni katika jina lako na la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti twaomba na hata kushukuru amen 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 barikiwe sana na Mungu Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya acio nĩ arĩa mehokete Jehova hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ niĩ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru acio nĩ arĩa mehokete Jehova hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya arĩiĩ umaga guoko-inĩ makagathĩrĩrio mbere ya araika irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya magakenagĩra makĩrorera mwago matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru magakenagĩra makĩrorera mwago matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na
nguo njerũ akũgoca Jesũ mena arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ ũiĩ nĩmereire kĩrumi-inĩ Ngai ni tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru magakenagĩra makĩrorera mwago matu-inĩ meriragĩria maumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru magakenagĩra makĩrorera amatu-inĩ meriragĩria maumbĩtwo riri na nguo njerũ akũgoca Jesũ mena gĩkeno. Mwathani agocwo, Mwathani akumio. Mwĩna thayũ ndungata cia Ngai, mwĩna thayũ ona ithuĩ twĩna thayũ nĩ tondũ wa kũhonokio nĩ Jesũ. Mwathani agocwo nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo aratwĩra arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ matuĩkaga kũrathimwo na gwĩkwo wega. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo ndĩrona arĩa ariũ na arĩa ithe witũ arĩa tũgomanĩte kĩũngano-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ tũkũgathĩrĩrio mbere ya araika. Mwathani agocwo. Twatuĩka o toguo kiugo gĩatwĩra, twatuĩka andũ a mahoya, twatuĩka atĩ twĩ mwĩrĩ wa Kristo, twĩ ciĩga cia gwaka mwĩrĩ wa Kristo. Ngorire mahunjio mo makĩhunjio nĩ Paul atĩ twĩ ciĩga, we wĩ kĩĩga gĩakwa na niĩ ndĩ kĩĩga gĩaku. Mwathani agocwo. Na nĩgetha tũhote gwaka mwĩrĩ wa Kristo. Ngai akumio. Twerwo tũtingĩhota gũkĩhoya, tũtingĩhota gũkĩhunjia tutekũrora kĩega gĩkĩ kĩngĩ kana nĩ kĩguraru. Ngai akumio. Nĩ wega tũgatiranagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩgetha tũhote gwaka mwĩrĩ wa Kristo. Ngai akumio. Tũgakenagĩra iheo iria Ngai atũhete, iria aheanĩte kĩgongona-inĩ kũrĩ athuri, kũrĩ atumia, kũrĩ anake na airĩtu. Tũkenagĩra iheo icio nĩgetha kanitha wa Ngai ũtuĩke wa gũkũra na Ngai wa mũrathime na mwĩkega. Mwathani agocwo. Nĩ gũcokeria tũgũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ndaheo ihinda rĩa gũhoya. Nĩ gũcokeria tũgũcokeria Ngai witũ ngatho. Twarĩ haha Sunday tũkĩra Mwathani nĩ tũkwenda onekane na gĩkĩro kĩarie na kĩriku. Noguo ekĩte. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mararĩ mbere itũ, maũndũ marĩa mararĩ mbere ya ndungata ya Ngai nĩ gũcoka macokete na thutha marĩ na ũhotani mũnene. Ngai akumio. Twĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wake no none wake. Mwathani agocwo. Ngĩmũinagĩra rwĩmbo ngamwĩra ũtungata witũ tu wa mũtugo. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa mothe mangĩkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti maũndũ ma mũtugo no mekagwo marĩ igũrũ rĩathanĩte. Ngai akumio. Nĩ gũcokeria njokagĩria Ngai witũ ngatho ndũgamĩte mbere ya kĩgongona na mbere ya andũ aya. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ tũtingĩahotire kuga atĩ Mwathani agocwo no nĩ tondũ wa gwakwo nĩ kĩgongona gĩgathiĩ gĩtũturĩte gĩtũthondekete nĩkĩo tũrũgamaga na tũkahota kũgĩrĩria ngoma twĩna hinya na ũhoti umĩte igũrũ rĩa Ngai. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai twarĩ haha tũgĩthaitha Ngai etwĩtĩkĩrie, atũthambie, atũtherie nĩthuĩ tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ na maũndũ marĩa makoretwo mbere ya kĩgongona. Noguo nĩ tuonete ũhotani wa Ngai gũthiĩ itũra rĩa Thĩka tũgũthiĩ tũgabatithio na arĩa angĩ matabatithio magoka magatuĩka ira. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũthiĩ mbere ya Ngai na nĩgetha twĩre Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciake no ũtugi wake.
ningũyũgĩra mũthenya wa marakara ndamenya wega nĩguo mũthenya wa mũico arĩa megũkorererwo matehũgĩte nĩo makagĩa na kĩgirĩko mawona nĩo makagĩa na kĩgirĩko mawona Mwathani wakwa ndirikanagia mahoya tondũ mahoya nĩmo hinya wa mũgendi hĩndĩ nĩ njũĩ mĩnoga na mĩnyamaro karĩkĩrĩria mũthenya wa kũhurũka karĩkĩrĩria mũthenya wa kũhurũka nĩnjikaraga gũkũ ndĩna thĩna mũingĩ tiga nĩ mahoya marĩa wahoire thĩ ndingĩhonoka mĩtego ya ũrĩa mũũru bara nĩ nene gũkĩra hĩndĩ yatũmwo bara nĩ nene gũkĩra hĩndĩ yatũmwo Mwathani wakwa ndirikanagia mahoya tondũ mahoya nĩmo hinya wa mũgendi hĩndĩ nĩ njũĩ mĩnoga na mĩnyamaro karĩkĩrĩria mũthenya wa kũhurũka karĩkĩrĩria mũthenya tũthiĩ mbere ya Ngai twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe kwagĩrĩra na nĩ tondũ wa igongona gũcoka na thutha twarĩ Sunday tũkĩmwĩra nĩ tũkwenda kũmuona na gĩkĩro kĩarie na kĩriku o mũndũ athiĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria na kũheana rũtha igongona rĩtuĩke rĩa kũrutĩka na rĩkagĩrĩra tũthiĩ mbere ya Ngai tũmwĩre nĩ wega Ngai wakwa na Mwathani wakwa ndoka mbere yaku ngĩgũcokeria ngatho ngĩgũtĩa na ngĩkwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku Ngai nĩ watwĩrire mũthamaki twĩthagathage mũthamaki na tũtuĩke a gwĩtheria nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa igongona rĩu Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũthamaki tũkaiga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega twagũcokeria ngatho tũkiuga wĩ mwega na wĩ mũtugi Baba nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ti maũndũ ma mũtugo no mekĩkĩte marĩa igũrũ rĩtuĩkĩte rĩa gwathana Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ Ngai nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Baba nĩ twagũtĩa mũthamaki nĩ twakwambararia mũno makĩria ona nĩ tondũ wa kũhe ndungata yaku hinya na ũhoti mũthamaki iria ciumĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki Ngai nĩ twagũtĩa twakwambararia twakũgoca Ngai tũkĩona mũthamaki ũtugi waku na ũnene waku Baba twagũtĩa rĩtwa rĩaku itheru mũthamaki Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba aingĩ nĩ mararuta wĩira magĩũka matiarĩ kĩndũ kũrĩ Baba no nĩ tondũ wa maguta ma kĩgongona gĩkĩ nĩ matuĩkĩte kĩndũ kũrĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa gĩthima gĩkĩ wenjete itũũra rĩa Njatha-inĩ twanyua maĩ makĩo mũthamaki nĩ tũtuĩkaga kũnyotoka andũ moka mateng'eretio nĩ thũ mũthamaki menyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ matuĩkaga kũgĩa na ũhurũko Ngai nĩkĩo twagũcokeria ngatho tũkĩra Saitani na kamweke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Saitani athikĩrĩrie tondũ nĩ arĩ matũ mĩbango thĩ angĩbanga ya kũnina kĩgongona gĩkĩ mĩbango thĩ angĩbanga ya kũrehe rũthũro kĩgongona-inĩ gĩkĩ twamwĩra ndarĩ na bathi thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa Ngai nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ matua tũtuĩte gũkũ gwaku tũtikaima nĩ tondũ wega waku nĩ ũtwagĩrĩire ũtungata waku nĩ ũtwagĩrĩire ona ũnene waku nĩ ũtwagĩrĩire twagũcokeria ngatho twagũtĩa nĩ tondũ nĩ tũkuonete na gĩkĩro kĩarie Ngai nĩ tũkuonete ũkĩrũĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tuonete ũkĩrũĩra ũthingu nĩ tuonete ũkĩhũrĩra ũhoro wa mũthamaki thiĩ na mbere na gũtirĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai thiĩ na mbere na gũtirĩra ndungata yaku Baba hinya na ũhoti nĩ mũingĩ mũthamaki Ngai ũrĩa ũmũhete Baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa mũno makĩria Ngai twatĩa maathani maku Ngai tũkiuga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrambara mũthamaki Ngai ũratwĩrire mũthamaki Baba Daudi na Jonathani mũthamaki nĩ kũrĩa mararĩire kĩrĩko na ithuĩ nĩ kũrĩa tũrĩte kĩrĩko nawe Baba tũkaiga nĩ tũgũtwarana nawe Ngai nĩ tũgũtũra tũhingagia maathani maku Baba nĩ tũgũkinya nginya-inĩ ciaku Ngai Ngai wakwa na Mwathani wakwa o mũndũ anatũcokia na
na thutha baba Ngai wakwa na mwathani wakwa twanacokio na thutha nĩ Saitani no mũthenya wa mũthĩ nĩ twakũmenyithia Ngai nĩ gũtua tũtuĩte itua rĩega na iromu Ngai tũkiuga gũkũ gwaku nĩ tũgũtũra tũrogitĩire kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai tũrorĩire ũtungata waku baba Ngai wakwa na mwathani wakwa tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ maguta ma kĩgongona gĩkĩ matirĩ ũiru Ngai wakwa na mwathani wakwa tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ matua gũtũrathima matirĩ kĩndũ metigagĩria baba no nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata yaku Ngai ĩno wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta baba arĩwe Musa wa kĩgongona gĩkĩ Ngai twahoya wathĩki thĩinĩ wake mũthamaki twahoya wathĩki thĩinĩ witũ baba nĩ tondũ ithuĩ twĩ ng'ondu ciake mũthamaki wĩ riri kũrĩa tũngĩthiĩ tume njĩra ya ũtungata waku Ngai agatũcokia ihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũingĩ nĩ twakwambararia twagũtĩĩa tũkiuga wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rũĩrĩra wĩra waku Ngai cokereria wĩra waku Ngai tirĩrĩra wĩra waku baba na weka ũguo Ngai ngumonogoci nĩ ciaku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday Ngai nĩ twakuonire mũthamaki Ngai tũkaruta wĩira tũkaiga tũtirĩ tuona ũguo rĩngĩ no tũgagũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ marĩa mothe mekĩkĩte we nĩwe wathanĩte Ngai twagũtĩĩa mũthamaki baba tũkĩhoya ũtũhingũre maitho ma kĩroho twakũhoya mũthamaki Ngai ũtũhingũre matũ ma kĩroho nĩ tondũ ma mwĩrĩ mendaga kũrĩa kũigua marĩa marenda kũigua maitho ma kĩmwĩrĩ mendaga kuona kĩrĩa marenda kuona no maroho mũthamaki Ngai nĩ gwatha wathaga na ũkamahe mbuguĩro nĩ twagĩgũcokeria ngatho tũkĩhoya wathĩki na wendani thĩinĩ witũ Ngai o ta ũrĩa watũnyitithanirie mũthamaki baba o ta ũrĩa tũmũ maratũrire me ngoro ũmwe ona ithuĩ nĩguo tũngĩhoya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai ũtũtũrĩria ũrũmwe mũthamaki baba nĩ tondũ ũratũria ona tũngĩhunjia ona tũgoce tũtarĩ na wendani no wĩra wa tũhũ mũthamaki ndahoya wendani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kũrĩ athuri kũrĩ atumia kũrĩ anake na airĩtu ona ciana nini twakuma kana gũtonya twahoya wendo waku Ngai gitĩra ũtungata ũyũ mũthamaki baba rũĩrĩra wĩra waku Ngai gitĩra ndungata yaku mũthamaki baba akiumagara na akĩhũndũka mũthamaki wĩ riri na tondũ mũthamaki wĩna hinya na ũhoti Ngai twetia araika kuma matu-inĩ mũthamaki twetia jesi ya matu-inĩ ya ũrangĩri Ngai wakwa nĩ wega mũthamaki wĩ riri ndungata yaku ndarĩ arũgama akeyona no nĩ kũnyihanyihaga mũthamaki Ngai ona ithuĩ twaria kũnyiha thĩinĩ witũ baba kĩrĩa kĩngĩtũma tũrana nĩwe mũthamaki wĩ riri nĩ kĩrĩa mũthamaki ũtwĩhokeire Ngai iria indo cia gũkũ thĩ mũthamaki baba na iratũma andũ maime wega-inĩ waku Ngai Ngai wakwa na mwathani wakwa twahoya kũnyiha nĩ tondũ ũratwĩria ũthamaki wa igũrũ ũkaingĩrwo nĩ arĩa magatuĩka ta twana Ngai ũndũ ũcio twahoya tũtuĩke ciana nyũmba-inĩ yaku Ngai tũrĩ athuri tũrĩ atumia tũrĩ anake na airĩtu twahoya tũtuĩke ciana Ngai nĩ tondũ mwana atũmwo nĩ athiaga mwana angĩererwo nĩ aiguaga mũthamaki na weka ũguo baba ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai we mwega na we mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya twetĩkie na twacokia ngatho amen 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 Ugata cia Ngai ũkĩrai tũteithũrane mbara ĩneneire bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ũgĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũrĩa gũtoria ĩtugĩrĩrie koma na mawĩra makema kĩende kũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũrĩa gũtoria ĩtugĩrĩrie koma na mawĩra makema kĩende matunda ma muoyo maigĩirwo wothe wĩteanĩire ea ũrĩte ngumo ya thĩ agathingata na manjĩtĩirwo muoyo arata ndĩmũgomie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya mwĩrĩ njĩtĩirwo muoyo arata kwa nĩguo kinyĩrĩte ndĩmũgomie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya mwĩrĩ
tukurorereirie Ngai wa Ngai ciothe we mureithi wa reithi we munene wa nene we muthamaki wa thamaki thengio ni kuguoria thiri cia kuhoria ororo wa migwi ni twagutia Ngai ni twakwambararia muthinjiri munene ni twagucokeria ngatho munene wa nene twambararia moko maitu twaiga we mutheru twambararia moko maitu twaiga ni uri hinya twambararia moko maitu twaiga ni uri hoti twambararia moko maitu twaiga ni we Ngai twambararia moko maitu twaiga ni we mwihoko witu twambararia moko maitu twaiga ni we kirigiriro gitu twambararia moko maitu twaiga ni we Ngai niwe ututuritie na tha ciaku ni twagucokeria ngatho niwe ututuritie na hinya waku ni twagucokeria ngatho thengio ni kuguna kigongona giaku mwathani na kiugo kia hinya na kihoti Ngai thengio ni kuguna kiugo giaku Ngai na mahoya tutekurikirerio muthamaki amukira rugoco ni twagutia thengio ni urumwe kuri ciana nini ni twatia ritwa riaku uyu ti hinya wa mundu kigongona kiama Jesu ararorire arutwo arakena ni tondu waku Ngai kuguureria arutwo aku uhoro wa makigongona kiama thengio ni kuguureria kanitha waku uhoro wa mamuthinjiri munene thengio ni guthondeka wira kigongona kiama thengio muthinjiri uri tha kigongona gia thayo indire aratwitire muthamaki munene na turaima mugambo waku thutha na kiugo tutiamenyete na tutiaciragia ati hindi ya ng'aragu ni ugatuika irio citu thengio ni gutuhe irio twi rugendo-ini ni twagucokeria ngatho thengio ni gutuhe nguo twi rugendo-ini ni twagucokeria ngatho thengio ni gutuhe araika mahoya ni twagucokeria ngatho thengio ni gutuhe araika kuohora ni twagucokeria ngatho thengio ni gutuhe araika kuhonania ni twagucokeria ngatho thengio ni gutuhe araika uthinjiri ni twagucokeria ngatho thengio ni gutuhe ugi Ngai wa Ngai ciothe ni twagucokeria ngatho thengio ni kunyita ndungata yaku guoko muthinjiri munene ni twagucokeria ngatho thengio ni kumurithia ni twagucokeria ngatho thengio ni kumumenyerera ni twagucokeria ngatho thengio ni kanitha waku aini kigongona kiama twagucokeria ngatho thengio ni athuri kugiriria ngoma ni twagucokeria ngatho thengio ni atumia kurira na kigi ni twagucokeria ngatho thengio ni management Ngai wa Ngai ciothe ya kanitha waku kigongona kiama ni twagucokeria ngatho thengio ni management ya TV ni twagucokeria ngatho twaneana manager Sarume moko-ini maku twakuhoya muhithe guoko-ini gwaku reke Ngai wa Ngai ciothe atugwo ni iguru na atungatwo ni iguru eke uria ukwenda kigongona kiama gutikagie na kubaca kana gutuba iguru ria program ciothe Ngai wa Ngai ciothe ni twagucokeria ngatho ana ni John muthamaki wa thamaki ana ni Ibra muthamaki wa thamaki thengio ni Muthoni muthamaki wa thamaki thengio ni Nding'ori muthamaki wa thamaki thengio ni Esther muthamaki wa thamaki thengio ni Morini muthamaki wa thamaki othe twamaneana na kuriwe thengio ni Joyce muthamaki wa thamaki thengio ni Eunice muthamaki wa thamaki thengio Ngai wa Ngai ciothe tui wira waku ni ukurugama tondu ni utuonetie Ngai wa Ngai ciothe uhoro wa kuhoreria ororo wa migwi thengio ni kumihundura Ngai thengio ni kumiunanga Ngai thengio ni hinya waku Ngai thengio ni hoti waku Ngai thengio ni utorania waku Ngai Ngai wa Ngai ciothe ni twakwambararia ni kurare na ihoya muthamaki wa thamaki riahoyagwo ni athuri thiko mugwanja Ngai ni twakuonire mwathani rikihoya ni atumia thiko mugwanja ni twakuonire Ngai rikihoya ni andu othe thiko mugwanja ni twakuonire Ngai ona turahoyaga turi ithuothe
mothe thikå mä rongo ä rä na ĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo irathirĩrĩkĩra. Thengio nĩ gũtũtwara karũgendo, thengio Ngai wa ngai ciothe, thengio ndũnareka tũnogere njĩra-inĩ, anongirwo maũndũ no marokaga, thengio tondũ nĩ ũrarũgamirie ndungata yaku, ndũnareka atahwo nĩ thĩ, ndũnareka atahwo nĩ maũndũ na iũndũ, anongirwo nĩ arahoeirwo rũtha nĩ mũcukani kĩgongona kĩa ma, ndũrekete arekie mũthĩgi waku. Thengio Ngai wa ngai ciothe, gũtigĩte na ndirĩ mũthamaki harĩ icenjania rĩa nguo iria mũhumbĩte, aciĩkĩraga iria ciagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ twakwambararia Ngai, tumũra kanua gaku mũthenya wa ũmũthĩ. Cokeria Ngai ngatho nĩ karũgendo atũtwara, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya na wa magegania, tondũ nĩ areka tũrĩkĩrĩrie twĩ nake twĩ nyũmba-inĩ yake tũkĩmũgocaga na tũkĩmũtĩaga. Kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũtheru, kĩgongona gĩa ũthingu, kĩgongona kĩa ũhoti. Tũtihotanaga nĩ ũrĩa tũrĩ na hinya, tũtitoranagia nĩ ũrĩa tũĩ, tũhotanagĩrwo nĩwe Ngai, we Ngai wa ngai ciothe, tondũ wĩra nĩ waku mũthĩnjĩri. Ũrutaga ũrĩa ũkwenda Ngai wa ngai ciothe, ũgĩkaga ũrĩa ũkwenda Ngai wa ngai ciothe. Tũragũcokeria ngatho twĩ ngwatanĩro ya athuri na atumia kĩgongona kĩama, tondũ nĩ ũrarekereirie mũthĩnjĩri kĩbatithio kĩagĩrĩre Ngai wa ngai ciothe, kĩandamanĩte na mahoya mũthamaki, tũkĩrĩkĩrĩrio na gĩathĩ mũthamaki wa thayũ. Na ũmũthĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire mũthamaki, tũgĩkwĩra nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũgĩkwĩra nĩ ũrĩ ũhoti Ngai, tũgĩkwĩra we mũtheru Ngai, tũgĩkwĩra we mwĩhokeku Ngai. Nĩ twakwambararia Ngai wa ngai ciothe, thengio nĩ gũtwĩhokera mũthamaki mwega, tũgũthiĩra Ngai na tũgũcũthĩrĩria tũkũrorererie, arĩ we ũteithio witũ mũthĩnjĩri. Twakinya ihinda rĩa ũthĩnjĩri Ngai wa ngai ciothe, twaneana ndungata yaku na kũrĩ we mũthamaki mwega, ũrĩa ũtũũraga ũmũrĩithĩtie na ũmũteithĩtie. Ngai wa ngai ciothe, ona ithaa rĩrĩ nĩ tũĩ na nĩ tũretĩkia baba atĩ wĩ hamwe nake Mwathani. Pulpiti ĩrĩa ararũgama Ngai wa ngai ciothe, gũtiramakania mũthĩnjĩri mũnene, ĩnyitanĩirwo moko na hau nja Ngai nĩ andũ arĩkũ kana maigana atĩa, gũtiramakania manyitanĩte moko, maigĩte mũhiano makĩmĩthiũrũrũka, tondũ matikinya kĩgongona-inĩ, na ithuĩ tũnyitanĩte moko ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, nawe Ngai ithe mũriũ Roho Mũtheru, tũkĩmĩriginyũka ũngĩ, nĩgetha ũthĩnjĩri waku ũthiĩ na mbere na ũgĩe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaneana ndungata yaku Bishop John Gethire moko-inĩ maku mũthĩnjĩri mũnene, mũrutĩre wĩra ũrĩa ũkwenda Ngai, mũgitĩre ũmũrĩithie Mwathani, agĩthiĩ na mbere Ngai wa ngai ciothe na kũruta igongona mũthĩnjĩri ta ũrĩa ũmwathĩte na ta ũrĩa ugĩte. Twahoya tũkĩrekereria na kũrĩ we, akĩoerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Niwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe, irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo, naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngwe,
ũngĩthengia hinya waku ndingĩtigara ona kamwe kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani
Asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante, asante Yesu moyoni mwangu. Asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante, asante Yesu moyoni. Niwega, niwega Ngai, niwega, niwega Ngai, niwega, niwega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Niwega, niwega Ngai, niwega, niwega Ngai, niwega, niwega Ngai ngoro-inĩ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai ngoro-inĩ. Ndiehota itarĩ nawe, ndiehota itarĩ nawe, ndiehota itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiehota itarĩ nawe, ndiehota itarĩ nawe, ndiehota itarĩ nawe ngoro-inĩ. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũtugi witũ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu kĩrĩa gĩtheru kũrĩ riũa. Tũtigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ hinya. No nĩ tondũ wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme, nĩ watũhe gwĩtĩkĩrĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ watũhe gwĩtĩkĩrĩka ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Nĩ watũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ ũrĩa tũhete. No ti ithuĩ, nĩ thakame ya mũrũgũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mũrungu ũrĩ thayũ. Twoiga nĩ thengio Ngai. Twoiga nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Twoiga nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe tũkwambararia na nĩwe tũgũtũũrĩra. Icio ingĩ ciothe ti Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa we. We nĩwe Ngai ũhonokio witũ. We nĩwe Ngai ũteithio witũ. We nĩwe Ngai ũhotani witũ. Tũtirakwambararia nĩ tondũ tũrĩ athingu. Tũrakũhoya tondũ nĩ tũkwendete. Nĩ gũkwenda tũkwendete Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Mũrungu ũrĩ tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Sifu Bwana, sifu Bwana, daima sifu Bwana. Moyo wangu daima, haleluya, sifu Bwana. Moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima.
daima. Tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana daima. Inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Bariki Bwana daima. Bariki Bwana daima. Bariki Bwana moyo wangu. Bariki Bwana moyo wangu daima. Tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. Tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana daima. Inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Zimeshindwa na Yesu na nguvu za wachawi. Zimeshindwa na Yesu na nguvu za wachawi. Zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Zimeshindwa na Yesu na nguvu za magonjwa. Zimeshindwa na Yesu na nguvu za magonjwa. Zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba haleluya. Mbinguni tutaimba haleluya. Mbinguni tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi. Ndiposa tunasema haleluya. Ndiposa tunasema haleluya. Ndiposa tunasema haleluya. Asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba haleluya. Mbinguni
ndiposa tunasema haleluya, asifiwe Mwokozi. Twi moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ TV-inĩ citũ Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Jehova, rĩithia ngoro cia andũ aya no matungate arĩ we. Mamenyerere nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai. Matungate nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mwathani igua thandika hoto nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaithĩre yona thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, wĩrĩgĩrĩire muoyo. Kamwarĩkio na inyuĩ Mwathani arogocwo, kei tũgĩikare thĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtie mũikarĩte thĩ ũmwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Haleluya. Mwĩre karibu sana itũra rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Na arĩa maratwĩrorera marĩ mwena-inĩ wa TV, Ngai amũrathime. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai amũrathime. TV citũ cierĩ inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tahũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Uge Jesu nĩ Mwathani. Jesu nĩ Mwathani. Gũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna, nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ngai mũigua tha. Nĩ mũkũina 116. Nĩ mũkũinũka na mũtithomete. Haleluya. Amen. Gũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna, nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Andũ aingĩ nĩ makarĩra, arĩa othe magakorwo thĩ, mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Andũ aingĩ nĩ makaigua karumbeta kauo, arĩa kuna arĩa me muoyo. Andũ aingĩ nĩ makarĩra, arĩa othe magakorwo thĩ, mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Arĩa makaigua kagamba, arĩa kuma mbere mariũkio, na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ. Andũ aingĩ nĩ makarĩra, arĩa othe magakorwo thĩ, mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Atheru nĩ makariũkio, iriũkĩ
iriũkĩro rĩrĩa cira nĩguo matwarwo mwaki-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ o mũndũ nĩ aige ũrĩa ekwenda no ũrĩa ũngĩ eke ũrĩa ekwenda na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio Ngai andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ gũkena nĩ arĩa matũire mamenyereire mathani tondũ nĩ makarĩrĩrio ĩyo hĩndĩ ya cira andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo mamuona gĩũka rĩera-inĩ gũka kwa Mwathani Jesũ nĩgũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ andũ aingĩ nĩ makaigua karumbeta kauo arĩa kuona arĩa me muoyo andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ arĩa makaigua kagamba arĩa kuma he mariũkio na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ atheru nĩ makariũkio iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo nĩguo mathiĩ gĩkeno-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ othe nĩ makariũkio iriũkĩro-inĩ rĩa cira nĩguo matwarwo mwaki-inĩ andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ o mũndũ nĩ aige ũrĩa ekwenda no ũrĩa ũngĩ eke ũrĩa ekwenda
asifiwe sana. Tanyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũikarĩte thĩ ũguo. Wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũndeithĩtie gũtungata. Ngai nĩ thengio o ũguo tu, na ũrehe igongona rĩaku rĩa ngatho haha. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na warĩkia kuga ciugo icio, rehe igongona rĩaku rĩa ngatho, kana rĩ mbahaca-inĩ kana rĩtirĩ mbahaca-inĩ, ũikie ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Tũngĩrĩkĩtie wĩra ũcio tondũ nĩ wĩra mũhũthũ. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa atũhotanĩire naguo. Ngeire urotoro kumagio inde ciothe nĩ ũndũ ũtaru waku Emmanuel wĩamũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩ ngone ĩmwe a Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya gĩkatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ningĩ urotoro kumagio inde ciothe nĩ ũndũ ũtaru waku Emmanuel wĩamũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩ ngwonete ĩmwe a Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu thereria wande koma wekera hinge ayandu tigetoria wamurimo megetare aesate tuyogwe Yesu thereria wande koma wekera hinge ayandu tigetoria wamurimo megetare aesate tuyogwe mukira icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa ĩmwe Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oye atakwa madire ũguo tũma ũtiro na mũngenye aragia na mĩeũ ta Judasi atĩ nĩwandire nandĩ aratakwa madire ũguo tũma ũtiro na Oye maragia na mĩeũ ta Judasi atĩ nĩwandire nandĩ amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩ ngone ĩmwe a Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ Oye ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga nĩ nguonete ciama nene ũkaringa Oye athuri ũkamani atumia anake na airĩtu Oye ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga nĩ nguonete
ciona athuri ukamahonokia atumia anake na airĩtu oco amũkĩra mũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa iye wĩ mwega nĩ cũkia mbarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ni maundu kwagĩrĩra nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai maundu kwagĩrĩra nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ti ũndũ wa icoka ciaku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai kĩhoto kwagĩrĩra nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai aya nĩ ũtungata kwagĩrĩra nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ũtungata kwagĩrĩra nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ti ũndũ wa icoka citũ nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ti ũndũ wa hinya witũ nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Nĩkũgĩa bicopu mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai kũgĩa bicopu mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai kũgĩa bicopu mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Haya, haya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wathani mwonagia ngoro yakwa Ui akĩũrwo nĩ Ngai twathakame akĩũrwo nĩ Ngai twathakame Ui Mwathani mwonagia ngoro yakwa Ui akĩũrwo nĩ Ngai twathakame akĩũrwo nĩ Ngai twathakame tũina ndĩmũgũra na thakame Ui arĩa thũitangĩhota gũkinyĩra arĩa thũitangĩhota gũkinyĩra. Ona yoguo Bwana asifiwe sana. Nyie mũreharĩrio kũina. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩgeithie ũcio mũriganĩtie rĩu ũrũgamĩte ũmwĩre twĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ tũgocithie Ngai ithe witũ tũtĩithie Ngai ithe witũ na twambararithie rĩtwa rĩa Ngai. Geithia mũndũ wa kerĩ ũmwĩre karibu sana twĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ tuhunjie kiugo kĩa Ngai twĩrĩre andũ njĩra ya igũrũ nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre twĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ tũrute wĩra rĩu kwĩ mũthenya tondũ nduma nĩ ĩgũka. Geithia andũ a online mũmere nĩ ithuĩ twĩ gũkũ ũmũthĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũrĩ o kũrĩa mũrĩ mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ tuhunjie Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Arĩa marĩ TV-inĩ mere itwĩ gũkũ ũmũthĩ
na inyuĩ mwĩ kũu TV-inĩ twanyitithania igongona rĩrĩ nĩgetha rĩteithie Ngai witũ, rĩambararithie Ngai witũ, na roho wothe ũtũmĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twaũkararia, nĩ twaũingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twĩ thakame-inĩ ya Gatũrũme ĩrĩa ĩraitĩkire mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Mũtigĩikare thĩ na ũhingũrie Sefania 1 10:82. Sefania 1. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Ngai arathime pastor witũ Pastor Lucy nĩ tondũ nĩ amũtongoretie wega, na Ngai amũtware level igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ mũthiĩte wega nĩ tondũ wa magongona marĩa tũkoretwo namo tero ũcio na tũtirĩkĩtie. Katũmakinyie hau twĩgire mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kĩ? Haleluya. Mweri 4 wena, ithe ndona date icio nĩ thaka, nĩ njega mũno ta kĩgongona gĩa Theophilus tũgĩcinĩra Jehova Ngai ũbumba, tũgĩcinĩra Jehova Ngai kĩ? Na nĩ harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe. Igongona rĩa ũbumba twanacina gũkũ na Ngai anakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, rĩa naamũra andũ, rĩa na tũtigithũkania na andũ. Ũguo nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa gũcina ũbumba mũthenya ũcio wa Monday prayers, na mũtikarĩkĩrie mahoya haha. Kamwamaka mũtikarĩkĩrie mahoya haha, mũtigĩrĩre nĩ twarĩkia ũhoro wa gũcina mweri 4 mweri, na korwo no kũhotekeke ndũkanatĩre. Wĩ mũrata witũ, wĩ wa kĩgongona kĩa Njatha-inĩ, ndũkanatĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Harĩ thiri ĩngĩ ngwenda gũkũhe, ndũkanoke moko matheri. Igongona-inĩ rĩa gũcinĩra Jehova Ngai ũbumba, ndũkanoke moko matheri. Tathiĩ wethe ngiri ciaku 4, tathiĩ wethe ngiri ciaku 8, tathiĩ wethe ngiri ciaku 12, o harĩa ũkũigua level ĩrĩa ũkũiganĩra. Na kũringana na ũrĩa ũrathimĩtwo nĩ Ngai, we wenda gũtĩra tĩra tondũ igua mbeca ũgatĩra. Tĩra. Bwana asifiwe sana. No nĩ thiri ndakũiyĩra. Ũngĩteithio nĩ Ngai gũkorwo na igongona, korwo na igongona mũthenya ũcio wa gũcinĩra Jehova Ngai ũbumba, na nĩ ngũũcina. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũhe ũgima wa mwĩrĩ, na Ngai ũhe hinya, na ũhe ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ũbumba nĩ ũnyitithanagio na ebodi hĩndĩ ya mbara, na nĩ ũnyitithanagio na igongona rĩa Bathaka. Na igongona rĩa Bathaka mahinda maingĩ na maingĩ rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa ndigano. Ũguo hatikoragwo harĩ ũhoro wa mũthako, tondũ nĩrĩo rĩarĩirwo nĩ Jesu Kristo hamwe na Judasi. Ũhoro wa wara kĩgongona-inĩ ũgĩkinya mũthi, tondũ Judasi nĩ eka atĩa? Mwathani arogocwo. Mũrĩ o ahonoku piũ, tondũ Judasi nĩ eka atĩa? Wara ũrĩa ũngĩaingĩririo nĩ Saitani gatagatĩ-inĩ gatũmwo na arutwo a Mwathani ũgĩthenga. Nĩ ihinda rĩa gũkanyangĩrĩria roho wothe wa wara, na roho wothe wa ũiru, na roho wothe wa nagiria wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere na ũthereme. Ũguo nĩ ta gĩathĩ kĩa Bathaka. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa magongona mũndigĩre ariũ na arĩa ithe witũ. Sawa sawa. Na inyuĩ ũrĩa mwerwo mũgathe, tondũ gwathĩka nakuo nĩ igongona rĩega rĩkĩrĩte maũndũ mothe.
Bwana asifiwe sana. Athika ukorwo hamwe na ithuĩ mũthenya ũcio wa mweri 4 tũgĩcinĩra Jehova Ngai ũbumba. Na ndakwĩra nĩ igongona iritũ, nĩ rĩamũraga na nĩ rĩtigithũkanagia. Haleluya. Na rĩringithanagio na magongona marĩa manarutwo tene, ta igongona rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka, kũrĩanĩra na mũndũ, no mũtirĩ ha. Bwana asifiwe sana. No mũtirĩ kĩ? Na nĩ rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa ndigano, na Ngai agatigwo arĩ onga. Judasi akua, Petro magĩire na hinya wa kũhunjia, James makĩgĩa na hinya wa kũhunjia, Mathayo makĩgĩa na hinya wa kũhunjia, ona matiaririkanire gũcakaĩra mũrũ wa ithe wao Judasi. No iguire macakaya handũ ma Judasi? Ona kĩrĩkanĩro-inĩ macakaya marĩa mekuo no ma Jeremia. Na nĩ ũĩ Jeremia akĩandĩka macakaya arĩragĩra mũka. Bwana enake Jeremia maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu. Ngai egocithie na wĩra ũrĩa wĩ wake. Ngai eyonanie no tungata ũrĩa wĩ wake. Mwathani arogocwo. Na inyuĩ mwamũrĩtwo tondũ nĩ mwamũrĩtwo, mwĩrutei gwathĩka. Mwĩrute gwathĩka na mũtikanacererwo. Mũkinye tene, no ngĩkinya tene ndũgeterere wĩtio igongona rĩu ũkorute. To nginya ũrute andũ makĩonaga. Nĩ twanyitanĩra? Ĩ nĩ mũraigua? Wakinya tiga gweterera wĩtio igongona rĩa 4,000, 8,000, 12,000 ũka ũrute direct. Ndũkaigua ngĩrĩ gweta. Ũhoro warĩa wakinya ha? Tondũ nĩ mũgimarĩte kĩroho, mũrĩ andũ a kwĩyatha. Na mwerwo njĩra nĩ ĩno mũkagerera njĩra ĩrĩkũ? Ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanarĩrutĩre gatagatĩ-inĩ kana sadaka-inĩ. Bwana asifiwe sana. We wakinya tene rĩru, sana sana arĩa mũranjigua online, kwĩna thimũ, kwĩna account number na maũndũ marĩa mangĩ. Bwana asifiwe sana. Thiri nĩ ĩmwe tu, gwathĩkĩra Ngai na gwĩka ũrĩa Ngai aroiga. Ũguo wakinya ndũkanarute mbere, no kuma thaa 6 cia ũtukũ mũthenya ũcio wothe wĩ mwĩtĩkĩrie kũruta. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie, ĩ nĩ waigua we? Ta mwĩre na ndũkagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Na to nĩ ũinaga rwĩmbo rwa thĩna ũkoiga gũthũkĩte mũno, ndũmwĩre rwĩmbo rũu tũtikũina gũkũ. Bwana asifiwe sana. Tũtikũina kũ? Sana sana tũtikũina kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Tũtikũina kũ? Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũndeithia na nĩ egũtũteithia. Athuri o ũguo mũgayanĩte mahoya thiĩ na mbere na mahoya. Atumia o ũguo mũgayanĩte mahoya thiĩ na mbere na mahoya. Anake na airĩtu taguo, ona ciana nyinyi. No niĩ ndinaria ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ndaria ũhoro wa mahoya na mathaitha. Wateithio kũnyua tũmaĩ nyua. Wateithio kwaga kũrĩa agakũrĩa. Wateithio kũrĩa wĩke atĩa. Ũguo tũtikũ break mahoya maitũ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo roho wa Ngai aro. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ mũrĩkĩtie na nĩ mwathĩkĩte thikũ cianyu 21. No roho ndarĩkĩtie na ithuĩ. Roho wa Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ. Tũtiamenyete kĩbatithio na nĩ gĩgũkinyĩrĩra tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ Ngai ũbangaga we. Ĩtĩkĩrai kũbangwo nĩ Ngai. Ĩtĩkĩrai kũbangwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ĩtĩkĩrai kũbangwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Ũguo mweri 4, mweri wena, o mũndũ ebange. Tũkarĩkĩrĩria mahoya maitũ mũthenya ũcio. Na ti kũmũnogithia ndĩrenda kũmũnogithia. Nĩ kwenda ndĩrenda mwambarario mũno na mũrathimwo mũno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Okorwo gũkĩte wĩharĩirie kũrĩa cabaci 3 na mboga. Nĩ thĩna? Nĩ gwatĩrio. Bwana asifiwe sana.
Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ ndũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda rĩrĩa kwĩnduma ndũkandigĩre njĩra mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku tondũ Saitani nĩeharĩirie gũthiĩka na nĩkĩo ingĩmoreire kwandũma tũgatũũra bũrũri wa magegania ndigacoka Misiri kuota ngombo tondũ Mwathani wakwa nĩwanjĩtire nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ndigacoka Misiri kuota ngombo tondũ Mwathani wakwa nĩwanjĩtire nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ciana cia baba tũtũire na maithori tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ nĩtuoye mĩrigo itũ tũinũke itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ ndigacoka Misiri kuota ngombo tondũ Mwathani wakwa nĩwanjĩtire nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ciana cia baba tũtũire na maithori tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ nĩtuoye mĩrigo itũ tũinũke itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ ndigacoka Misiri kuota ngombo tondũ Mwathani wakwa nĩwanjĩtire nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua amen amen mũtikiuge ameni nĩ mwaigua ũhoro ũcio nĩ mwaũnyita ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 1 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Sefania mũrũ wa Kusi wa Gedalia wa Amaria wa Hezekia matukũ marĩa Josia mũrũ wa Amoni athamakaga Juda Mwathani arogocwo ndũmĩrĩri ĩno yakinyĩire mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Sefania mũrũ wa Kusi maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ ugai atĩrĩrĩ Jehova ekuuga ũũ nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ Mwathani arogocwo ndũmĩrĩri ĩno ĩ kanua-inĩ ga Sefania mũrũ wa Kusi ĩrahutia thĩ yothe na ĩkahutia athamaki na athamakĩrwo ĩkahutia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi othe magathĩrĩrio ndũmĩrĩri ya Ngai kuma kanua-inĩ ka mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Sefania mũrũ wa Kusi akoiga Jehova ekuuga ũũ nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ
nĩ tũkinyĩte handũ tũkaiganĩra thĩinĩ wa thĩno ya Ngai. Nĩ tũkinyĩte handũ tũkariganĩrwo Jesu nĩ aragĩra kanitha. Nĩ tũkinyĩte handũ tũkariganĩrwo tũgaikara ũrĩa tũkwenda. Na nĩkĩo ũrona Saitani nĩ arũgamĩte na akehĩta na akerirĩria kũhĩtithia ona arĩa amũre kwahoteka. No Jehova mũgambo wake ũratũkinyĩrĩra kana ndũmĩrĩri yake ĩratũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ kũnina ekũnina indo ciothe ithire biũ. Nĩ kũnina ekũnina indo ciothe ithire biũ. No itiraninwo nĩ tondũ wa mawega maitũ. Itiraninwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tondũ wa kwaga kũmenyerera uge wa Ngai na kwaga kũmenyerera maathani ma Ngai 10 ũrĩa matariĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 3. Nine andũ ona nyamũ, njoke nine nyamũ iria irĩ mathagu cia rĩera-inĩ, ona ciũngũyũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene. Ona nine andũ arĩa aganu hamwe na indo ciao iria ihĩngithanagia. Na ngũrie andũ mehere kũndũ guothe thĩ. Ũguo nĩguo Jehova. Ũguo nĩguo Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩngũcokera rĩngĩ. Nine andũ ona nyamũ, njoke nine nyamũ iria irĩ mathagu cia rĩera-inĩ, ona ciũngũyũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene. Ona ninde andũ arĩa aganu hamwe na indo ciao iria ihĩngithanagia. Na ngũrie andũ mehere kũndũ guothe thĩ. Ũguo thĩ ndĩkũninwo bũrũri wa Kenya tu. Thĩ ndĩkũninwo o mabũrũri marĩa maraga riũa inene. Ndĩkũninwo o mabũrũri marĩa magĩaga na huho nene. Ona ndĩkũninwo o mabũrũri marĩa magĩa na volcano na indo iria ingĩ. Mwaki umĩte irĩma-inĩ. Ona ndĩkũninwo o mabũrũri marĩa meheho nyingĩ ta Ireland na Greece na mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ kũndũ guothe thĩ. No ũyũ nĩguo mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gakwa ũmũthĩ. Na mahinda marĩa mangĩ megũka. Nĩ mũrĩte thĩ ĩno mũkamenyira mũkambia kũmĩananga. Nĩ mũrĩte thĩ ĩno mũkamĩhũna mũkambĩrĩria kũmĩũnũha. Mũkariganĩrwo mwarehetwo kuo mũmĩmenyerere. Rĩu mwanangĩte mũkananga nginya indo cia Ngai. Mwanangĩte mũkananga nginya igongona cia Ngai. Ona nginya ciana cianyu itirĩ na thithi. Athuri anyu matirĩ na thithi na atumia anyu matirĩ na thithi na airĩtu anyu matirĩ na thithi na kĩgongona kĩa Ngai. Matirĩ na ruo rwa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Marakara ma Ngai ti kũhũa marahũa. Nĩ kuongerereka marongerereka. Marakara ma Ngai ti gũthira marathira. Nĩ kuongerereka marongerereka. Bwana asifiwe sana. Nyamũ nĩ ikũninwo tondũ nyamũ ikoragwo irĩ mwĩhoko wa mũndũ. Mbũri nĩ kĩ? Kamũkomire. Mbũri nĩ kĩ? Ai. Mbũri nĩ kĩ? Nĩ nyamũ. Mbũri nĩ kĩ? Ng'ombe nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Indo icio ciothe nĩ igũthengio ũthiũ-inĩ wa mũndũ nĩ tondũ wa marakara meĩ mũno ma Jehova. Ũguo nginya mwĩhoko wa irio nĩ ũgũthengio thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa waganu witũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Thamaki nĩ kĩ? Nĩ nyamũ iria irĩ kĩ?
maĩ-inĩ iria irĩ iria-inĩ. Mũraika wa Ngai nĩ ekunjuga maĩ na ekũmoinjuga no rũrũ wa kũnina no rũrũ wa kũnũha. Ũguo nyamũ ciothe iria ciĩhokagwo ciĩ maĩ-inĩ nĩ igũtuĩka cia gũthengio nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Arĩa magĩa na mwĩhoko wa irio cia iria-inĩ ti inyuĩ ene cio inyuĩ mũtegaga, ona ti inyuĩ iria rĩu ene iria rĩu nĩ Jehova, no nĩ mũcirĩte mũgacinyira, mũkagana, mũgatharania, mũgeka maũndũ marĩa mangĩ, Ngai akarakara arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Nĩtũratwarana. Ngũkũ nĩ kĩ? Atĩ ngũkũ nĩ mũta mũndũ. Yũrĩa rĩu nake ahana atĩ. Bwana asifiwe sana. Ngũkũ no nyamũ, no ĩgatagatĩ-inĩ ka nyamũ iria ciũmbũkaga na kĩ? Haleluya. Gũtirĩ kĩndũ Jehova atagwetete egũthengia thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Sefania, ategũthengia. No arathengeria mũndũ maũndũ maya nĩ tondũ wa mawĩhia maitũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnjwo. Nĩ njiguagĩra itonga tha, tondũ okorwo he mũndũ warĩ mũtongu nĩ Loti. No ũtonga wa Loti, ũthikĩrĩrie na ũnjigue wega, ndwakĩrĩte haha. Wakinyaga haha ũgacoka na thĩ. Ũguo erwo nĩ kumagara nĩ kumaga, no ũtonga wa Loti na mũka nĩ waikarĩire mũka mũtwe. Ndũkanareke mbeca igũkĩre haha, ona ũngĩgatuĩka bilionea, ndũkanareke igũikarĩre kĩ? Tondũ nĩ igũkũnina. Nĩho roho wa mwĩtĩo umaga, nĩho roho wa mwĩtĩo wonekaga, na nĩho mũthiro wambagĩrĩria. Loti mbeca ciake itiamũkĩrĩte haha, ciamũkinya igacoka na kĩ? Bwana asifiwe sana. No mũka nĩ ciamũikarĩire mũtwe. Ndũkareke ũtonga waku ũgũikarĩre mũtwe, tondũ waigua mbugĩrĩrio nyũmba ikĩmomorwo nĩ mwene ũhoti nĩ ũkwĩhũgũra, tondũ mbeca na indo igũikarĩire kĩ? Na nĩ ũgũtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tero ũcio mũriganĩtie, niĩ indo ciakwa itikũngĩra haha, ona ndahe indo nyingĩ atĩ itigagũkĩreha. Ta nyita ngingo ĩyo wega. Uga Ngai indo iria ũhete na irio kũhe itigũkĩra haha, itikũnjikarĩra mũtwe. Igirie ndungate Ngai ũrĩa we, na njarie ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, na ndikwĩhũgũra ndetwo nĩ mũgambo ngũthikĩrĩria na ndĩũrũmĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ Loti erirwo akue nyũmba yake yothe, mũtumia akĩyamũra nĩ tondũ mbeca nĩ ciamũtongoretie. Ũguo nĩ ndũthagĩrĩria mũtumia wa Loti, ngamũtua atumia arĩa etĩi, no imĩte gwa thĩni. Anga nĩ tũrĩroraga kũrĩa tũraingĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ mũthĩni angĩrĩa hũna nĩ ariganage. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa mathomithagio nĩ communal. Mũndũ wekĩirwo harambĩ nĩgetha one degree, kana mũndũ wekĩirwo harambĩ nĩgetha athiĩ Amerika, nĩ wa andũ arĩa etĩi mũno thĩinĩ wa thĩ, na nĩo matangĩgũteithia wabici-inĩ, no tuĩrie wone. Na wakorwo ũthomithĩtio nĩ communal degree ĩyo yaku, ũtũcokerio ngoro mwĩtĩi, sana sana wako wa kanitha ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mateithĩtio nĩ andũ na maringĩtio rũĩ nĩ andũ, kana nĩ mũndũ, nĩ wa andũ arĩa etĩi mũno thĩinĩ wa thĩ, na nĩ wa andũ arĩa kĩgio mũno ona thĩinĩ wa wabici, na nĩo makoragwo me ever busy, ona thimũ matingĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ andũ a gũteithio nĩ andũ,
riu enda ku proof wrong nie tiwe unginyetie ha no ira wa ma school fees niwe wa murihi ndege ni inyuĩ mwamũrĩhi ona kana warĩhire 100 ucio ũngĩ nake akĩruta kĩbao ucio ũngĩ nake akĩruta 100 ndarĩ athiĩ mwathani arogocwo nĩ ngocaga Ngai mũno na ndikwenda kwaria mũno na ti gĩthũri ngũkĩgũtha thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndwarĩte andũ matanyihĩire 7 kũmarĩhĩra ndege gũthiĩ makona visa makaga mbeca cia tigiti ati bishop we nĩ ndĩronire visa na twethete tigiti nĩ wagĩte Bwana asifiwe sana ndiagĩte andũ 7 ana me bũrũri wa Canada erĩ me bũrũri wa UK cio ngĩona ndĩraririkana kuno nĩ join 7 we cio ngĩndiramenya kũrĩ arĩ Bwana asifiwe sana haleluya ũtonga ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ndukananyaririe andũ naguo na ndukareke ũkĩre haha tondũ wa gũikarĩra mũtwe thĩna nĩ wa mbere nĩ wambĩrĩria andũ arĩa mateithĩtio nĩ communal nĩo kĩgio ta nĩ ũkarora your sister ũrĩa wateithirie agĩũka kũhĩtũkĩte na kĩgĩindo gũkĩra haiya ona atarĩ haki totarĩ kĩ toiga ti hakiri itarĩ Bwana asifiwe sana wewe na hakiri to nikio watuikire darasa yako muri ndukorio Bwana asifiwe sana Ngai nie kunina thĩno nani ni ũtonga wayo Ngai nie kweheria kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ etie Ngai nie kweheria kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩ ahũne akariganĩrwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia nyamũ iria ciũmbũkaga na mathagu cia rĩera-inĩ Ngai nĩ agũcithengia ona ciũngũyũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene na nini andũ arĩa aganu hamwe na indo ciao iria ihĩngithanagia gũtirĩ kĩndũ kĩhĩngaga mũkristiano kana kĩhĩngaga mũndũ mũthingu wa Ngai ta mũndũ mwaganu atongete ũndũ ũcio ũgiaga kanitha na ũnjũrie ciũria iria ciĩ haha bishop ndĩhingaga thikũ 70 nĩ ũndũ wa biacara ĩno ũyũ tũriganĩtie ndehingaga kũrĩa na kĩ ndehingaga kũrĩa na kĩ na kunyua ona ũkaga na njohi na bangi wĩra-inĩ no ndagĩkwĩra gwake raini Bwana asifiwe sana andũ matithengaga kĩ na tibangi manyuaga mwathani arogocwo nigetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ andũ acio matihunithagia ndegwa ciao itihunaga makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ kĩ tero cio mũriganĩtie tiga gũcũnga we nawe rĩu ici nĩ thaa cigana koraire kũ ta mũrie kana ũraire mũciĩ no Friday maũndũ maingĩ to ũkorwo nĩ ũrathiĩte merĩ na kuna ũcoke ũkinya kanitha tene uge nĩ tuoka mwathani tũrĩehia na nĩwe mwĩhia ithuĩ tũtirarĩ nawe kũu ũrarĩ ithuĩ tũrarĩ kĩbatithio mwathani arogocwo tero ũcio ũracoka tũtirarĩ nawe we ndũkũrehe roho wa toro gũkũ Bwana asifiwe sana atĩ andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ ndegwa ciao itihunithagia makinyagia matukũ mao o meyonagĩra maũndũ mega maandĩko makoiga ciana ciao igĩtũhatũha nĩ nyingĩ ma Bwana asifiwe sana mwaigĩra ngũkũ nao yaku igatũrĩkia twĩrĩ ciao igatũrĩkia tũcui tuothe 10 tondũ nĩ andũ arĩa kĩ tondũ nĩ matĩĩtwo nĩ thĩ no we ndũrĩ wa gũkũ thĩ ndĩngĩgũtĩa ũhana mwana wa ngoriai ndaiganagĩra kũrĩa kana kũrĩa ararererwo ũguo nawe ndũngĩiganĩra mũhuro wa riũa tondũ gũkũ ti kuo no maandĩko makoiga kĩrĩkĩrĩro kĩa andũ acio nĩ irima kũndũ kũriku mũno ũguo nĩ ndungu cia gũtũngania andũ
aria magaikio kusimu kwa ngoma mwathani arogocwo uguo ndukamake indo ici hingithanagia ni nyingi muno nicio itumaga andu aingi magane andu metiaga ni ngari ici andu magetia ni manyumba andu magetia ni migunda kindu giki gigakuhingithia ukaga gutungata Ngai haha Kiambu na haha Murang'a kuri andu mokaga haha kuma ha Murang'a haha ene kwa Murang'a gavana Murang'a tawate one Kang'ata wiku haha Kang'ata muroithe witu Kang'ata ri na hena maundu araregire na Ngai amurathime ri Bwana asifiwe sana ni negenaga ni undu wa andu aria kararia tona ni ngode wa opposition kiroho-ini thini wa mwana wa kiroho ngoragwo ndi wa opposition ndukorie ndi wa mwana uriku sawa sawa Bwana asifiwe sana ukona mundu ima ha gavana ucio kuri maundu araregire agoka Nairobi akarara thiku cigana rucia kiinu karathia kiaragia Sheng ona ndoi giku na ni haha Kiambu ukona mundu ima haha mieri ino ukaigua na ndaramenya giku ni maundu maria mahingithanagia tero cio muriganitie tiga mwitio maundu mothe maria mahingithanagia wira-ini wa Ngai Ngai ni aroka kumathengia Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ukoraga andu marariganirwo nginya ni ruga cia taru Eriki uyu kuma Kataro okire iyo ati oke gugwambĩrĩria gũtwarĩria gĩthũngũ tũngĩmũhũra na iboko ithuĩ na tuona gĩoko nĩ harĩ ũngĩ wa gũkũ kwa Njũgũna wathire Sweden mĩeri 6 okire atoĩ Gĩkũyũ biũ kĩriganĩire na thomete nginya university akarĩkia niĩ rĩtwa rĩakwa gĩthiri ndahotaga kũnjethera gĩthũra na nĩ mũthuri mũgima ũtarĩ hadafu Bwana asifiwe sana nĩ maũndũ marĩa tũrathimagwo namo nĩ Ngai makahĩngithia nginya cũcũ wamwaragĩria Gĩkũyũ shosh mĩrĩo mĩta mĩrĩo erĩgĩte bũrũri wa nanja hau ĩno cio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo warutwo gĩkĩro gĩkĩ nĩ Ngai gocithia Ngai no ũndũ ũcio ndũgagũkĩreha Bwana asifiwe sana ona koroma tigane harĩa tũrĩ ahonoku tigane harĩa tũrĩ kĩ tigane harĩa tũrĩ kĩ no tũũrie atĩrĩrĩ mbũri cikũrĩa mũrĩo nĩamu no tũrĩ kĩ no nga ndakĩarĩrio guo kĩgongona-inĩ haleluya maũndũ marĩa mahĩngithana ukarigwo mũndũ ũyũ nathiĩte mĩaka 2 tu kana 3 arigwo nĩ Gĩkũyũ rĩu nĩ kũrĩ na maũndũ mũrarathimwo namo mũkariganĩrwo nĩ ũrĩa mũrathimĩte Bwana asifiwe sana mũkariganĩrwo nĩ ũrĩa mũrathime ũguo maũndũ maya mũrahĩngithania namo Ngai nĩ aroka kũmathengia wakorwo nĩ wabici ĩyo hetwo ũrahĩngithia andũ nayo Ngai nĩ aroka gũkũruta kahora Bwana asifiwe sana Ngai nĩ aroka gwĩka atĩa gũkũruta kahora Bwana asifiwe sana Ngai ndekũigua thĩna kũng'ũria andũ mehere kũndũ guothe thĩ gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ na nĩguo tũmaiganĩrĩire Bwana asifiwe sana Ngai arotũteithia Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ mothe mahĩngithanagia Ngai nĩ ekũmathengia na ng'ũrie andũ mehere kũndũ guothe thĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we tiga mwĩtĩo tondũ mwene we nĩ aragĩra thĩ nĩ aroka gũkũnja thĩ mwĩre nĩ aroka gũkũnja thĩ ũguo thĩ na ũretĩa nayo tia
ti yaku mweneo aroka kumikuja ta irwa na niguo twitiire niguo twiyambararirie mwathani arogocwo niguo twikire maundu matarateithia Ngai Ngai ni murakaru ne ithuĩ guka kwa mwathani Jesu ni gukagĩa na thĩna andũ aingĩ nĩ makanĩra arĩa othe magakorwo mamuona gĩũkanĩra-inĩ mũndũ nĩ oige ũrĩa ngwenda no ũrĩa ũngĩ eke ũrĩa ngwenda na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio Ngai Ngai mũiguana haleluya ketũingĩre raini ya kana haleluya atĩ nakuo guoko gwakwa ngagũtambũrũkĩria Juda ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu ninũkie mĩhianano ya Baali ĩrĩa ĩtigarĩte kuo ona rĩu tera ũcio mũriganĩtie ona rĩu Ngai no arang'aũrania mĩhianano ona rĩu Ngai no arang'aũrania mĩhianano ona rĩrĩa andũ mehandĩire makanitha-inĩ mao Ngai ndekwaga kũng'aũrania kĩ ndekwaga kũng'aũrania kĩ Bwana asifiwe sana ona rĩu Ngai arĩ o wĩra mĩhianano ĩno mwĩhokaga mwene ũhoti nĩ egũtambũrũkia guoko gwake mwene hinya nĩ egũtambũrũkia guoko gwake na nĩ egũka amĩinamanie yothe na nĩ ngwĩrĩte o rĩngĩ na no ngũcokera o rĩngĩ ekwambĩrĩra gũkũ igongona-inĩ na nĩkĩo ndĩmwĩra mũtikanjĩhoke mũtikandue Ngai yanyu no mũninithie raithi o mũndũ nĩ ehoke Ngai ũrĩa we na ethomere kiugo kĩa Ngai andũ aingĩ nĩ mendete kũinamĩrĩrwo ta rĩu nĩ kũrĩ kũndũ kwĩho tũgereire we ũkĩgeithia rĩngĩ ona okorwo nĩ bishop wa kũu mbete ĩ haha no nginya ũkamĩnungĩra hanini na wakũmĩinamĩrĩra ũgatindĩkĩrĩrio ĩũkaga maniũrũ-inĩ ndiũĩ Bwana asifiwe sana tondũ andũ kũrĩ maũndũ marĩa mehoke mwĩhoko wanyu nĩ ũtige gũikara kũrĩ arĩithi mwĩhoko wanyu nĩ ũtige gũikara kũrĩ mabishofu nĩ ũikare kũrĩ kiugo kĩa Ngai na ũikare kũrĩ Ngai mwathani arogocwo haleluya ta rĩu niĩ makaga mũno gũkũ toka kahũra tondũ irũngũ nĩ aragĩthire rĩu nĩwe wĩku ũmenye kwanja wĩ mwega tondũ mũraihu ũkuoneka nginya harĩa nja mũndũ mũraihu ndũyonaga nginya rũciũ mũndũ mũraihu onaga nginya kĩ haleluya Bwana asifiwe sana tangeithia haleluya nĩmuona ngeithi ici tarora mũndũ ũyũ tũgeithanĩtie nake nĩmuona ngeithi ici no igũthahie na no ikũrathime ici no itũme ũkorwo ũkĩinamĩrĩra mĩhianano itume ũkorwo ũtekũinamĩrĩra Ngai Bwana asifiwe sana nyonaga andũ angĩ moka kũngeithia na niĩ ndikĩrĩ mũmathai atĩ nĩ ngũgũkĩria naguo ngeithi ũrũgamĩte nje nĩ kwega bishop Bwana asifiwe sana tiga kũnyinamĩrĩra niĩ inamĩrĩra Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtekaga atĩa na ũtagarũrũkaga haha rĩu korwo he mbete ingĩamĩka atĩa kamũtionaga haleluya andũ mahoithĩtio mĩhianano na makaiganĩra na Paulo arũgama kwaria akerwo we nĩnjũĩ inyuĩ mũtũire mũrometie maũndũ ma ũndini
Paulo akĩrũgama gatagatĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga nĩnjũĩ inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie ũhoro wa ũndini mũno mũno kĩgongona kĩanyu nĩkĩandĩkĩtwo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai erĩtwo ĩyo nĩkĩo mũgocaga mũtekũmenya nĩkĩo ngũhunjia nĩguo mũkĩmenye. Paulo akĩrũgama gatagatĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga nĩnjũĩ inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nakuo guoko gwakwa ngagũtambũrũkĩria Juda ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu ninũkie mĩhianano ya Baali ĩrĩa ĩtigarĩte kuo ona rĩu na hure. Haleluya. Atĩ na hure kĩ marĩtwa ma nĩ kũhurwo megwĩka atĩa? Marĩtwa ma thĩnjĩri Ngai arĩa mainamagĩrĩrithia andũ mĩhianano nĩ kũhurwo mekũhurwo mathenge. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhurwo mekũhurwo meke atĩa? Marĩtwa macio mariganĩre na matũũre mariganĩrĩte tene na tene. Na Ngai e wĩra-inĩ na nĩ ambĩrĩirie ũndũ ũyũ. Rekei tũinamĩrĩre Ngai ũrĩa we. Marĩtwa maitũ matikae kũhurwo mathire nĩ tondũ wa kũhoithia andũ mĩhianano. Atĩ na hure marĩtwa ma athĩnjĩri Ngai icio cia mĩhianano ona athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ mariganĩre biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Haleluya. Na tondũ nawe nĩ ũtuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai, menyerera rĩtwa rĩaku rĩtikae kũhurwo. Menyerera ũhonokio waku ndũkae kũhurwo. Menyerera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa wĩtĩkĩtie thĩinĩ waku gĩtikae kũhurwo. Mwathani arogocwo. Laini ya gatano ĩkoiga ona ninũkie andũ arĩa mainamagĩrĩra makahoya mbũtũ ya matu-inĩ me nyũmba ciao igũrũ hamwe na arĩa mainamagĩrĩra makahoya Jehova ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria na mĩrikomu. Tohoro ũyũ wa kwĩhĩta nĩ ũhoro ũritũhĩire tũnua-inĩ twa andũ ethĩ na andũ aingĩ. Ona no ũkuona mũndũ mũgima ũkinyĩtie mĩaka 55 na maya Ngai niĩ reke ngwĩre ma nĩ itathiĩte kanitha maya Ngai niĩ ndigua njiganĩire maya Ngai. Ũngĩgua mũndũ ta ũcio agĩkwĩhĩtĩra ũguo agĩkũhe ũhoro kamweherera. Na akorwo nĩ wĩhĩtaga ũke haha ngũhoere. Maya Ngai bishofu nĩ mũrũrũ. Nginya nani no ũranjĩhĩtĩra. Bwana asifiwe sana. O kaũndũ kanini maya Ngai. Ũgĩthiĩ kũhikania maya Ngai nĩ ngũkũhikia. Maya Ngai hikia. Maya Ngai nĩ ngũgũte maya Ngai nde. Gũtirĩ kĩndũ kĩramakia rũciaro rũrĩkũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩramakia andũ arĩkũ. Aya. Kwĩhĩta mũkĩgwetanagĩria na mũkĩgwetaga ngai cia mĩrikomu nĩ ũgwati. Na kwĩhĩta gũkoragwo rũrĩmĩ-inĩ rwa andũ aingĩ. Nĩ andũ aigana marĩ mehĩta haha twaigua ko. Aendi mũndũ ndakahenania. Andũ aingĩ manehĩta. Ngai nginya nawe tũrorete kũingata kahũra. Mwathani. Yũkĩamba ohere. Bwana asifiwe sana. Toya guoko wega. Ndatheria nĩmĩ icio ciehĩtaga. Rĩu mũtirĩ gwetaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai na ithe na itherũ. Na waigua mũndũ akĩhĩta, mwĩre mwĩhĩtwa ũcio ũragweta nĩ mũkananie
thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ mehĩtaga tondũ nĩ kwĩhĩtagwo no matiũĩ. No rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio. No rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwĩka atĩa? Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Haya. Ona ninũkie arĩa macokaga na thutha magatiga kũrũmĩrĩra Jehova, ona arĩa matarongoragia Jehova, ona kana magatuĩria ũhoro harĩ we. Tagaithia mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre tuĩragie ũhoro he Jehova, na Ngai akũhonie mũrimũ wa kĩbaba. Ũgũaga ũhonokio-inĩ owe. Andũ aingĩ ahonoki nĩ arwari mũrimũ wa kĩ? Magũaga ũtukũ makahonoka rũci. Nĩ mũranyita? Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhonia mĩrimũ ya ibaba. Mũtũũrie thingu na ũtheru na wĩhokeku wa Ngai. Na ti mũrimũ wa kĩbaba. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Ũguo nĩ mwĩkaga atĩ nĩ kũhonoka tarĩ mũhonokire piũ. Haleluya. Na nĩ mũkwendwo mwĩkũrane. Mwĩkũrane na mwĩmenye. Na mwarie na ariũ na arĩ a ithe wanyu mwe na we nĩ ũrwaraga mũrimũ wa kĩbaba, nĩ ũcokagia wĩra wa Ngai na kĩ? Mũtikahithane. Na we nĩ ũgũa mũrimũ wa kĩbaba, nĩ ũcokagia wĩra wa Ngai. Andũ amwe macokagia wĩra wa Ngai. Nĩngũmũririkania akorwo nĩ kũrigwo mũrigetwo mwethima nĩgetha agacĩrithie ũtungati wake. Andũ amwe macokagia wĩra wa Ngai thutha makĩenda Haleluya. Wona mundu wa mũrimũ wa kĩbaba ũkamwĩra we nĩkĩ ũragerera mathĩna-inĩ marĩkũ? Tondũ wa mũrimũ wa kĩbaba rũgama wega. Bwana asifiwe sana. Atĩ ninũkie arĩa macokaga na thutha magatiga kũrũmĩrĩra Ngai wao, magatiga kũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa we. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maconorithĩtie wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magwa mĩrimũ ya ibaba na magoka kanitha tene. Bwana asifiwe sana. Nawe ũrĩconorithagio nĩ Ngai rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Menyerera ndũgaite maithori ma kũherithio nĩ Mwathani nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, ona nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte. Na inyuĩ mwamũrĩtwo, wona mwarĩ wa ithe wanyu nĩ aragwa nĩ kĩbaba ũkamwĩra nawe nĩ ũtuĩkĩte na nĩ ũgĩte na mũng'ong'oto mũru mũno wa kĩbaba. Thondeka ngwatanĩro yaku na Ngai. Na ibaba nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. We nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũnyita gĩkũnyitaga. Nĩ tũratwarana tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhonie mĩrimũ ya ibaba. Tũtige gũconorithia wĩra wa Ngai nĩgetha tũtigaconoke. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wĩkiragĩre iki oro ũguo mwĩ mbere ya Mwathani Jehova nĩ ũndũ mũthenya wa Jehova wĩ hakuhĩ. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ athondekithĩtie igongona na agathagathaga ageni ake arĩa etĩte akamamũra. Tori ũcio mũriganĩtie we wĩ mũgeni wa Jehova. Akwĩra atĩa? Ageni a Jehova mũrĩega. Ũguo nĩ inyuĩ mwarĩirwo metha. Nduge na hinya, nĩ ithuĩ twarĩirwo metha. Tondũ tũrĩ ageni a Jehova. Na tũkũrĩra metha-inĩ ĩno ya Ngai. Na tũtigũconorithia mũtũmbi.
Ngai ndũgatũrute metha-inĩ yaku tũtigũconorithia wĩra waku. Ngai ndũgatũrute metha-inĩ yaku nĩ ithuĩ ageni aku metha-inĩ ĩno na tũticonorithia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na wĩ metha-inĩ ya Jehova, o ta ũrĩa ũngĩthiĩ metha-inĩ ya mũthamaki wĩtĩtwo, ndũngĩthiĩ kũrĩa na mũkoroko. No nginya onakorwo nĩ ũmeragia tũwaru na ruo na gekahiũ ũkanyua tũmaĩ nĩ ũrĩa gagũcinire ũkarĩa kaho, no gekirĩra kĩ? No gekirĩra kĩ? Ũgeterera wathwo metha-inĩ ĩno. Tondũ metha-inĩ ĩno ya Jehova iruga nĩ iruge na nĩ rĩrĩ na mawatho marĩo. Metha-inĩ ya Ngai nĩ thagathage, na no nyende ngorwo na niĩ ndĩ mwarike metha-inĩ ĩno. No nyende ũkorwo nawe wĩ mwarike metha-inĩ ĩno nginya na rũciaro rwaku. Bwana asifiwe sana. We wĩ mwamũre metha-inĩ ĩrĩkũ? Na ndũkahane Mefibosethu. Mefibosethu arutire wana wake ara-inĩ akĩũtwara metha-inĩ ya mũthama. Ta njĩra mũndũ aikarĩte na mũthamaki na handũ hekirĩre ki, tondũ andũ a kĩara-inĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ manegenaga, no nĩ kĩrĩa rĩngĩ mahũthage niĩ ta makandario ngui nguo. Exactly. Ona ndireciiragia ngui no ĩrĩre metha-inĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga ũrimũ wa Mefibosethu. Ona ndireciirĩtie ngui no ĩtwo nĩ mũthama. Bwana asifiwe sana. Wĩkiragĩre ki nĩgetha wathwo no thikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda metha-inĩ yake. Tondũ metha-inĩ ĩrĩa tũthondekeirwo nĩ metha ĩna kĩhoto, nĩ metha ĩna gĩtĩo, na nĩ metha ĩna ũhonio, na nĩ metha ya kuohorwo. Mwathani arogocwo. Ũguo kira ki weterere ũrĩa ũkwĩrwo. Na ndũkahane andũ angĩ maigagĩrĩrwo irio metha-inĩ kwene. Akambire exactly cia kuona nĩ ndugaga wega gũkĩra irĩkũ. Thiĩ ũkarĩe gwaku tigana na ici cia gũkũ gwitũ. Ũkarehera mũndũ tũchapo hau. Akambire tũrugĩtwo rĩngĩ nĩ Esther. Akambire Ngai tamaka cianyu ti iria cionũkaga. Ndũkamũhe nĩ ainũke aho. Tondũ ekwagĩirwo metha-inĩ ĩrĩkũ? Metha ĩno tiwe warĩte na ti niĩ njarĩte, yarĩtwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Ũguo ũbatiĩ gwĩkirĩra ki. Bwana asifiwe sana. Na ũgĩe na mĩtugo metha-inĩ ĩrĩkũ? Metha-inĩ ĩno ndĩrenda mũndũ wa kĩbaba, ĩrenda mũndũ wĩna mĩtugo. Na mũndũ ũrakira agathikĩrĩria. Mũndũ ũrakira ageterera. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ metha-inĩ ĩno nĩ kũrĩ na arĩa Ngai etĩte na akamamũra. Na ndarũthĩrĩria ndĩrona we wĩ mwamũrĩre metha-inĩ ĩno. Ũguo gĩa na mĩtu. Wĩ mwamũrĩre metha-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Wĩ mwamũrĩre gĩathĩ-inĩ gĩkĩ. Wĩ mwamũrĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ mwamũrĩre wĩra-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ athondekithĩtie igongona. Ugai ameni. Na agathagathaga ageni ake arĩa etĩte. Bwana asifiwe sana. Akamamũra. Tamaka wĩtĩtwo metha-inĩ ya Jehova. Tamaka wĩtĩtwo gĩathĩ-inĩ kĩa Jehova. No gakorwo nĩ wamũrĩtwo no kamũrĩrwo gĩathĩ-inĩ kĩrĩkũ? Ũkĩrĩ mũndũ wa magegania. Bwana asifiwe sana. We wĩ mũndũ wa mwanya na wĩ mũndũ wa magega. Tondũ wĩtĩtwo metha-inĩ ya Jehova. Ndũgathiĩ kũu metha-inĩ ya Jehova na mũrimũ wa kũng'irang'ira. Tondũ andũ aingĩ ona matungataga Ngai nĩgetha matĩĩo nĩ andũ. Nĩguo maandĩko moigaga. Marũgamage harĩa magomano-inĩ ma njĩra mageithagio. Ĩ gĩthire. Nĩ tũkuonire TV-inĩ. Nĩ ũkweherio metha-inĩ ya Jehova. Menyerera ndũkae kweherio metha-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno ya Jehova. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tũgĩe na ihinda rĩa gũkiraga ki.
tugatongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, tugatongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai oka, haleluya, Jehova agatwamũra. We wĩ mwamũrĩre metha-inĩ ĩno, ũguo tiga gũcoka kĩara-inĩ. Na tareke ngwĩre, ndwamũrĩirwo metha-inĩ ĩno ũrĩe rũitĩki, wamũrĩirwo metha-inĩ ĩno ũrĩe kĩrĩa kĩarehwo na kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngai arogũteithia na akũhe ũũgĩ. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 8. Na nĩguo wakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa igongona rĩu rĩa Jehova nĩ kũherithia ngaherithia atongoria na ariũ a mũthamaki, ona andũ othe arĩa mehumbaga nguo itarĩ cia ndũire. Nguo cia ndũire iria andũ mehumbaga nĩ ũndũire wa mawaganu. Nguo ĩrĩa ĩrabatarania wĩhumbe metha-inĩ ĩno ya Ngai witũ nĩ nguo theru ya ũhonokio. Tiga maũndũ ma ũndũire, tigana na maũndũ ma ũndini, tigana na maũndũ ma mĩhĩrĩga yanyu. Wĩhumbe nguo ya ũndũire, na nguo ya ũndũire ngũhe thiri yayo ĩiyũrĩte thakame mĩena yothe, ĩtarũrangĩtwo nĩ iboko na kĩnyũrũri, tondũ nĩwe ĩrahumbĩtwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhumba nguo ĩyo. Mũtikuga ameni. Ti nguo thaka, no nĩyo nguo thaka ya ũhonokio, nĩyo nguo thaka ĩrĩa gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rekei twĩhumbe nguo ici cia ũndũire. Mwathani arogocwo. Na ti ũndũire wa Gĩkũyũ, mũtigathiĩ mũkiuga twĩrirwo twĩhumbe nguo cia ũndũire, wambĩrĩrie gũthiĩ gwetha nguo cia rangi wanyu. Nĩndĩraria ũhoro wa ũndũire wa ũhonokio. Maandĩko makoiga, ningĩ mũthĩ ũcio herithie atagarari othe a ihingĩro cia nyũmba, o acio maiyũragia nyũmba ya mwathi wao indo iria matunyanĩte na ũhinga na unguma. Ungumania nĩguo corruption. Na ũhinya na kĩ? Na ungumania. Na ũhinya na ungumania. Thank you Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe. Nĩkĩ mũtaraka atĩ na ndenda kũruta ũira? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo John Gĩthiri na ndĩ mũhonoku. Haha he kũhinga mwĩroreire. Ciana citũ citĩtwo thakame, anake aitũ maitĩtwo thakame, andũ makoragĩrwo njĩra-inĩ, mbeca cia ũhinya ikoneka, igacoka igatwarwo nyũmba-inĩ ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ mandĩ? No maroiga atĩa? Atĩ ningĩ mũthĩ ũcio herithie atagarari othe a ihingĩro cia nyũmba, o acio maiyũragia nyũmba ya mwathi wao indo iria matunyanĩte na ũhinya na ungumania. Indo cia thakame Ngai atũtigithũkanie nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Indo cia gũtunyana bũrũri-inĩ irehwo kanitha-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro nacio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndigũcienda. Nĩngwenda ngwatanĩro ya thayũ terĩa ya Jesu mũrũ wa Ngai, na marigithathi marĩa metagwo atũmwo, tondũ nĩo kĩambĩrĩria kĩa wĩra. Ngai twakũhoya ũiguano, tondũ kĩambĩrĩria gĩa kanitha, nĩwe watwaranaga na wĩra waku ũkegocithio thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai atwarane na atũmwo a Theophilus na arutwo a Theophilus eyonanie thĩinĩ. Kĩrĩa mwabatara mũkaheo nĩ igũrũ, no ti andũ arĩa maratunyana indo na ũhinya magacitwara thĩinĩ wa nyũmba ya mwathi wao.
indo citĩirwo thakame. Amen. Na nĩ kiugo kĩanga na ngwĩra gĩtiandĩkĩirwo kwao. Hau nĩho mũkenagĩra. Inyuĩ mwendete ũru ta andũ a kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo mũthĩ nĩ ũrakinya na mũthenya nĩ ũrakinya. Jehova Ngai aherithie andũ othe atagarari watho. Nĩ kũrĩ andũ matunyanĩte mĩgũnda. No ũkamenya mũgũnda ũyũ biũ nĩ wa gũtunyanwo. No kanitha ũgathiĩ ũgatũrĩrwo gĩcere. Ithuĩ tũtirĩ ho. Makaba tũkombore hema. Tũikarage hema-inĩ. No tũtigatũrĩrwo icere cia gũtunya. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũthatagio no thahagio nĩ kaũndũ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ hunjiai ũrĩa mũkũhunjia, niĩ ngeraga njĩra yakwa ndĩnyi. Ona ndirabatara ũteithio wa mũndũ. Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte angeremwo nĩ kũndeithia, ona inyuĩ mũtingĩhota. Ningĩ mũthĩ ũcio herithie atagarari othe a hingĩro cia nyũmba, o acio maiyũragia nyũmba ya mwathi wao indo iria matunyanĩte na ũhinya na unguma. We nĩ ũreciragia ungumania ta wĩ Biblia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Indo iria mũtunyanĩte na ungumania tigai gũcitwara nyũmba-inĩ ya mwathi wanyu. Indo iria mũitĩte thakame mũkagĩa nacio tigai gũcitwara nyũmba-inĩ ya mwathi wanyu. Tigai gũcitwara. Tondũ ihinda nĩ rĩrakinya. Iherithia rĩkinye. Ũngĩthiĩ ũhũre ũmaraya wa ihiko cia arũme kwa arũme, wone mbeca no tuĩke bilionea, tiga gũcirehe haha. Tutiracibatara. Kana pesa yako. Ũngĩthiĩ ũragane ũtunyane, tiga ũgakũnjĩra nĩ ũkũruta gĩcunjĩ gĩa 10, ndirakĩenda. Kĩu ũroraganĩrĩra nĩkĩo kĩndũithie. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ũcio akĩherithio, nginya kũrĩa indo icio ihandĩtwo ikũgĩrwo kuo. Na ikĩgĩrwo kuo nginya mwana innocent. Ihinda rĩa kinya rĩa kũrĩa tia ngasi mekũrĩa nginya ciana iria cienda. Na ndarĩ ũndũ eke, mũkuona maũndũ maingĩ inyuĩ. No ndĩrĩ ũndũ ngũhitha kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩ horo. Nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro gĩtwa ndariri ũtũrĩ ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri. Umbĩtwo nĩ wariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma meno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩ ũbatairio thahabu ĩyo theru. Nĩ thayũ na riri. Umbĩtwo nĩ wariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro gĩtwa ndariri ũtũrĩ ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri. Umbĩtwo nĩ wariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩ ũbatairio thahabu ĩrĩa njega. Nĩ thayũ na riri. Umbĩtwo nĩ wariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma meno. Na arĩa tuonagwo tũrĩ irimũ mũno, tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Ecokera hau. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre ona ndĩ kĩrimũ-rĩ, nditĩte nĩ tondũ wa Mwathani Jesũ. Na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno, tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Nĩ thayũ na riri. Tumbĩtwo nĩ wariri ũtangĩonwo nĩ maitho ma meno. Bwana asifiwe sana. Ũguo naona mũndũ atarĩ na hakiri ũkamenya agĩte hakiri nĩ tondũ wa Mwathani Jesũ. Na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno, tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Nĩ thayũ na riri. Tumbĩtwo nĩ
riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩũbataire ũcarie thahabu ĩrĩa njega, nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtwara riri ũtũrĩa ũrirũkaga, nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Amen. Ningĩ mũthĩ ũcio herithie atagarari othe a ihingĩro cia nyũmba, o acio maiyũragia nyũmba ya mwathi wao indo iria matunyanĩte. Nĩguo yaku ĩroiga matunyanĩte na ũhinya, ona kĩ ona kĩ. Haya, wewe waiguo ndo waiguo gakunya mahiga no gaki. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo twainaga tene. Hĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ matu, agĩtũhingũra maitho agĩtuonia. Ũguo na inyuĩ mũrĩ a hĩndĩ ĩyo, ũngĩigua rĩu mũrang'ung'ũrĩria mũrĩ a hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ nĩ kũhingũrwo twahingũririo maitho nĩ Jesũ agĩtuonia mbere ũrĩa kũha. Ũguo tugaga mbere ikosa. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtongoretio nĩ Jesũ witũ mbere iko. Tũtirabatara indo cia ũhinya na indo cia unguma. Tũtirabatara indo cia andũ maitĩtwo thaka kana cia moko maitĩte mbere iko. Kũrendeka ihoya rĩerũ tungata mwerũ, Ngai eyoanie. Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe. Abokinyie hau. Ũguo nyũmba ya Ngai yakirwo na ĩkĩrĩ yarĩkĩire mũtharaba-inĩ. Haleluya. Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatugĩ atigĩirie mũndũ ũracema kĩ, na nĩ ũroneka abohonoke kĩmũndũ gĩothe kĩrangĩrĩrio kĩ Ngai. Rĩu gwatua gũthiĩ harambĩ kanitha andũ marĩthia maceme, twahota kugĩrĩrio nĩ anake aitũ. Bwana asifiwe sana. Kũrendeka ihoya rĩerũ tungata mwerũ, Ngai eyoanie na arĩa agima na arĩa ethĩ, Ngai amatare aithĩkĩre mĩtugo anine nyũmba-inĩ yake. Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatugĩ atigĩire mũndũ ũracema kĩ, na nĩ ũroneka abohonoke. Abohonoke ketuongerere hau, ithe to mũndũ watungĩte. Abohonokio, cokia indo cienio, tige kũragana, ũingĩre kanitha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatugĩ atigĩire mũndũ ũracema kĩ, na nĩ ũroneka abohonoke, cokia ũgatege kĩ Ngai nĩguo. Gũtui Ngai nĩ Ngai egũtũra ũguo, ũcio mũthingu wa kwĩhokeka mahinda mothe, ndarĩ no cuke ona ndakagĩa. Mũtiĩkĩre kĩnigo ona ndakage. Niĩ tarĩ ndirĩ cuke wa ciringi ende. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen.
Mũtui Ngai nĩ Ngai egũtũra ũguo, ũcio mũthingu wa kwĩhokeka mahinda mothe, ndarĩ na ũcuke ona ndarĩagia ona ndakagĩa, egũtũra ũguo no haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tutigũcukĩrwo indo ciene ithuĩ. Asa. Tutikuoroterwo indo cia ũitangi wa thakame. Ũrĩa ũkũigua ũru ehere mbere yake. Bwana asifiwe sana. Amen. He handũ harangenia. Ũigue nginya gũtirĩ handũ ũtigĩirio gwaka nyũmba yake. Ngai. Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatugi atigĩirie mũndũ ũracema ki, na nĩ ũroneka amba ũhonoke ũcoke ũgatege Ngai. Amba ũhonoke thakame ĩrĩa ũite, amba ũhonoke mĩgũnda ĩrĩa ũtunyane, to nyũmba ya Ngai nĩ njake ĩkarĩka kĩ? Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatugi atigĩirie mũndũ ũracema ki, na nĩ ũroneka amba ũhonoke ũcoke ũgatege ki, Ngai nĩ ũguo. No twethe ikinya, ta rũgamai twethe ikinya. Tũgwetha ikinya oha. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Haleluya. Na rĩrĩ tigũteng'erio, no igua. Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatugi atigĩirie mũndũ wamenya wendo akĩirwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Haleluya. Amen. Na ona mũndũ ũtekwĩhiũria ũmenye nĩ wa mwena ũrĩkũ. Ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. No nginya ũinie ciandehani. Amini. Nĩ gĩkeno gĩa kũmenya ũira wa ma Saitani ndarĩ gĩtĩ angĩũka kuoya gũkũ. Gũtirĩ ibati angĩgĩra gũkũ. Oh yes. Gũtirĩ kuorotwo ingĩorotwo. Oh yes. Haleluya. Amen. Haya, rĩu nĩ kwambĩrĩ. Na rwarigo ng'ung'ue na Ngai no egũkũrathi. Kũmũrathi. Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatugi atigĩirie mũndũ ũracema ki, na nĩ ũroneka amba ũhonoke ũcoke ũgatege ki, Ngai nĩ ũguo. Andũ aya makĩrũĩ, Mwathani arogocwo. Tena ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwĩhiũria. Paulo akiuga na kono ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndamwĩrire ndigaconorithia wĩra ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatugi atigĩirie mũndũ ũracema ki, na nĩ ũroneka amba ũhonoke ũcoke ũgatege ki, Ngai nĩ ũguo. Tui Ngai nĩ Ngai egũtũra ũguo, ũcio mũthingu wa kwĩhokeka mahinda mothe, ndarĩ na ũcuke ona ndarĩagia ona ndakagĩa, egũtũra ũguo no haleluya. Tui Ngai nĩ Ngai egũtũra ũguo, ũcio mũthingu wa kwĩhokeka mahinda mothe, ndarĩ na ũcuke ona ndarĩagia ona ndakagĩa, egũtũra ũguo no haleluya. Ũrendeka oya rĩeru tungata mweru, Ngai eyohanie na arĩa agima na arĩa ethĩ, Ngai amatarĩ aithũkĩre mĩtugo-inĩ nyũmba-inĩ yake. Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatugi atigĩirie mũndũ ũracema ki, na nĩ ũroneka amba ũhonoke ũcoke ũgatege ki, Ngai nĩ ũguo. Hau nĩ mũngĩroiga na nguthi. Amba ũhonoke ũcoke ũgatege ki, Ngai nĩ ũguo. Amba ũhonoke na ũgĩũka kũruta indo nyũmba-inĩ ya Ngai. Nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatugi atigĩirie mũndũ ũracema ki, na nĩ ũroneka amba ũhonoke ũcoke ũgatege ki, Ngai nĩ ũguo. Tui Ngai nĩ Ngai egũtũra ũguo,
Ucio muthingu wa kwihokeka mahinda mothe ndarĩ no cuke ona ndarĩagia ona ndakagĩa egũtũũra ũguo no haleluya. Haleluya. Amen. Ndarĩ no cuke ona ndageka atĩa ona ndakagĩa. Haleluya. Amen. Wambe ũhonoke na umbũre nginya andũ arĩa othe makuĩrĩire moko-inĩ maku, umbũre andũ arĩa othe merũĩ matarĩ maroneka, umbũre andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate, ũcoke ũgatege. No cio nĩ gĩthirĩ wa nding'ũriwo Ũiga. ũguo inyuĩ mũtirĩ ho. Ingĩtua gũteng'erio ingĩteng'erio ndĩ nyiki. Twĩ thutha waku. Nĩ wega kuohoraga kani. Bwana asifiwe sana. Mũtui Ngai nĩ Ngai egũtũũra ũguo. Ucio muthingu wa kwihokeka mahinda mothe ndarĩ no cuke ona ndarĩagia ona ndakagĩa egũtũũra ũguo no haleluya. Nyũmba ya Ngai yakirwe kĩrĩka yothe ndarĩ gatugĩ atigĩirie mũndũ ũracemaki na nĩ ũroneka ambohonoke ũcoke gatege kĩ Ngai nĩ ũguo. Rekei tume hau andũ matigateng'erio mathaa matarĩ mathiru, arabu nĩgetha mũkorwo mwahotha. Amen. Amen. Karai thĩ. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai twĩ hamwe twĩ raini ya kaigana. Ona ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, mũthenya ũcio rĩ, mũgambo wa kĩrĩro nĩ ũkaiguo ũkiuma kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩhingo gĩa ciũngũyũ, ona kuo kũrĩra na kĩgi kume itũũra-inĩ rĩrĩa rĩakĩtwo ica ikuhĩ, ona cio ithũngũri ciyũkĩrĩrie kayũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ciyũkĩrĩrie kayũ kĩ? Ũguo gũtirĩ handũ maithori marathenga, gũtirĩ handũ ruo rũreka atĩa. Niĩ ta ndingĩenda gũkinya rebo-inĩ ya nĩngũcokia, ndigũcokia ii yangu niĩ ndingĩenda gũkinya rebo-inĩ rĩkũ, na ile mbili iko pale barabarani, moja yangu no thĩtuonetie ũhoro Ngai ndũkanatũime muoyo. Amen. Mũndũ wĩna tũmaĩ nĩ akunde andũ a Ngai, na Pastor Lucy nĩ ũkwenda ũtwethagĩre tũmaĩ. Nyũmba ya Ngai yakirwe kĩrĩka yothe, ũguo ndarĩ gatugĩ atigĩirie kĩ. Haya, laini ya 11 koiga, tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Makitesi, nĩ gũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu, nao arĩa mehayagĩra betha nao arĩa mehayagĩra betha bũrũri-inĩ magacitwara mabũrũri ma nanja nĩ aninũ. No ngarĩ niĩ ndĩroiga nĩ kiugo kĩa Nga. Arĩa mehayagĩra betha cia thĩni cia atumia ndigwa magathiĩ gũcitwara mabũrũri marĩa matũgĩru, matũũra marĩa mairigĩre, othe nĩ aninũ. Ũguo ndũkamake. Haleluya. Ndũkae gwĩka atĩa? Kũmaka. Betha iria mwĩhayagĩra na iria mwĩyoyagĩra mũrĩ aninũkie hamwe nacio, na nĩ ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Mbeca itiheaga mũndũ riri, iheaga mũndũ mwĩtĩo, no nĩ njega ũgĩcihũthĩra wĩ kĩhumo-inĩ kĩa ũhonokio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Haleluya. Tathomai laini ya 12. Pastor Lucy tathome laini ya 12 ũigue. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 1 laini ya 12
na no tũranyitanĩra na mĩtambo ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Maiki ĩyo ndĩrĩ kuo, ndiũĩ. Mũnengere rĩera aria. Ko mũndũ wa macini nĩ amba gũthiĩ bata. Mũraini wa 12 na nĩ gũgakinya atĩrĩ ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalem ngacarĩrĩria andũ na matawa, ngaherithia andũ arĩa meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩkerete gĩkarika o gĩtina-inĩ kĩa ndibei. O acio moigaga na ngoro ciao atĩrĩ Jehova ndarĩ ũndũ mwega ona kana mũũru ageka. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie ndũngĩriganĩrio honokio-inĩ. Ndũngĩtũra wĩriganĩirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ihinda no rĩgũkinya ũrutũrũrwo. Ihinda no rĩgũkinya wanĩkwo. Mwathani arogocwo. Ndũgũtũra wĩgiritanĩtie na andũ a Ngai na ndũrĩ mũndũ wa Ngai. Wakorwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai wa marũgama na ũma. Wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai rũgama wĩ mũndũ wa Ngai. No tiga kwĩgiritania na ũthĩnjĩri. Tondũ hĩndĩ ya kwanĩkwo nĩ gwĩka atĩa? Hĩndĩ ya kũrutũrũrwo ũthĩnjĩri-inĩ nĩ gwĩka atĩa? Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra ihinda no rĩgũkinya Jehova acarĩrĩrie andũ kũrĩa Jerusalemu, andũ ambao ikare thĩ pastor witũ. Andũ kũrĩa Jerusalemu. Ona arĩa mekerete magakarika harĩa kĩnyita-inĩ kĩa ndibei kana ta arĩa magĩkiaga ũcũrũ. Nĩ makiaga ũcũrũ na nĩ kũrĩ ũcũrũ wĩkĩraga ũgekera ũgakinya harĩa kĩnyita-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona wehithania hau ndibei-inĩ ĩyo kana kĩnyita-inĩ kĩu gĩa ũcũrũ mũrugi oka. Ona nginya mũtumia mũkũrũ ũtarĩ hinya moko kĩnya gĩa ũcũrũ akĩbĩraga. Na nĩ cũcũ ũkaruga ĩkacũcũ e hinya atĩa. Abĩra ũcũrũ oima kĩhũyũ. Tondũ ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũiguitha. Ona wakorwo wĩhithĩte harĩa kĩnyita-inĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũrutũrũrwo no ũkũrutũrũrwo. Ihinda rĩa kinya rĩa Ngai gũgũcaria na tawa no gũgũcaria na ta. Ihinda rĩa kinya ũcario na ũtheri wa mweri no ũgwethwo na ũtheri wa mweri. Ũguo ndũrĩ handũ ha kwĩhitha. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrai marakara ma Jehova. Ũtonga ũyũ mũretĩa naguo ihinda nĩ rĩgũkinya mũwage kana ũtahwo. Ta tũthomera-inĩ ya 30 ta indo cianangĩkĩte. Mũraini wa 13 ũtonga wao nĩ gũtahwo ũgatahwo na nyũmba ciao cianangĩke. Ti itherũ. Gwaka nĩ magaka nyũmba. Gwaka nĩ magaka nyũmba no matigacitũra. Na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ no matikamenyua ndibei yayo. Bwana asifiwe sana. Wona mwaikara ũthingu-inĩ wa Ngai ikara thĩ Pastor Lucy. Inyuĩ mwaka nyũmba cianyu nĩ mũgũcitũra. Na mwahanda mĩgũnda ya mĩthabibũ, mĩthabibũ ĩyo no ĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ inyuĩ. Tondũ ndũrĩ kĩndũ ũiyĩte kĩamo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ ũiyĩte kĩa mũndũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane. Na arĩa mwandĩkaga mwandĩke laini ĩno ya 9 na mwandĩke laini ĩno ya 13. Ũtonga wao nĩ gũtahwo ũgatahwo na nyũmba ciao cianangĩke. Ti itherũ gwaka nĩ magaka nyũmba no matigacitũra. Na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ no matikanyua ndibei yayo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ tũtikũruta wĩra wa tũhũ. Nĩ tũgwathĩkĩra maathani 10 ma Ngai.
nĩ tũgwathĩkĩra Ngai ũrĩa we, nĩ tũgwathĩkĩra uge wa Ngai, nĩ tũgwathĩkĩra ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũgwaka nyũmba wage kũmĩtũũra. He mũthuri mũrata wakwa Sabe wa Kĩambu aranyonagia nyũmba ĩrakirwo nĩ mũndũ o haha ũguo Kamĩtĩ kona, nyũmba thaka mũno na nene. Aranjĩra mũndũ twahingũrire nyũmba yake Saturday, no Monday ndarĩ ho. Amĩtiga atĩa? Amĩtiga ũguo. Mũgwaka nyũmba na mũcitũũre, mũkũrĩma mĩgũnda na mũrĩe magetha marĩa mũkũruta mĩgũnda-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Amu mũthenya ũrĩa mũnene wa Jehova nĩ ũkuhĩhĩirie, ũgagĩkuhĩrĩria mũno na ũkehĩka. Naguo nĩguo mũthenya ũrĩa mũgambo wa Jehova ũkaiguo, na nĩguo andũ arĩa marĩ hinya makarĩra maithori. Makarĩra maithori kuomo. Tajiro gĩtũngana na president wa America akĩrĩra tondũ ithirĩro nĩ rĩakinya. Ithuĩ no to ũmakio oya onae mũnene ũrĩa haha, ũrĩa haha maithori-inĩ maya, na ũthamaki ũrĩa wothe wahetwo nĩ Ngai, na hinya ũrĩa wothe wahetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ũthamaki ihinda rĩa gũita maithori no rĩgũkinya. Na wandĩke hau na wĩkĩre into bracket. Ihinda rĩa andũ arĩa marĩ hinya, ihinda rĩa ũrĩa gũita maithori no rĩgũkinya. Andũ arĩa marĩ igweta, ihinda rĩa ũrĩa gũita maithori no rĩgũkinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Laini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rĩ nĩ mũthenya wa mang'ũrĩka na mũthenya wa thĩna na wa mĩnyamaro, na nĩ mũthenya mũkiru ihoru ona mwanangĩku, mũthenya ũcio wĩ nduma ũrĩa andũ makonaga na mairia. Bwana asifiwe sana. Ningĩ mũthenya wĩ matu ona nduma ndumanu. Bwana asifiwe sana. Ta wĩrigithe ritho ũguo, nĩ ũkerigitha ritho ũguo, warũthĩrio kona ũrona mairia tondũ mũthenya nĩ ũkinyi. Ũkerigitha ritho ũguo, ũgecirio na nĩ mbica ũtanatiga mbafu, no nĩ ũgũcitigĩte mbafu, nĩ ũgũciĩthambĩte we. Tero ũcio mũriganĩte tigaga mbico mbafu, tondũ nĩ ũkuona mũndũ nĩ ethambĩte na nehaka maguta no ena mbico ha, ũkarigwo kaĩ ambagĩrĩria gwĩthamba kũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkona mũndũ agĩthemba kĩu ũkamũtara kahora, ũmwĩre nĩ wĩthambire, no tũbico nĩ ũrigane tũtigagwo mbafu ona tuo. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Ihinda nĩ rĩgũkinya wĩrigithe maitho, no watua kuona kuona mairia tondũ nduma nĩ gũtumana, ruo nĩ rũkũingĩha. Watua kũrora rĩroraga ũguo kona mairia. Mwathani arogocwo, Ngai arogũteithia. Watua kũrora ũkona mairia, watua kumagara ũgatongorio no kĩnundu kĩa matu, tondũ mũthenya wa Jehova ũrĩa wĩ marakara na ũrĩa wĩ ituanda nĩ mũkinyu. Ngai arotũteithia. Gũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ arĩa matamũĩ, andũ aingĩ nĩ makarĩra, arĩa othe magakorwo thĩ. O mũndũ nĩ kĩũria kwenda, no ũrĩa ũngĩ ũrĩa kwenda, na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Ngai mũigua
Agamba arĩa kuma Mariũkio na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ. Andũ aingĩ nĩmakarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Andũ aingĩ nĩmakarĩra arĩa othe thagahuo arĩa akuũ na arĩa me muoyo. Andũ aingĩ nĩmakarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Atheru nĩmakariũkio igũkĩro-inĩ rĩa muoyo, nĩguo mathiĩ gĩkeno-inĩ. Andũ aingĩ nĩmakarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Othe nĩmakariũkio igũkĩro-inĩ rĩa ciira, nĩguo matwarwo mwaki-inĩ. Andũ aingĩ nĩmakarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Mũndũ nĩekwenda no rĩngĩte ũrĩkwenda na mũmenye gũtirĩ iru rĩtaturio Ngai. Andũ aingĩ nĩmakarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Gũkena nĩ arĩa matũire mamenyereire maathani, tondũ nĩmakarĩrĩrio thĩro hĩndĩ ya ciira. Andũ aingĩ nĩmakarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Arĩa makaigua kagamba arĩa kuma Mariũkio na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ. Andũ aingĩ nĩmakarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukinyĩte kwa andũ a Ngai. Verse 16. Na nĩ mũthenya wa kũhuhwo karumbeta ona wa mbugĩrĩrio, gũgĩtharĩkwo matũũra marĩa mairige hamwe na ihingo iria ciakĩtwo ndaya na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Nĩkũrehithia ngarehithĩria andũ mĩnyamaro, uga Ngai tũiguĩrĩre tha. O nginya mathiage makĩhambatagĩria ta atumumu, nĩ ũndũ nĩmehĩtie Jehova. Waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnoa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũthioke twĩthare, thĩno nĩũka kũnũa. Umai mwĩthare, Loti nĩetharire. Mũthioke twĩthare, thĩno nĩũka kũnũa. Umai mwĩthare. Athoni nara
ninoniroka kuno umai mwithare ati ngai nietharire nerekeire swali gatura kari kanini na gationoirwo umai mwithare mutioke twithare ninoniroka kuno umai mwithare angoni narata ati marega gwitikia makiananio hamwe na Sodomu kinyei hau handu ha gutondoira kana ha guthukia rwimbo ukareka ngaina athoni narata makikaikwo mutikuga thutha wakwa yani ngai amurathime nicigo iramuhingica no ni murui Bwana asifiwe sana. Amen. Athoni narata marega gwitikia makininanĩrio hamwe Sodomu na Gomora umai mwithare mutioke twithare ĩno nĩroka kuno umai mwithare waganu waingĩ hai itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩkuno itũra rĩa Sodomu umai mwithare mutioke twithare ĩno nĩroka kuno umai mwithare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yake munĩkũhĩa umai mwithare mutioke twithare ĩno nĩroka kuno umai mwithare ruoro rũgĩtema makĩkarĩko umai narua na ihenya mũtike ũgũre umai mwithare mutioke twithare ĩno nĩroka kuno umai mwithare. Bwana asifiwe sana. Ruoro rũgĩtema githĩ tiguo gũkoragwo na mairia githĩ tiguo ũrageria kwĩrigithia maitho wone tondũ nĩ ruoro rũreka atĩa Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩrĩre tha. Twĩra-inĩ ya kaigana 17 nĩ kũrehithia ngarehithĩria andũ mĩnyamaro o nginya mathiage makĩhambatagĩria ta atumumu nĩ ũndũ nĩ mehĩtie Jehova. Nayo thakame yao ĩgaitwo thĩ ta rũkũngũ, onacio nyama cia mĩĩrĩ yao iteo o ta rũrua. Tera Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Haleluya. Atĩ mĩĩrĩ yao iteo o ta rũrua. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa maĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa hinya wa guoko kwa mũndũ. No kwĩ Ngai ũgũtũhonokia, kwĩ Ngai ũgũkũhonokia, kwĩ Ngai ũkũhonokia, kwĩ Ngai ũkwamũrĩte. Mwathani arogocwo. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mũiya. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Rekerumi ciatũmire anake moragwo, arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ, ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ,
cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarĩga Ngai mĩĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩcio tuona ithimo rũgendo-inĩ na rĩrĩa tũgakinya igũrũ nĩ muoyo na thũmbĩ tũrokio Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai. Atĩ nayo thakame yao ĩgaitwo thĩ ta rũkũngũ, ona cio nyama cia mĩĩrĩ yao iteo o ta rũrua. No we tondũ wĩ mũndũ wa Ngai, thakame yaku ndĩgũitĩka thĩ ta ya nyamũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai, thakame yakwa ndĩgũitĩka thĩ. Ona andũ a kĩgongona gĩkĩ thakame yao ndĩgũitĩka thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ akaigana fedha ciao ona kana thahabu ciao itikahota gwĩka atĩa? Ugai na hinya. Mwĩtĩo wao ndũkahota gwĩka atĩa? Ũtonga wao ndũkahota gwĩka atĩa? Thũmbĩ ciao itikahota gwĩka atĩa? Haleluya. Dola ciao itikahota gwĩka atĩa? Pound ciao itikahota gwĩka atĩa? Euro ciao itikahota gwĩka atĩa? Haleluya. Mĩgũnda yao ya macani ndĩkahota gwĩka atĩa? Ĩ nĩ mũranjigua? Haleluya. Fedha ciao ona kana thahabu ciao itikahota gwĩka atĩa? Mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. No rĩrĩ, thĩ yothe nĩ kũrĩo ĩkarĩo nĩ mwaki wa wĩĩ ũrĩa wa Jehova na ĩninwo biũ. Nĩ ũndũ nĩ kũnina akaninana, ti-itherũ akaninana ininana rĩa gũka na kĩguũ rĩa kũninana andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ. Ugai amen. Rũgamai na igũrũ. Thank you, Lord. Ngai Baba njitika rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwerũa, ndatũũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma, ona ndũetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makigayo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwerũa, ndatũũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa,
Ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngũrũa Ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wakorire ndĩ muoye na mĩĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ ndĩciambĩtuagire Ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa mũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩmarũage na arĩa angĩ magokĩra Ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wakorire ndĩ muoye na mĩĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ ndĩciambĩtuagire Ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Tweiga moko-inĩ maku Ngai ndũkareke tuone ũhoro wa kuora ona kana ũhoro wa kũbutha nĩ thengio nĩ gũtũtuagĩra mĩhĩndo ya gĩkuũ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku tũmakĩnenehere ngoro cia andũ aku magĩtaũkwo na makĩnyite tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati mahinda-inĩ ma mũtino Ngai tũthare mũtino-inĩ ũyũ tũthare ũũru-inĩ ũyũ tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ti-itherũ inina rĩaku nĩ rĩkuhĩrĩirie ũratwĩra ũgũtũnina ta kĩguũ na ũkũnina andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ na arĩa matũũraga thĩ ĩno twakwambararĩria moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ti-itherũ nĩ tũkwĩhĩtie nĩ tunĩte maathani maku 10 Ngai nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matarakũgocithia nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 nĩ ithuĩ tũcumĩkĩire nĩ ithuĩ tũtharanĩtie nĩ ithuĩ tũiyĩte nĩ ithuĩ tũraganĩte tũrekere Ngai twakwĩra tũrekere Ngai wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha waku Mwathani no twakũhoya tũiguĩrĩre tha tiga kũreka thakame ĩno itũ itĩke rũkũngũ-inĩ tiga kũreka mĩĩrĩ ĩno itũ ĩrĩĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ Jehova ndũkae gũtũrekereria gatũũra karĩa wahonokeirie ndungata yaku Loti getagwo Zoari karĩ gatũũra kanini tũhonokerie kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona gĩtoĩkaine kũrĩ athamaki gĩkĩ nĩkĩo ũgũtũhonokia twĩ thĩinĩ wakĩo nĩ gatũũra kanini no twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra Ngai ũigue tha cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega tũhonokerie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ twagĩtua itũũra rĩa Zoari rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya oi tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha Ngai ĩtĩkĩra ũke ũtuohorithanie na mawaganu na mehia mathĩ tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ thayũ tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ twĩhĩtie tũkoima njĩra-inĩ ciaku nĩ kwĩhia twĩhĩtie tũgagũkarario na tũkoina watho waku Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera toguo tũracirithĩrio na ibuku rĩa Sefania nĩ twahera Ngai nĩ twahera mũrĩithi mwega ũkĩnina andũ na nyamũ
iria ciũmbũkaga na iria ndĩera-inĩ, iria cia iria-inĩ, ona nyamũ cia mĩthemba yothe, ũkĩnina andũ arĩa aganu na indo ciao iria ihĩngithanagia. Ngai nĩ twahera, nĩ twahera, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ twahera. Ngai nĩ twahera, mũrĩithi mwega, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera. Nĩ ithuothe twĩhĩtie, nĩ ithuothe tunĩte watho waku, nĩ twahera tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ mũthiro ũrorete kũrekereria. Ndahera mehia ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndahera mehia makwa, ndahera mehia ma kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ nja ya bũrũri na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ twahera mwene ũhoti, mwene thayũ, nĩ twahera. Nĩ ithuĩ tunĩte watho waku, nĩ twahera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtwĩrire nĩ ũthondekithĩtie igongona na ũgathagathaga ageni arĩa wĩtĩte na ũkamamũra. Nĩ ithuĩ ũthagathagĩire igongona rĩrĩ, nĩ ithuĩ ũthagathagĩire kĩgongona gĩkĩ, nĩ ithuĩ ageni arĩa metĩtwo. Nĩ tũgũikara na mĩtugo mĩega metha-inĩ yaku, nĩ tũgũikara tũtongoretio nĩ kiugo gĩaku. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, we mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha, ndũgatũrute metha-inĩ yaku. Tũhumbe nguo ĩ riri, nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, nguo ya ũhonokio. Nĩ twahera tũiguĩrĩre tha, we Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera. Ngai nĩ twahera Mwathani, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere mawaganu maitũ mothe. Ngai tũiguĩrĩre tha, mũrĩithi ũrĩ tha, ndũkae gũtũhura, ndũkae gũthengia marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ twahera mwene ũhoti, thengio Ngai. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake ahere mawĩhia na mawaganu make. Wĩre Ngai akũririkane na akũririkane rũciaro rwaku, nĩgetha marĩtwa maitũ matikae kũhurwo, marĩtwa makwa nĩgetha matikae kũhurwo, marĩtwa maku nĩgetha matikae kũhurwo. Jehova tiga kũirio ngoro nĩ ithuĩ, Jehova tiga kũrakara nĩ ithuĩ, Jehova tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ kĩrĩndĩ gĩaku, nĩ ithuĩ arĩa ũthurĩte mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ tunĩte watho waku Ngai, nĩ tũgũkararĩtie Jehova. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane we mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũririkane we Ngai kĩgongona kĩa ma. We tũhotanĩre mwene thayũ, we tũhotanĩre mwene gĩkeno. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera Ngai wa igũrũ, nĩ twahera mũrĩithi mwega, nĩ twahera mwene riri, mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha, we Ngai kĩgongona kĩa ma, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ twahera Mwathani, ti itherũ nĩ tũkũirĩtie ngoro, nĩ tũtheranĩtie tũgeka maũndũ me magigi, nĩ tũitĩte thakame nginya na bũrũri-inĩ, nĩ tũraganĩte Mwathani na tũkagera ngero. No tũrekere Ngai tũiguĩrĩre tha, tũrekere mwene hinya.
o mundu haria ari mundu kuhota guturia maru aturie maru twinyihirie hinya uyu wa Ngai warekererio ndagika-ini no na ithaa riri nigetha Ngai etikire guturekera mawihia na mawaganu maitu. Ngai ni atuiguirire tha. Ngai ni thengio ni tondu wa tha ciaku, ni thengio ni tondu wa hinya na unene waku, ni thengio ni tondu wi mwihokeku Ngai, ni thengio ni tondu wi muigua tha. Twakwinyihiria muno muriithi uri uhoti, twakwinyihiria muno muriithi uri hinya, we Ngai kigongona kia ma. Tumura kanua gaku hena mawihia na mawaganu maku nigetha tutikae kuninwo ni kiugo kiria twaririo thiini wa ibuku ria Sefania na muthiro urekereirio. Ngai ndukae kuhura ritwa riakwa, ndukae kuhura ritwa ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Turirikane Ngai na uhuthu witu, turirikane Ngai na wonje witu. Thank you Lord. Thank you, Lord. Kwina ruiro athakame ya Imanueli mwene naoe ya mariketio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, mandaruo na rũĩrũ rũkiuma nguraro cia Jesũ, ndoire ngumagia endo ake, ndigatiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, ndoire ngumagia endo ake, ndigatiga ona ndakua, mũici wa baneirio na Jesũ, nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndagĩũka kũrĩwe, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndagĩũka kũrĩwe, yahota gũtheria cua, kuma ndarua na rũĩrũ rũkiuma nguraro cia Jesũ, ndoire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, ndoire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, wĩna rũĩrũ athakame ya Imanueli mwene, nawe ya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, gĩko gĩothe, mathira gĩko gĩothe biũ, nawe ya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, mũici wa baneirio
nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua. Twaiga nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, ti itherũ nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũturĩtie maru maitũ ma ngoro ona ma mwĩrĩ, twakwĩra nĩ twahera. Nĩtũgũikara njĩra-inĩ ciaku tũgũteithie na tũkũgocithie, nĩtũgũikara njĩra-inĩ ciaku nĩgetha tũgocithie na twambararithie rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio Ngai, tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, tũiguĩrĩre tha Ngai. Ndĩ mwĩyona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ũnjiare rĩngĩ Baba, ndiũria Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. nĩguo ũhoro waku Ũyĩ nĩ ũtonyete ngoro yakwa, nĩ ũthecete ta itimũ, na ngaũigua na ngaũmenya, na ngaũigua na ngamenya. ũnjiare rĩngĩ Baba, ndiũria Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. ũnjiare Rĩngĩ Baba, ndiũria Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. na rĩu ũhoro waku Ũyĩ nĩ
utonyete ngoro yakwa niuthecete ta ithimũ na ngauigua na ngaumenya na ngauigua na ngamenya Tuthambia na gututheria Ngai. Ndithengio nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndithengio nĩ gũtũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndithengio Ngai. Ndithengio nĩ tondũ nĩ watũiguĩrĩra tha. Ndithengio nĩ tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha. Thank you Ngai. Thengio nĩ kũiguĩrĩra ciana citũ tha. Thengio nĩ kũiguĩrĩra bũrũri witũ tha. Tũigane thengio. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ na kwambarania na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Tũiga nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũiga nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe mwene ũhoti. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. O mũndũ wothe nĩ arũgame na magũrũ make, twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio Ngai, twagũthathaiye twoiga nĩ thengio. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio. Nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ woiga ndũkũhura marĩtwa maitũ. Gatũũra gaka nĩ kanini. Jehova tũiguĩrĩre tha. Jehova tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Jehova. Tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Ke mathaithana maitũ magũkinyĩrĩre. Ke mahoya maitũ magũkinyĩre. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ tondũ wĩtagwo kĩhoto. Nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio Ngai. Thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ thengio nĩ gũtũthambia na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia na gũtũtongoria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ kũririkana athuri aya. Thengio nĩ kũririkana atumia. Thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Rekei tuge nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha.
Ritwa rĩaku rĩrogocwo, ritwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio Ngai, thengio Ngai. Thank you Lord. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ũke tũhoe hamwe. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, ũke tũhoe hamwe. Na ũngĩkorwo wĩ hau TV-inĩ, mũrata wa Ngai TV kana Theophilus TV kana mwena-inĩ wa online, no moko maku kwambararia. Jehova Ngai torĩa tũraga muoyo. Aya nĩ athuri na atumia, aya nĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamaneana moko-inĩ maku. Matharĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mũthiro, matharĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũninanwo, herete mawĩhia na mawaganu mao, mahonokie Ngai. Aya maroimbũra na makoiga Jesu nĩ Mwathani kuma mũthenya wa ũmũthĩ, mekĩre hinya wa ũhonokio. Aya mekumbũra na mambararia rĩtwa rĩa Ngai, mekĩre hinya wa ũhotani. Nĩ mekumbũra mawĩhia na mawaganu mao, na moige Jesu nĩ Mwathani. Tũiga nĩ thengio nĩ gũtũhonokeria athuri, nĩ thengio nĩ gũtũhonokeria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku ũguo gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, sadaka yaku gĩcunjĩ gĩa 10, sacrifice igongona o rĩothe wĩna mũthemba warĩo nĩgetha tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo iria tũhete, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thahabu na fedha iria tũrathimĩte nacio. Maya nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire atĩ mũndũ ndangĩona kĩndũ onake atathiginĩte. Ithuĩ nĩ ũtũheaga indo nyingĩ no tũtihotaga gũcicokia nyũmba-inĩ yaku, nĩ ciĩgwatio nyingĩ. Moko-inĩ maitũ nĩ kũrĩ na andũ manyitĩte icunjĩ cia 10 marathime, nĩ kũrĩ manyitĩte mĩhothi ya kwĩyendera marathime, nĩ kũrĩ manyitĩte magongona matiganĩte marathime. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge tũheyo kĩgoco na tũrehe sadaka zitũ haha. Pastor Lucy atũrĩkĩrĩrie hau hangĩ na twĩtĩre ageni na maũndũ marĩa mangĩ matigarĩrĩte. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Haya. Andira kiro yogakena mamuona. Andira kiro yogakena mamuona. Andira kiro yogakena mamuona. Andira kiro yogakena mamuona. Ajaikana kyo kigandere. Oye na kyo kigandere mamuona. Ngai witũ athuri a kĩroho magakena mamuona. Athuri a kĩroho magakena mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre. Oye nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre. Athuri a kĩroho magakena oye athuri a kĩroho magakena nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona. Athuri a kĩroho magakena mamuona. Athuri a kĩroho magakena mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre
Kĩiganĩre mamu nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona Oye nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamu Gĩtumia kĩroho magakena mamuona Oye gĩtumia kĩroho magakena mamu nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona Oye nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu acio maikarĩte thĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai witũ haya Sayuni netoina Sayuni netoina Sayuni netoina Sayuni netoina Sayuni netoina Sayuni netoina netoina oye netoina Sayuni netoina oye toroya Sayuni toroya Sayuni toroya Sayuni toroya oye toroya Sayuni toroya Sayuni toroya Sayuni Nĩguo Ngai witũ Tumia kanitha inyuĩ mwanake ũkai mwĩna wendo tũinĩre Ngai Twatumia kanitha inyuĩ mwanake ũkai mwĩna wendo tũinĩre Ngai Twatumia kanitha inyuĩ mwanake ũkai mwĩna wendo Oye netoina Sayuni netoina Sayuni netoina Oye netoina Sayuni netoina Sayuni netoina Oye toroya Sayuni toroya Sayuni toroya Sayuni Athuri akani inyuĩ mwanake ũkai mwĩna wendo tũinĩre athuri akanitha inyuĩ mwanake ũkai mwĩna wendo tũinĩre Ngai witũ tũine Sayuni nĩtũine Sayuni nĩtũine nĩtũine oye nĩtũine Sayuni Sayuni nĩtũine atĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ Oye gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ Oye gwitũ ti gũkũ thĩ bũrũri wa mathĩna Oye gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ Athuri nyorio kwanyu kwega nĩkũ Oye athuri mũrorio kwanyu kwega nĩkũ Gwitũ nĩ matu-inĩ Ate atumia mũrorio kwanyu kwega nĩkũ Ate atumia mũrorio kwanyu kwega nĩkũ Oye gwitũ ti gũkũ thĩ bũrũri wa mathĩna Athuri tũgoce angĩkorwo nĩ matu-inĩ Oye kanitha tũmũgoce angĩkorwo nĩ matu-inĩ Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu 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 Yesu
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Daba leteso. Daba leteso. Daba kioso ile daba leteso. Daba leteso. Daba tumu ile daba leteso. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Eli daba kiroza ile daba leteso. Daba leteso. Daba kandiza ile daba leteso. Daba leteso. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ni daba to moilera daba leteso. Daba to moilera daba leteso. Daba leteso. Wapi dansi ya Yesu kanisa. Matuile no mele mele matuile no mele mele matuile no mele mele matuile una pueda moleri maodo matuile no mele mele matuile oye matuile no mele mele matuile una pueda moleri maodo moleri sawa. Adurine matale iro matinde. Adurine matale iro matinde. Oi adurine matale iro matinde. Ekuna mata modeli maodo. Adurine matale iro matinde. Adurine matale iro matinde. Oi adurine matale iro matinde. Oi kuna mata modeli maodo modeli sawa. Kuna matine no mwejayo. Tumia ne mwatala iro matinde. Tumia ne mwatala iro matinde. Tumia ne mwatala iro matinde. Kuna mwejayo mwazali maodo. Tumia ne mwatala iro matinde. Tumia ne mwatala iro matinde. Tumia ne mwatala iro matinde. Oi kuna mweta mwazali maodo. Matinde no mele mele matinde. Matinde no mele mele matinde. Oi matinde no mele mele matinde. Kuna mweta mwazali maodo. Kanida ne mwatala iro matinde. Kanida ne mwatala iro matinde. Oi kanida ne mwatala iro matinde. Kuna mweta mwazali maodo. Kanida ne mwatala iro matinde. Kanida ne mwatala iro matinde. Oi kanida ne mwatala iro matinde. Oi kuna mweta mwazali maodo. Auja ne mwatala iro matinde. Auja ne mwatala iro matinde. Oi auja ne mwatala iro matinde. Una mweta mwazali maodo mwazali sawa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Nego kirereria kinya Jesu wakwa toka. Nama mathina makinya muthia. Yana ruo na gikuo cikinya muthia. Nekururia njĩtire ngatũ. Oiye nego kirereria kinya Jesu wakwa toka. Nama mathina makinya muthia. Yana ruo na gikuo cikinya muthia. Oiye nekururia njĩtire ngatũ. Oiye nĩrona Jerusalemu. Diona oya mutare wa nekathe akamuhikania thĩinĩ gĩũka kũnjigĩra anjigĩra tũinũke tũthiĩ oiye ndĩrona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka diona oya mutare wa nekathe akamuhikania thĩinĩ gĩũka kũnjigĩra anjigĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke. Irone mathina maria ndanona thĩ ona maruo mathina maria ndanona thĩ mereria wendo rwaku nĩ kuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka ĩrĩa mangĩona ũũgĩ mũtare wa mekathĩ akamũhikania thĩinĩ gĩũka kũnjigĩra anjigĩra tũinũke tũthiĩ ĩĩ ndĩrona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka oiye nakamuhikania thĩinĩ gĩũka kũnjigĩra anjigĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke. Oh yes. Oiye nĩ athamĩtie kanua yothe ameria rĩothe matetĩkĩtie makinya ngamarerwo akĩnĩ akinyu aniĩ nĩ ngwarera nĩ athamĩtie kanua yothe ameria rĩothe matetĩkĩtie makinya ngamarerwo akĩnĩ akinyu aniĩ nĩ ngwarera oiye orera orera Jesu. Oiye ona thĩndwa ngĩmena ndingĩmaka nĩaregire Jesu mbere yakwa tondũ nĩ akũninwo ndingĩmaka wĩra ngorere oiye orera orera Jesu akĩrĩ guo Ngai witũ itũũra nĩ iraya rĩrĩa theru nawe nĩũkarĩingĩra wahotana ũkũmĩrĩria ndũkamake rĩrĩa ngorererarĩ Jesu orera orera oiye orera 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 Jesu. Haya, wapi dansi ya Yesu kanisa? Haya ya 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 wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Joderia bombe akajalo enari ni moinge akomo mame joderia akimade no tani moinge oiye devia deveine walo deveine walo akana deveine walo onane mukogoriama oiye ngĩtũra tũmwandekanire naikana thĩinĩ wa roro akĩra ithende ndatũke ngatho nĩkũguũrĩria njĩra gũthiaga thĩinĩ wa roro
mũtongoria ma nĩguo Ngai witũ oiye indarere nĩngũtũmĩrĩire amaciaita iria cia mũgani ikeroana magaita merũ akĩroho matangĩhote oiye ndĩthia ndĩthĩ-inĩ wa roho oiye ndakĩraya ndĩthĩ-inĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria na ndĩthia ndĩthĩ-inĩ wa roho wapisha ngolo vile kwa bolesi nĩguo Ngai witũ oinda baria mauka makwanda watarĩtwa rĩaku tarĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa nginyagĩria andũ aku nĩndakũhota nĩ tondũ nĩmweanĩte kũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo Mwathani nĩndakũhota nĩ tondũ mũganĩte kũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi Wekeyo guo mokore haya oirera narĩragira kĩgongona-inĩ kĩa ma na ruo rĩingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ naria kĩnyũrũri kĩa mũiru wa Penino oirera kũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi oirera kũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi oirera nĩmandiganĩirie ũkoragwo Mwathani nĩndakũhota nĩ tondũ nĩmwega rĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa gĩkerio kĩnyũrũri kĩa mũiru wa Penino One, two, three, Jesus. Mwathani nĩ tondũ wa kũrekereria kiugo kĩna hinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku twahitha ndungata yaku twagũthaitha wĩtĩkĩre tu kũmũhitha Mwathani thakame-inĩ ya Jesu Kristo twahitha mwĩrĩ wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo twahitha wĩra wake no tungata wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo twahitha indo ciake iria ũmũhete thakame-inĩ ya Jesu Kristo ona kanitha iria ũmũhete thakame-inĩ ya Jesu Kristo twakũhoya wĩtĩkĩre tu Ngai gũcokia kĩndũ harĩa hinya ũcio waima ũcokie hinya ũngĩ mũkĩru hinya wa magegania Mwathani nĩgetha wĩra waku ũrutĩke kĩmũrĩithie ũmũgitĩre na ũmũmenyerere Mwathani kuma rĩu nginya tene na tene mwĩke maũndũ mega na motugi Mwathani mũnogore nĩ tondũ nĩwonogoranaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Haleluya. Ngai akũrathime mũno. Bishop John Gĩthirĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Bishop John Gĩthirĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Kei tũikare thĩ. Haleluya. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa gwĩta ageni
na ageni makiumira teens nĩ mekũhoete rwĩmbo meharagerie. Teens mwĩharagerie, ageni makiehera ũguo na inyuĩ mũingĩre. Ageni arĩa matũcereire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, guoko igũrũ. Ageni arĩa tũrĩ nao, haleluya, hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Haleluya. Tukinye makinya ma mbere tugeithie kanitha, tukimeraga marĩtwa maitũ na kũrĩa tumĩte. Haleluya. Na tutingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Kuoguo Eric no eturanĩre na ageni tondũ no ihinda iraihu tuterĩganĩte. Ngai aramũtwarire na aramũhũndũra na thayũ. Kuoguo karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. Mwathani agocwo. Mĩaraho mĩega nĩ honokete. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wallace Njoki Kombo. Nyumĩte itũũra rĩa Gĩthũrai 45. Thomaga kanitha wa ACK wa Shalom. Kwĩ Friday ũtukũ ndokĩrĩte kũhoya. No ngĩhingũra TV. Ndahingũra channel ya kanitha ũyũ. Mũno ũcio ndiĩkĩra kĩahutirie na ngĩmĩkĩra nĩ ndũraga nyonaga na ndathikĩrĩria mũthenya ũno. Mũno ndathikĩrĩirie Bishop mahunjio marĩa ahunjirie. Na gũgĩkia na mũgĩtuĩka Friday nĩ mũgũthiĩ kĩbatithio rũĩ-inĩ rwa Thĩka. Kwĩhoya-inĩ ndamũhũrĩire thimũ na akĩoya thimũ yakwa. Akĩnjĩra harĩa mũkoragwo tondũ ona ndiũ itũũra rĩrĩ ndarehwo mũthĩ nĩ tuku gũkũ. Ngiuga ngĩkĩmwe nĩ ngagĩũka tũnyitanĩre na inyuĩ. Ndaigua ndĩ mũrathime ndanyiha mũno mbere yanyu. Nĩ nyonaga channel nyingĩ cia TV na ndoya ona namba ya mũtungatĩri ona ũmwe kana ndungata ona ĩmwe ya Ngai ngathiĩ kanitha-inĩ oro rĩkũ. No nĩ njũkire gũkũ ndaigua ndakena mũno na ngoro yakwa ngĩigua ĩcanjamũkĩte tondũ ndingĩmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nginyithie magũrũ makwa mũthenya ũyũ wa gũkũ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Mũrĩ andũ athaka. Rĩrĩ wa Ngai igũrũ rĩanyu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa mawĩko make, ũtugi wake, wendo wake, tha ciake nyingĩ mũno. Kuma rĩrĩa andutire bũrũri ũyũ kĩndwara bũrũri wa Qatar, akoretwo mwena wakwa na amenyereire na akandwĩrĩra gũthiĩ ona gũcoka nĩ guoko kwa Ngai. Niĩ mũthenya wa gĩbatithio na ndioĩ ndatuire itua rĩa kũinũka kwĩ mĩeri ta ĩtatũ thutha, ngĩbanga mũthenya ngainũka tarĩki 14 nĩguo goka Kenya. Gĩbatithio gĩtiatangathĩtwo, ngĩihũria ngũinũka na ndege ya ũtukũ mũthenya ũcio wa 14, no njikarangĩte ngĩcoka ngĩcenjia tarĩki ngiuga ngothiĩ kĩroko nĩgetha nginya gũkũ kĩroko. Ngĩcenjia tarĩki, kumbe marĩ mawĩko ma Ngai. Ngĩigua gĩbatithio nĩ gĩatangathwo na igakorwo tarĩki 14 na igakorwo kĩroko gĩa thaa 4. Ngĩra Ngai nĩ wega mũno tondũ ngakinya kĩroko gĩa thaa 1, koguo nĩ ngakorwo ndĩ hau gĩbatithio-inĩ kĩu. Ngacokeria Ngai ngatho mũno na nĩ ũndũ wa gũbangĩra ũtũũro wakwa na kũndongoria na njĩra itaramenya nĩ warandongoria. Ngai aheo ũgooci. Na inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ mahoya marĩa mũtũhoyagĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩmo makoragwo magĩtũnyitĩrĩra. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Bishop, nĩ mũrata wa bata. Nĩ ndungata ya Ngai. Ndathinĩkanagia mũndũ arĩa athinĩkania. Tũrĩ ta aciari mwana ũngĩmũkania mwĩre ndakae gũthakĩra haha hena irima, mwana nĩ agũkũigua na age gũgwathĩkĩra. Athakĩre irima rĩu na acoke agwe. We mũciari ũngĩũka ũkore mwana waku nĩ agwĩre irima-inĩ rĩu rĩ, ũkwambia kũmũnegenia kana ũkwamba kũmũruta irima rĩu? Ũkũmũruta irima rĩu, ũmũrigite, ũmwĩke ũrĩa kwagĩrĩire, ũcoke ona ũmũhe irio no mũige thĩ. No ndũkwambia kũmũkũma irima-inĩ rĩu, nĩ ndĩraũkanĩtie, nĩ ndĩrakwĩrĩte. Ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Twĩ mũciari mwega mũno wĩtagwo Bishop. Gũtirĩ hĩndĩ niĩ hakwa ndĩndoka harĩ we akathinĩkania kana akanyingata. Hĩndĩ ciothe akoragwo akũnyamũkĩra, akandirĩrĩra,
akanyonia njira na ndari ya njira ni ndirakwirite niki utaneko ndajira gogu no kunjira wihoke Ngai na akanyonia njira na akandirira ngacokeria Ngai ngatho muno ngacokeria ngatho kanitha wa online Theophilus Church ne ngatho muno tondu mukoretwo muri andu abata ni undu wa mahoya manyu na gutiranirira Theophilus TV na murata wa Ngai ona inyuĩ mukirai ngatho ici Ngai ni mwega na ni mwihokeku hĩndĩ ciothe ndathoma ũndũ mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ mwega gũkũ thĩ ĩno tũtirĩ na ũhurũko no kũhĩtũka tũrahĩtũkĩra koguo twĩna mũciĩ witũ ũrĩa tũrathiĩ na rĩu mũciĩ-inĩ ũcio witũ kana no ũkorwo wĩ neighbor yakwa tondũ mũciĩ ũcio tũgũthiĩ tũgũkorwo permanent rĩu ndathoma ndona neighbor yakwa nĩwe koguo nawe nĩwe neighbor yakwa koguo rĩu ndĩrĩa ndĩ gũkũ ndĩ nawe nĩ ngũgũtirĩrĩra nĩ ngũkũnyitĩrĩra ndona nĩ wathiĩ na njĩra iria itagĩrĩire ngũrũnge nawe ũnũnge tũtiranĩrĩre tondũ twaga gũteithania twĩ gũkũ thĩ ĩno rĩ ndaga gũkwenda thaa ici rĩ ndikane ngaigĩra gĩikaro-inĩ kĩu na ndakĩingĩra rĩ we no ũgakorwo neighbor yakwa permanent koguo ngũ train kumania ũmũthĩ gũkwenda ngitie Ngai hinya nĩgetha ngwende nawe ũnyende ngũtirĩrĩre nawe ũndirĩrĩre tũteithanie rũgendo-inĩ rũrũ Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mwadhani agosho. Majina naitwa Esther Waithera Shatsima. So I'm so glad to be in the house of the Lord this morning. I feel fresh. I feel rejuvenated na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Faith Shatsima. Mkisikia Shatsima mnajua lugha inatutupa nje kidogo, but in all that God remains God. Mbarikiwe sana na tumefurahi kuungana na nyinyi. Mwamenya retwa nĩ ndagweta retwa o mũtinjũĩ retwa na tũkiuga tũrĩ arata mũtirakĩnjũria retwa njĩtagwo Eric Maina na nĩ nyendete Mwathani. Amen. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi. Bishop tuĩka nĩ kũrathima andũ aya. Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru, nimenena utukufu wako kwa ajili ya wageni wetu. Amen. Nimewakabidhi mikononi mwako waweze kubarikiwa na waweze kuinuliwa. Amen. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. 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 Thank you. Thank you. Tumefurahi mkuje tena na tena katika nyumba ya Bwana. Benedita nĩ ũkwaria na ageni acio twarĩkia. Teens nĩ mweharĩirie? Ngoro matiĩharĩirie. He Wakaro kwandĩkĩte akaiga nĩ arenda rwĩmbo. Wakaro. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Niĩ nĩ nyendetwo Wakaro na mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ mwonokia wa ngoro yakwa, akandeithia akandũrĩra na akahotanĩra na niĩ ngakĩrĩrĩria kũmwenda na gũtũra thĩinĩ wake. Mwathani agocwo. Ndĩna rwĩmbo ngũina na rwĩmbo rũu nĩ sorry Sunday ndiahotire gũka kanitha no ndathomeire TV-inĩ. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte na rwĩmbo Pastor Lucy erire njamba yarĩ haha ine no ndiahotire kũrĩkia wega. Rĩu ndĩ hau ũguo nĩ ndoririe atĩ na rĩkorwo no nyũmbũke ngarĩkie rwĩmbo rũu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. No ngĩkiuga ũmũthĩ ndoka nĩ ngũhoya kanya nĩgetha ndĩnũire rwothe ndĩrũrĩkie na nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo. Mwathani agocwo na nĩ ngũrũina. Ngai cia mbari-inĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki rĩrĩa marĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene anabii othe a mbari ũkĩmatinia mũtwe
ngai cia mbari nĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki rĩrĩa marĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene anabii othe a Baali ũkĩmatinia mĩtwe nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ Afilisti nĩ mataire ithandũkũ rĩa maathani makĩrĩtwara hema-inĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia Dagoni ciakomaga ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ Nebukadineza ethondekeire mũhianano wake agĩatha andũ mawĩinamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka mũgwanja rĩire nyeki o ta nyamũ Nebukadineza ethondekeire mũhianano wake agĩatha andũ mawĩinamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka mũgwanja rĩire nyeki o ta nyamũ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ ngai ũyũ tũtungataga nĩ ngai ũtahananagio ũhoti wake nĩ mũnene mũno nĩ ngai unangaga ndaimono ciothe na hinya mũnene mahinya mothe makwa ngoma makaunĩkanga ngai ũyũ tũtungataga nĩ ngai ũtahananagio ũhoti wake nĩ mũnene mũno nĩ ngai unangaga ndaimono ciothe na hinya mũnene mahinya mothe makwa ngoma makaunĩkanga nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ barikiwe amen ngai akũrathime no na kũrĩ o ũguo kwĩna ihũha ngũhihinya riumanĩre na mũigua nĩ mũkũnjĩtĩkĩria niĩ ingĩigua Sunday ngũikara mũciĩ thomere online mũini nake aigue ũmũthĩ ngũthomera TV-inĩ ithuothe o mũndũ hĩndĩ ĩyo ya kwĩigua ĩkinyanĩre kanitha no gũkorwo mũndũ angĩkorwo ndũrĩ kũraihu
e uthiete thabarĩ ya kũraihu ũtangĩkinya hau nĩ tũgũkinyia mũico tondũ rwĩmbo rũu rwarĩ rwa Sunday na rwarema nĩ ũngĩainire hĩndĩ ĩyo koguo nawe ũthomagĩra online kana TV-inĩ ũkaigua ũmũthĩ ndigũthiĩ kanitha gũikara nyũmba bishop nake angĩkinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ĩyo ya mũgeni ũcio wa kũigua ũmũthĩ nĩ gũthomera TV-inĩ kanitha ĩrĩa no ĩkorwo na mũndũ na niĩ ndinera mũndũ na ndirĩ ũndũ ndaiga Ngai amũrathime. Twins karibuni. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova. My name is Jeremiah chapter 4 verse 4. Jeremiah chapter 4 verse 4. verse 3. Rika ithatũ ĩrauga atĩrĩrĩ, ta kĩngaĩre na nĩngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Thank you. Amen. Rathimoi. Twins mũingĩre.
daingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ikai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata tondũ wa ciana citũ na Ngai amarathime ona arimũ ao Ngai amarathime nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ tũkĩre tũrathimane haleluya tũkĩre tũrathimane Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ caria mũrata mũrathimane mwendithĩrie maũndũ mega nĩ tondũ wa Mwathani Jehova arokũrathima Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ caria mũrata ũngĩ na ũmwendithĩrie maũndũ mega haleluya Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ tũhũgũkĩre arata aitũ a TV na a online tũmere Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ amen Pastor Lucy Njoki amen Jehova arokũrathima amen na akũmenyagĩrĩre amen Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre amen na agũkinyagĩrie wega wake amen Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake amen na atũme ũgĩage na thayũ amen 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 Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi amũtuge na nyama na maĩ na mũgate cia kuma Jumatatũ wa kerĩ nginya Sunday tuonane rĩngĩ Ngai amwĩke maũndũ mega Horia
kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ